ciothe uhithoririe nĩguo ngũmenye wega ũkangitĩra mathĩna ayuokario ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkarirĩra ndĩrirĩirie gũgũtũkia arane nawe Menyahima ida mothe Yokune kuorie jowe Weithoa kwa moro Nawe nienjogi Nakunenge rakore Taigongora itheru Nanowe nienjetereite Naturume Menyahima ida mothe Yokune kuorie jowe Weithoa kwa moro Nawe nienjogi Nakunenge rakore Taigongora itheru Nanowe nienjetereite Naturume kagai All right. Thank you so much, Murugutu. Foul. Riborega, Munomakeria. Riboro Horaru, or Kugatu, Rotukiria Vega, La Shikana, La Ikumi. Iketugedeka, Nimirogo, Inana, Imwe. Gogo Shagolite, Nisheni, Hakuhina, Mushin, Wotugino Tana, Nidia Koneja Monya, the Nagasukia Gado, Shiamonya. Thank you so much. Naenda kuona hara kijiraja mwadha karibu wa mudogo tu benedict hawairimu. Haya basi nitatafutana nayo vilivyo. But in the meantime, walimu oro igire ithatu inyanya kulikana na roho ugukihotithia. Ndikana ati ni wega ogithie nyumba ya Ngai ora tukwiritwo hau kabere. Ni wega wiki ngima Ngai akugirite kugitirite oro ugu o haria uhoyagira. Haria uhoyagira. Haria cokagiria Ngai witu ngatho kana Ngai waku ngatho thiho kana kanitha wa gatoreki kana mucii kana nako gitana we na nyumba yaku na wonagie ciana ciaku na nyumba yaku njira ya Ngai na manama hau matikauma wonie ciana ciaku na wonia mucii waku njira ya Ngai hau matikauma na guocio ni woni wa Jomo. Riu kwiriria foi-ini tuigue woni waku ni hinda ria woni waku na Jomo wa Nyathira. Ndithia ni hinda ria woni wakwa toni kurikiria turainikiria aya irari ni akora horana gutheria kundu guku nigetha gugikinywo ni ndungata ya Ngai ri kukue kusafi au sio. Halinor jambo Halinor jambo Halinor. Hello, jambo. Jambo. Salama sana. Good morning, mara hule. Ndio karibu mwa kina ngoho. Tabara hule ni henya. Kana igweta John igeta ya mulimu hata wako hau na mundu utajo wako na programu watu ndono akamano. Yes. Kana ni jara mu rugo to dama wakara to pita gete na wa bidani. Mutu kanda da nya garunda maigwa hau. Tawa azoko je papa na mukuru ma mugo na amuru garo. Asa na jenu wake wa matogoro gitawatarubo afaja maremare ko muzuete. Ekeli na mutogo ta jenu wa gitana mtemo vijogo. Odna ben gidiga jemme motigere mutu tabena je titu ama sebo boligi. Asante sana. Thank you. Good one. Thank you. Halinor. Jomo. Jambo. Sana habari ya asubuhi. Atia. Uhoro wa rũcinĩ. Ndina thayo mwingi mũno makĩria na ngana we. Ayũtena thayo ũcio nĩ kanyaro wa kiboroa. Ndaĩ kũigua. Ni ndokethikĩria tatu wa guguo. Nayo. Ndirie na mũndũ wetagwo Steven Kabale kĩrĩa ngĩrũkia. Mũndũ wetagwo Gatwa wetagwo. Yes.
Para Patrick wa are ko na kali smart kikire nyaga. Family yo ya magera geme kidi hitale ro de. Yes. Alafu tovi na modo ita wa Furaji Marimare. Jackson Muhoro na ndo tena ba. Yes. Na mwalimu wake alikuwa na sisi ngarua. Asante wega. Ni jomo ndo titia na ubudi. Nawe tidia wega no gena muthenya mwega ina ira thimo cia. Ina mu no kiyo kando kare mangaru no ikare mbere ya Ngai muno pio pio dire mbere ya Ngai. Asante. Nĩ tabarĩra ya Racuria. Sawa. Kudu ana gicokereria njugaturane. Bye bye. Thank you so much. Mwana Irimo wa ng'ombe mwejua irima libura tukinyiria wega dekane shikona dekane 10 na igere na cia wega tha 10 subukia erogare subukia erogare regalo ya Julia ya Julia kwa jadi na bara na wewe garu ya Junior niko na vita na wewe. Ege mugethia live mukaba kuhoria stream.
Tera mundu ucio. Ngari ndiraruma ndirehura niki? Wale mathiko ndirehura niki tera. Tera. Ramunetie cut out. Mheshimiwa Garia Junior, all the best kudas mwana wa Subukia. Erugale. Basi tidutagaja niga icokia gatho muno makiria tondu nywe mukorwo mukiri mitambo ini Garia Junior by the way daikara haha. Daikarire giti giki kia mbere. Daikarire giti giki muthenya wa mbere. Mundu wali shabiki wako wa mbere kuhurira thimu na kunjira ngai Jemo uramemerekia wega ni Garia Junior. Ajeri raguthikiria kuma haha nginya ngethie Subukia Nairobi agethie nginya Subukia kija Jemo ndaguthikiria nginya ndakinya Subukia na unafanya kazi mzuri ucio ni wali wa mbere kunjira Jemo kirato kiu ni gia kuu ni gia kwagirira na daima guku ningirathie kuria mwena wa tabarira ya kuihuria kijira kiu ni kiegega makiria bas kuni kugwikithia. Thank you so much Garia Junior, may God bless you so much. Ikaraga gwikia marabusha mwena uyu brother unarusha marabusha tunakula ni hu idha there bas ni tukimana dereti itu iria ego tuterefaga utuko wa umuthi na nitukuranagia horo wa wendo uyu ukinyagiriria kana ukinyaga handu ugathinyiriria mundu ugatindikiriria mundu ugakora mundu ndarenda guikara na hakuhi arenda guikara atari hakuhi nawe akurumirira haria hothe urenda tukorania atiriri ucio ni wendo kana ni urimu andu ingi makenjira Jemo iyo ni obsession Jemo ucio ti wendo Jemo hagati na wendo andu acio matigiturania acio ni mageranaga ngero ni ukorwo ati we obsessed hari mundu uri ukirania hihi wendo uyu ni ukaga ugagitura ni ndagutua matua nyendaga we wituire matua maku yurie wendo ucio hau uriri thini wa mundu ucio mwina akiri ni mugaturania ugigira githimi-ini ri urona atia kugia ati ni Jemo araugire tutingiturania ndo akwenda na muno aca ti Jemo uga inywe mwituire matua kasho between. Good morning. Yeah, good morning. Yes. How are you, my brother? I'm very well, and you? I'm very well too. Yes. Daguta haha. Nigira chokie gatho. Niguo. Na nijira muthikiria ni ngenaga muno rira tukoberia na mahoya. Yes. Kana rira tukuinikiria na mahoya. Ndeto ya wendo ukomiona ate? Ndeto ya wendo. Yeah, dereti nyima nayo haha. Iyo ndakiuga andu aria makome obsessed na wendo. Uko na muda ni atigirwo kana hihi ni endire mundu to gutigwo tu ni endete mundu muno iki wendo kiho kiorimu kiwendo kihota mwaki ni kwe mwaki wa mabebe kana twetaga wa matharo ri mathara wakanaga nduthia muno wendo kiriga nduthiaga muno no guthira uthiraga papa ugathira oguo waiga mundu ni atuirie kana wake ni papa kana he kuri othiete tigutua matua yes mundu etuire matua make kuringana na uria we mekitete kuringana na mundu uria murendana nake exactly yes ati undu tangaja aya riu ni ri yes ni queen kirinda-ini kirie tabarira itu ya utuko wa umuthi no watu twarithio wega asante my brother yes na riu ri kota gitwara mbere ya Ngai my brother niguo tugwika. Thank you gatuhoe Jehova Ngai mwene hinya wothe wewe yuritwo ni tha na wendo no tugi kiroko giki kia umuthe mwathani ni twagutia muno ni twakwambararia muno we uturaga tene na tene Ngai mutura muoyo kuri ngai ingi mwathani cinamagirirwo na cikahoywo no kiroko kia umuthi ni twacagura gugutia we uturaga tene na tene we watumire muoro waku wa mumwe ni tondu wa gutwenda okia twethe atucokie hariwe ni twagutia muno ni wega ni tondu ni utui kigo yaku kiugite ati mwathani ona tutanombo no watui ona riu no utui ona tukigerera maundu-ini maritu no utui twigikeno-ini no utui ona bururi uyu witu mwathani no ui na gutiri hindi ona imwe mwathani utakoragwo gituona
nĩ twagĩgũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho we ũtũũraga tene na tene. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ watwarahũra, watũikũrũkĩria Mwathani mĩhumo ya muoyo, amũkĩra ngatho. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ, kũrĩa gũtarĩ thayũ twaiga kũgĩe thayũ, kũrĩa kũngĩkorwo na andũ arwaru ao me mathibitarĩ, angĩ mararoka kũmona na angĩ kũmatwara, twarana hamwe nawe na tondũ nĩwe ũhonanagia, ũmahonie no maiguĩre tha. Nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtoĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, no mũndũ o mũndũ nĩ arĩ na ibataro rĩake rĩrĩa marakũhoya na maragwĩta nĩ tondũ warĩo. Kiugo gĩaku kiugĩte atĩ nĩma matũ maku matirĩ njinga, ona guoko gwaku ti kwanju atĩ no kũremwo kũhonokia. Acio maragwĩta Ngai mathikĩrĩrie no maigue, no mahonokie na hinya waku na guoko gwaku mateithie. Kũu kwĩ hinya mũno. Twagĩgũtĩĩa mũno tũgĩkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumagara, tũgĩthiĩ makanitha-inĩ, kũrĩa guothe tũgũtinda twahoya wega waku na hinya waku ũtindani hamwe na ithuĩ. Mwathani tũkĩarĩria kiugo gĩaku, twahoya Mwathani gũkĩigua na gũgĩtĩĩa na gũgĩka. Na wala Mwathani megũtwarĩria twahoya ũthiĩ na mbere na kũmahe hinya na kũmaamũra. Nĩ wega Mwathani tondũ wa bũrũri ũyũ Ngai, twagũtĩĩa nĩ tondũ waguo, nĩ tondũ nĩ ũĩ. Tũgĩkũhoya ũthiĩ na mbere na gũtũhe thayũ, tũgĩkũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega, nĩ tondũ we wĩ mũthamaki. Mũthamaki we nĩ ũtũĩ, nĩ wĩ bũrũri ũyũ na maũndũ maitũ mothe nĩ ũmũĩ. Twagĩtigĩria na twatiganĩria moko-inĩ maku. Moko-inĩ maku mau nĩ marĩ tha na nĩ marĩ hinya. Mau me wendo mũingĩ Mwathani, nĩho twetiga harĩ mo. Tindani hamwe na ithuĩ, thiĩ na ithuĩ, tũhe thayũ wa njĩra tũkiumagara kũrĩa tũkumagara. Arĩa me thabarĩ-inĩ Mwathani twahoya, ũmahe thayũ wa njĩra, ũmagitĩre na ũmamenyerere. Arĩa me mawĩra-inĩ onao twahoya, ũthiĩ na mbere na kũmeka wega. Ndungata yaku ĩgĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, amĩtĩrie Roho waku mũtheru Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, agĩtwarithia thabarĩ ĩno ĩgũthiĩ na mbere, ũkorwo ĩ hamwe nake na ũmũikũrũkĩre na Roho waku, na arathimie andũ angĩ arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria. Twarikanĩria na twĩtiganĩria moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen and amen. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Gacohe Between. Amen. Bas, uguo wona rathiĩ uguo noguo ndĩcoka. Niĩ Jomo wa Nyathira Gacohe Between. Thank you so much. Asante sana. Tũraga wĩ mũrathime. Yes. Cimũne na mũthenya wa Sunday. Yes, asante. Thank you baba yo. Ndungata ndĩkĩrĩ haha ndĩagĩũka. Ndungata ya Ngai nĩ yoka handũ haha. Ĩni. Ai ndungata. Nĩ rĩkũ? Ciakagio ciothe. Ohoro. Ai free. Yes. Karibu sana Rifari. Kũndũ gũkũ nĩ twatheria na Gacohe nĩ ahoya arikĩrĩte nĩ gũkorwo atĩ we nĩ kũingĩra kũndũ gũkũ kabisa. Na rĩu ũyũ ti Jomo ũrĩa ũĩ nĩguo nona nĩ kĩũmbe kĩerũ. Ũyũ nĩ Jomo mũciare wega. Thank you. Kinyĩroro hau ndũgacokie ciugo icio ciaku icio ũrenda kugetha rĩ itigathiĩ na mbere. Haya basi. Thank you so much. Gacohe thengiũ. Thengiũ mũno Rifari. Andũ a Somo marauga atĩa? Andũ a Somo nĩega. Mũthĩ ngũthoma kũndũ gwĩtagwo Mabae. Twĩna igongona rĩa kũritaithia. Kwĩna ũndũ ũraritaithia wĩtagwo Agnes Nyaga. Ngamwenderia mũthenya mwega. Yes. Thank you so much. Basi mũthĩ niĩ siendi kanisa leo. Yes. Manake niko na igongona naenda mbali sana. Rutoke uhoro amerire ugo ndathie uguo noguo
goka ndathie kumuthagathagagera cikaro uguo mwana ndathie uguo naguo goka na goka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgweria rũtho rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragia Metamayo, Jesu akiugĩra rũtoke ũhoro amerire gũtathiĩ ũguo naguo goka ndathiĩ kũmũthagathagagĩra cikaro ũguo mwana ndathiĩ ũguo naguo goka na goka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgweria rũtho rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie Asiana cia ngoriai amunda mutiga werũrĩ njũi nĩngũthaitha abai karagie ngoro cianyu nĩguo mũtikae kũgwa magerio-inĩ ũguo mwana ndathiĩ ũguo naguo goka na goka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgweria rũtho rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie cikaro gwa matha nĩ nyingĩ makĩria na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagĩra na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho ũguo mwana ndathiĩ ũguo naguo goka na goka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgweria rũtho rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie rĩu nĩngũgeria gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ hĩndĩ agĩikũrũka no thamaki na riri maitho makwa makono cio aguĩrĩire ũguo mwana ndathiĩ ũguo naguo goka na goka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgwerire rũtho rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie horo nĩ mũheane wakũigua nĩigue wakũrega ikare wĩũrio ũgakorwo atĩ hĩndĩ ĩyo gĩcoka hihi ũthingu waku nĩ ũkamũgucĩrĩria ũguo mwana ndathiĩ ũguo naguo goka na goka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgwerire rũtho rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie ũguo mwana ndathiĩ ũguo naguo goka na goka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgwerire rũtho rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie yes uguo mwana ndathi uguo noguo goka na nĩ rwĩmbo rwega no mũndũ tagwo Sammy K. How are you good morning hana atia niĩ ndĩ mwega mũno makĩria na ndirĩ na kaũru ngĩcokeria Ngai witũ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa kũhe kanya kangĩ nĩgetha tũgĩe nako ga gũkorwo tũgĩcemania nawe haha mũciĩ-inĩ ũmwe tũginota Inooro FM. Thank you Jomo Wanyathĩra ndũmwe na MC Gacio he between nĩ tondũ tukiuma na ihinda rĩega mũno makĩria especially tũgakũrĩkĩrĩria rĩ hau tũtiakĩrikĩra wega biũ makĩria na twagĩa na ũhoro
horocio wa kuhoya Ngai na ndi ngatho muno makiria ngihoka Ngai witu no thite na mbere gukumenyerera na gukureithia na njira ciake njega nigetha ugithi na mbere kuona wega no tugi wake na ndikio kuyaga kanya kau agakuhe o muthenya nigetha ugie no horocio wa kumugocaga na kumucokagiria ngatho ndi tondu ni athia na mbere na gwikira maundu manene maria we utari weciria na hatari utanganja no kanigetha athie na mbere na gwikira maundu macio woke no wana hukera rucini ukamenya ni Ngai wenda tu wona muthenya wa muthi na ndanenda wone tu uguo ni kindu wa kindu kingi arenda nigetha ugie no horocio wa kumugoca na kumwambararia. Karibu sana mathaa matano magukorwo tukira Ngai ni wega na kumucokeria ngatho na to uguo tu kumwira mabataro maitu maria turabatara muthenya wa muthi na ndi tondu ni aiguaga ni tuini agutuigua na ni agutwikira maundu manene muno makiria. Jitagore free mwenyewe Jeremiah Kibani JK na karibu sana nigetha tugie no horocio wa kwira Ngai ni wega na gutwarana na kutumuhoya twarana hamwe na ithui na nigetha muthenya wa umuthi ukorwo ri muthenya wa mwanya muno makiria. Na nigwenda gukweka nyakau nigetha ututongorie na njira ya mahoya kwitukira namba ya SMS 0722200720 yo ni SMS angikuwa na ndumiriri yothe ungenda kwinyandikira ni ngumi ona mwena ucio na ungenda gutuhoithia kwitukira 0722200720 0722200720 gweka nyakau nigetha ugie na koga gutuhoithia na nigetha twambiririe muthenya wa umuthi na twambiririe na njira njega muno makiria na njira gwitia wega no tugi wa Ngai ukorwo hamwe na ithui na guoko gwake gukorwo kuri hamwe na ithui na thie na mbere na gutumurikira thiini wa ikiro ciothe na njira ciothe iria tungigera muthenya wa umuthi atwarane hamwe na ithui. Otherwise karibu sana na nigetha tuigire thiini wa tabarira ya Kimurike Inoro. Yes. Hello. Hai, handela mundu tugena mundu ri gutuhoithia rucini no muthi nigetha twambiririe wega na nigetha twitie hinya wa Ngai ukorwo hamwe na ithui twitie presence yake ikorwo ri hamwe na ithui muthenya wa muthi 0722200720 kana 0735989989. Good morning. Hello Inoro. Hai. Oyo ni kiarie kumaga ko ikandara. Ikwero ta kiarie. Oyo ni Felix kiarie kumaga ko ikandara. Tuhoithie kiarie. Tuhoe mwathani thiini wa ritwa Yesu Kristo twacokeria ngatho ni undu wa no tugwa. Thengi ni undu wa utumenyerera na mwathani tworetwo mwico wa mweri wa 11 ni wega no tugwa kumo. Mwathani muthenya wa muthi tukimaga turi makanitha-ini tuhoe tutongorie uturathime utwike wega. Thengi ni undu wa ceceni ya Inoro wena kamwekega kumemeria kiuria kumwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani wa tukirikana moke marwarite mwathani twario honio thiini wa ritwa ria Jesu. Aria moke magite kirigiriro twamariria kirigiriro kiura gia gutura thiini wa ritwa ria Jesu. Wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi muthenya wa muthi mwathani tutithie uturathime utwike wega. Aria mekubagana na ngari mwathani matongorie mamenye no meke wega thiini wa ritwa ria Jesu. Twacokeria ngatho twiga wi mwega twiga wi mutugi thiini wa ritwa Yesu Kristo twahoya tucokie ngatho. Amen, amen. Amen, amen. Thank you so much. Ode kia kumaga ko ikandara. Na ndukatara kadwa papa muko ikandara. Mara hukera baikaye thiini wa mwathani. Thank you. Na kama waka ngetho ndakiage itheke. Kama waka ngethe. Sawa. Thank you tida thayo. Thank you muno. Asante sana. Hai, hanano wega gukuririkania haru tukiambiriria ihinda riri ria muthenya wa muthi ria gukorwo tukiri nario ria gukorwo tugicokeria Ngai ngatho nyambe ngwigire ciringi 100 haha nigetho ucikinyire na njira nene muno makiria gukorwo kihinya *236*2# reke ngurengererie ciringi 100 muthenya wa muthi nigetha wambiririe na mayu manene muno makiria ciringi 100 *236*2# *236*2# igira hau nigetha
nigetha ucokie ciuria iria ci hau nigetha ugie na mweke mwega muno makiria wa kuingira kuria gwa changamkia Chris na maundu makorwo mari mega muno makiria *236*2# iuria ciuria iria ci hau nigetha ugie na kanya gagukorwo ati muthenya wa muthe wa Sunday na tariki 23 ni ukugia na kanya gaku gagutwika muhotani wa ciringi 100 rucini no muthe ni iria ngukunengereria *236*2# rucini no muthe ugie na mweke cio ukorwo ati ni ukwihotana na mbeca ici na njira gukorwo coketie ciuria icio ni huthu muno makiria ni ciuria ciothe maine na uhoro wa tabarĩra citu iria ukinyagira muthini wa tabarĩra kana thini wa muciĩ wotugirwo ta 9 FM na ugie na mweke cio ukorwo ati niwe ngunengereria mbeca ici ciringi 100 ta imagine Sunday ugikinya uguo karauka wina ciringi 100 na ni njira huthu muno makiria *236*2# *236*2# wiyurie ciuria iria ci hau huthu muno makiria iria gugutua muhotani muthenya wa umuthi. Ngoro yakwa miruini na Ngai wakwa munyobi ndukanandige na ndukandekie ona ndona thina ndukanariganĩrwo ndukana reke mũnyũmbi nĩthinĩkanio iyo nĩrĩkuoya niĩ ndĩũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Makinya makwa harĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Itho ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Ijereria rinotheri Ngai ũrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ĩngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Oh yes, nago nago ndirahoya ihoya riakwa muthenya wa umuthi ni njĩtĩkwo niwe matu-inĩ ũtũũraga ũngenagia na nigetha maũndũ marĩa mothe ndĩrabatara muthenya wa umuthi maiguo niwe na nĩguo ngũhoya ona nĩ rũcinĩ rwa umuthi tũkĩarahũka Ngai aigue ihoya ritũ muthenya wa umuthi marĩa mothe tũramũhoya arotwĩka wa gũtũigua arotwĩka wa gũtũhingũrĩra kĩrĩa gĩothe tũrabatara tũtuĩke a kwamũkĩra
na rucini no muthi tukiarahuka no wega kwira Ngai ati nitukwenda gutwarana hamwe nake thiini wa ciugo ciri thiini wa Aroma 10 Aroma 8 mweri wa 15 Aroma 8 mweri wa 15 yugaga tondu mutiahereirwo roho wa kumutua ngombo mwitigagire no mwaheirwo roho wa kumutua ciana cia Ngai hinya wa roho ucio niguo utuhotithagia gukaira Ngai tukaiga awa baba tacokera ringi tondu mutiaheirwo roho wa kumutua ngombo mwitigagire no mwaheirwo roho wa kumutua ciana cia Ngai hinya wa roho ucio niguo utuhotithagia gukaira Ngai tukauga awa baba uguo ni kuga muthenya wa muthi nduhetwo roho wa guoya naguo nugo twika watwikire mwana wa Ngai ikiria ni kire weuria ni atiriri wewe ni wikaraga ta mwana wa Ngai wewe ni wikaraga ta mwana wa Ngai kana wikaraga ota ngombo wikaraga ota mwana wa Ngai kana wikaraga uri ona ukombo uri ona horo cio wa kuiguaga na horo cio wa guturaga wicokagia na horo cio wa kuonaga hihi tatwikire kimene tatwikire kindu hatari inu na hindio wi mwana wewe ta imagine we mwana wa we mwana na wina indo wone mwana waku uri aturaga gukwa ginya ona no iguaga akiaria ciugo kaigua ri mwana ucio no wakwa kweri tondu indo ndikire na cio no nikikira kiratuma mwana ucio wakwa age kuikara ta nie niki kiragiria mwana ucio age guikara ta mundu umite kundu kuri indo uguo noguo nake Ngai arigagwo aki na turia tumuturirire tukikayaga na hindi oni atutuite ciana ciake no na ithuĩ tuikaraga ta uria uguo turi ona roho wa guoya turi na horo wa kombo tuikaraga ta ngombo ta tutari gwitu tuikaraga uguo ta tutari ini tuhehenanirite uguo na ni tuhetwo horo ucio wa gutuika tukaheo kanya ga gutuika ciana cia Ngai hindi ra watuika mwana wa Ngai uguo watuika mundu wino ni wagea na mweke wa kuhinguthia haria hothe ungienda ni wagea na kanya ga kwamukira kiria giothe ungienda tondu wi mwana wa Ngai wi mwana wa uthamaki na wanatwika mwana wa uthamaki kiria giothe kiega githiinie kiria giothe wi urabatara wi nakio kiria giothe ukwenda no gwitio gwitia tondu mwe mwana wa Ngai uguo ri nikirie ne kire ndio wendo we urie rucini ro muthi wikaraga ta mwana wa Ngai kana wikaraga ta ngombo wikaraga ta mwana wa Ngai kana wikaraga ta mundu tari kindu wikaraga ta mwana wa Ngai kana wikaraga turago icokagia okay we no namenya atiriri ona kana ni urware kana ni ndwari gutware atia we no namenya wi mwana wa Ngai na no gukaira Ngai ucio na ne gukuhonia no ruge atiriri oi murimo wakwa ri ka murimo uriku wi mwana wa Ngai na gwitwe we na twika mwana wa Ngai ni kuga wakaira Ngai ucio gukuigwa na kuhingirie na kuninire mathina macio wi mundu wi wagiru ikara wi mundu murathime wagiru guikara mundu uronekana fiu makiria uranunga irathimo ginya ni uranunga irathimo ndeta mwana wa muthamaki ona ngituka tuge mwana wa president ona ngiuka haha uguo kana agere hau hanyu ona akone itura ni ukuigwa fiu he mwana ndoikaine ni ndariritwo itite baba wao no ni kuikani uraigwa ginya kauthamaki kau ni karanunga ginya nake agithie na bara tondu ni mwana wa muthamaki onawe wagirirwo gukorwo ugithie ta mwana wa muthamaki ni wagirirwo ukikorwo kimenya wi mwana wa Ngai wikare ta mwana wa Ngai wikare ta mwana wa Ngai waragie ciugo cia mwana wa Ngai ti cia ciugo cia guturaga wicokagia ti ciugo cia guturaga hindi ciothe no kurira mundu itagwo POC Njoro no kurira no gwicokia na hindi ni hwetwo kanya kauga gutwika mwana wa Ngai uhingurirwo thebu no kiria giothe angienda etie na ni akuheo rucini no muthi arauko kimenyaga mwana wa Ngai na wanatwika mwana wa Ngai ni guikara ta mwana wa Ngai na gwikata mwana wa Ngai na guikara gocanjamukite ta mwana wa Ngai na guikara gote gwicokia tondu wi mwana wa Ngai kiria giothe wina urabatara Ngai witu enakio ithe waku enakio niwe muine indo ciothe ithe tikuongetha ya kuria mwana wa Seattle gather the sia na geithike muno makiria kuma mwana wa Seattle. Oh yes, ndio gatugicokerie Ngai ngatho na tuikareta ciana cia Ngai na cio tuikareta andu mena uhoro cio wa kwenda gucoka yani ukaikara nginyukira mwathani Ngai thengio ni gukorwo kundua mwana waku wanduire mwana waku wa thamaki na ningi gituikara ota mwana wa muthamaki njiguaga wega njiganire ndi guku thamaki-ini waku sawa
na nĩngwenda wĩiganĩre mũno makĩria wĩna ciringi 100 rũcinĩ ũmũthĩ star 236 star 2 hash wamũkĩre ciringi 100 rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ star 236 star 2 hash. Nĩndacokia ngatho Ngai wakwa rwĩmbo rũrũ ngũina rũtariĩ ta marũa mathaka mawendo njerekeirie kũrĩ we yũrĩ igũrũ mũno nĩũgegetie ngoro yakwa mwena wakwa worĩo na ningĩ wa motho no ciama na morirũ mahoya hoyaga wonete ũkĩhingia rĩmwe thutha wa rĩngĩ nĩndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩaku ndokĩte na maithori nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai gũconoka nginya rĩ ithe nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo nginya rĩ ithe no waiguire andũ aitũ na arata matingĩahotire kũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarũra nĩndacokia ngatho gũcokera mbere yaku baba marĩa ũnjĩkĩire nĩ wega ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwariĩ yatũhaũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku baba nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrĩire ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndanoka harĩwe nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩndoiga nĩwe amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndauga nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte marĩa ũnjĩkĩire
Getekereke niwe no jage maodo manene igigwikira no ndaguthaitha ujigue ngumo ino yaku ikinyire njiarwa niwikite wega niwihokekete niwambararite amukiraga nä ngatho ngå cokia kå rä we Ngai mwene hinya wothe na no gå tå reka na ithuä rå cino må thä nä kå må cokeria tå ramå cokeria ngatho å cio Ngai å rä hinya å cio Ngai wä twä kä ire maå ndå manene na nä tå ramwä hoka atä nä gå thiä na mbere na gå twä kä ra manene ona marĩa ithuĩ tũtarĩ tweciria no atwä kä re wega no kå må cokeria ngatho tondå ndå rä a må kenagia må no igongona rä rä a rä må kenagia må no makä ria no igongona rä a ngatho gå cokeria Ngai witå ngatho na kå mwä ra nä agä rä ire na kå mwä ra atä nginya hau ona hau tå onete nä å kenete nä we nginyanagia na hau tuonete mweri ũyũ gakinya mweri 23 nĩ batiĩ gũkorwo ũkĩrutĩra Ngai igongona inene mũno makĩria rĩa kũmwĩra nĩ ngatho nĩ andũ igana twambanĩrie nao mweri ũyũ na matirĩ ho ihinda rĩrĩ nĩ andũ igana twambanĩrie nao mwaka ũyũ na we nĩwonetĩkĩtie kuona mĩaka mĩeri 11 ndũcokie ngatho ina igongona rĩega rĩa kũrutĩra gũcokeria Ngai witũ ngatho na nĩgetha thiĩ na mbere na gũgwĩkĩra maũndũ mega na thiĩ na mbere na gũkũririkana na njĩra ya magegania ririkana gũthiĩ harĩa *236*2# ciringi 100 anytime no ngorwo ngĩneana harĩ gũkinyĩra ciringi 100 nyone nĩ ciakinya mũndũ nĩ oka rĩu nĩgetha mũciamũkĩre noguo ngũmũnengereria mbeca icio sawa *236*2# weka ũguo nĩ ũkũgĩa na mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩhotanĩra *236*2# na ngatho nyingĩ mũno makĩria Analiam horo waku Priesthood Fellowship Church Ongata Rongai thank you mundu tagwo Analiam ngero kurathima na gwike mundu mega ngenaga ni utungata uyu ni ndungata ya Ngai ambiririe wira haraihu muno makiria ndi muyari ndereba wa marori Analiam Ngai agathia muonekanirie uguo gatwika muini agakaina rwimbo ari okuria bathi-ini gatwika ndereba bathi ari ndereba wa bathi cia Kasarani nĩ ũcio arĩ ona nguo ndaihu agĩcoka akĩingĩra marori-inĩ atwarithia marori rĩu thaa ici nĩ ndungata ya Ngai atungataga na Priesthood kũrĩa mwana wa Ongata Rongai ndungata Ngai Pastor Analiam na nĩ ndĩte atĩ akiuga Ngai ndũrĩ wĩiru Ngai ũyũ tũtungataga ndarĩ wĩiru kana ciira atĩ Ngai nĩ egũkũiguĩra wĩiru atĩ tondũ ũrĩa ũhana atĩ ũrĩa Ngai arenda ti ta mũndũ wa thĩ no akũiguagĩra wĩiru ona ũrĩa ũrathimirwo Ngai ũrogia mbura kũndũ guothe kwĩ mũndũ kũrĩa kũrĩ na kũrĩa ũtangĩciria nginya kũrĩa iria-inĩ kũrĩa ũtangĩciria no kũgĩe mbura kona kũu no auragia tũtungatĩre Ngai ũyũ na tũga twĩ ciana ciake twina kiria giothe tũngĩbatara nĩ ithuĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩmwĩtia kiria giothe tũrenda nake nĩ egũkorwo agĩtũnengereria nĩ sawa oh yes Analiam God bless you Ngai ndũrĩ wĩiru *236*2# ihũria ciũria icio cokie one mbia
yes, ngai atwakuria mbura auragia kuria guothe kwenda andu magakinyirwo ni wega wake na ndare wĩirwo na hanini ona ndare wĩirwo na ndagũkũiguĩra wĩirwo na hanini wathi na mbere na kũmũtungatĩra nĩ agũthiĩ na mbere na gũkũririkana na njĩra nene mũno makĩria anaria ngai arokũririkana arathiĩ na mbere na gũkũhũthĩra na njĩra ĩyo akũhũthagĩra ya gũkorwo ũkĩmũtungatĩra na njĩra ĩyo ya gũkorwo ũkĩhunjia na ũndũ ũmwe ndũgakĩriganĩrwo nĩ kĩheo gĩkĩ agwĩkĩrire kĩa ũini amuhoini naguo no kindu kingi no ndumiriri na no utungata ungi ngai akwikirira ni sawa tondu tukumenyete through winini ucio ndugakiriganirwo ni sawa na thina mbere na gukuthira na njira nene muno makiria wadagra mwaskelvo geithika muno wa didegra geithika muno makiria ki mwaskelvo tuko on asante sana na andu ingi ndirona matubite ndumiriri nyingi na nigukorwo ngioya thimu kahinda gatari kuraihu nigetha rucini muthi tukiigua andu aria makiarahukite wa benu wa matara tuhe muno makiria na gakijira tu amwe kiro ku okay tuamo muno kanitha-ini wa Kimuriki-ini oro asante sana mabeni wa Watara ni mundu ngiguonete hanjira kaundu kangi mundu tagwo Charles wa gas kuma muno wa Kigumo thank you so much J Menge habari ya Mrima Toto tuko salama thank you hi JK tuko pamoja sana John Githenya kuma kuria Hiloti Tiboroa Gidona haha ni mzee Mwangi Jogo wa Aisha Gashiro Teto West asante sana Kanyero wati Boroa ari mwana wa kurugitagwo Kirisho Mugumo-ini tuhamwe muno mwana wakiria thank you wakamano wa Kirere onageithika rucino muthe thank you Jiri Junior hi tuko pamoja sana huku Machakos asante sana Pius Joro wa Gituro hi Gituro tuko tuned asante sana Excellent Rise 254 good morning referee niko poa sana Excellent Rise asante sana Wadedegra kuja na nyukie sawa nitakuja sasa nitakuja wapi nikuja wapi na nitapata nani mwaskevo ni sawa negoka no ngejera niki gukorwo ku ni thie kimenya ndagithii na nyuki ndathie ku niki kuri ndino njuri wathi na nyuki wika atia ndiguga ndathi wika atia ndathi kuona wadidengira kefu mwas niki ena kio dio niko njira njirire thie Anyway, thank you so much. 0722-200-720 kana 0735-989-989. Krifu Wanjohi, asante sana. Thank you. Natanel, asante sana. We Saribika. Doret Loco Guide. Hi, were you? Thank you. Doret Loco Guide. Thank you so much. Mugena hidarega. Gikuyu wa Sweden. How are you, Gikuyu wa Sweden? Thank you so much. Ndirona kwina dogi nyakure Facebook. Adoira me Facebook na onoige muno makiria na negukorwo ngimageithia kahinda gatari kurehu na kurino all the Ahuri Mission of Israel Church na ikaria gatamayu ni mageithio ni mukurino wa Bobo ari kura mwana wa Kibathithi mwana uria Matibei thank you hello Kim hello jambo ndokia kinyara wakora njamba itago wamuna kama bora kwa watu na majita muno Jambiri na pastor muri wa Kangara yo kanja bange mubujia etago jembaina akoro edikadini wa Kebro Church yo kanja nijo ne wakili advocate eto kia manwe akoro mona baba njaga ko mona ko baba ni kuana akajanga dikia kwa wakabana trene na mwajiri etago mwalimu asira mwana mkibota mboyo na mondogo eto sawa kama terere oda badikiri mutambo na mazuri thank you wamona norikane star 236 * negetha ucokie ciuria iria ci hau iria gutuma wamukire uhotani wa ciringi 100 ndera gwikira ciringi 100 na in fact mungikorwo no muke muri andu aingi ni ona no 100 no ndiriheane nahe andu atatu o mundu 100 depending on muroka gwitukira star 236 star 236 star 236 sawa hello Safari yes kwa watia ndi mwega muno ukire mwega rucine wega biu itari na uru ndagane kwaraniria nawe ndithi twaraniria getagwo amaru wa irie-ini Kagarari kwana atia kuria kaga gutire na uru ire nyo rera ukita ucera na tukigaithania na gekera muno ni gukuona niguo
tukire mutambo-ini wa Inoro tukigura iguru rigutwira kabisa rekajera hore aikari othe airie ni kagarari mara hoke tuigura iguru rigutwira niguo aya ne bora ciaka kuri mwecimu former MCA George Gathuru wa Mburu oni atigitwo ni baba wao makama hurukia muthenya wa Tuesday kuria Karigi pole kuri family igona rigakorwo St Jude Catholic Church muthenya wa Tuesday kuria Kamburu okay pole ni sana mahetha ihinda riri ititore bari niguo na wageithia muthuri ucio ni ndamwe muno eri arekire MCA ngumugeithia muno na niĩ ngũthiĩ gũthoma kũrĩa kanitha wa AFC St David Church iria-inĩ kũrĩ kuo ndungataga rĩu ihinda rĩrĩ bari mwenyewe ndacokire kĩgongona-inĩ hau akĩrĩ hega na Deacon Moses nĩyo tũhunjagĩria na pastor witũ etagwo pastor aimana haha kĩnarĩ pastor Ngugi nĩwe tũtungataga na bishop mwĩna ũrĩkũ bishop etagwo Bishop David Njũgũna etagwo Bishop Ng'ang'a tũmwĩtaga jaji ni ucio nĩ ũrandungata ihinda rĩrĩ good ndikĩndĩra wamenya ũrĩ gũthiki kĩmamenya gũkora refari thank you gĩa na ihinda rĩega na ũgĩa na ũngĩthanĩria mwena ũcio asante sana hello aya sawa anyway okay sawa anyway 22989 nio SMS 22989 anacio no guthoma SMS iria ndirona guku guo nyingi irathira mbere guka mugo wa bida ni ugeithike muno makiri wikure muno magacerage kuria Kinyona thank you rusi watu wanageithika muno Jomo na HC murithi wa Kagana mageithike Steven Gaba kuma muno wa Kirengero Subukia mambo vipi thank you so much ona njira tu muno makiria hello Refari yes wajohi wake gogo-ini mwathani agacoka kirogo-ini tatunyere ore kuo mabuatha ndarĩ na kaũru na nĩ ndakena nĩ kwaranĩria nawe rita rĩngĩ nĩwakĩmenya rĩu reverendi akĩrĩ o karũmba nĩguo na nĩ njũĩ nĩ wagũgĩcoka koguo Ngai amũtungatĩre harĩa hothe arĩ nĩguo kawage tũtongia biũ no ndĩramũtongia kũrĩa gwa *236*2# ĩyo ndĩramĩmenya biũ nĩguo nĩ ũndũ wa changamkia na kirisi tuchangamkie kirisi tene ndagũthaitha tondũ ihinda rĩa Christmas rĩ nĩrĩkuhĩrĩirie rĩtirĩ kũraihu koguo *236*2#. yes ũtũtongie na tondũ ona ndaiguire ona mamirioni namo nĩ magũka ndaiguire mwarimũ mũcio rĩ tũtigaikare haraihu tondũ gũkũ nokuo tũngĩtongana tuone thĩna nĩwatũthira thĩna nĩumagwo nĩumagwo tiga nĩ andũ mawendaga reke ngwona ũrĩa Bastion mũrĩithi wa Kang'ara mũthuri ũgwĩtwo Jesire Madu arĩ o harĩa mwena wa Gaithuri Tetũ na Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa mwena wa Mwĩki na Maiko Jogu Fastasi Gorgeous arĩ o harĩa Kĩbĩrĩgu othe nginya Njeri Mbemba magĩũkĩra o hangĩ mere nĩ ũndũ wa changamkia na Kirisi tũthiĩ harĩa *236*2# tondũ refari arĩ na ngiri magana matatũ kana igana ndĩraba kumanengera igana no rũndũ nene matatũ kũringana ũrĩa megũka nĩ ũkũmongerera tondũ rĩrĩ mbeca iria ũkanuthu mirioni na mamirioni rĩ mũndũ akorwo na appetizer nĩ tũkwario na ngũthiri wa Generation Furniture moke haha nĩ wa Kĩogo-inĩ changamkia na Kirisi refari ũtũtongie tũrĩ Inoro kabisa Wanjohi wa Kĩogo-inĩ thank you so much rĩu rũcinĩ tene kĩroko tene rĩrĩa ruo rũtemaga nĩguo twagĩrĩirwo gũkĩra rũcinĩ nĩgetha tũkahoya na tũgathaitha Ngai na wahaitwo nĩ toro wahaitwo nĩ irathimo ũguo rũcinĩ rũmũthĩ ndũkende kũhĩtũkwo nĩ irathimo na ndũkae kũhĩtwo nĩ toro tondũ toro wa ithayo ndũkona kĩndũ mwarahuki nĩwe kagaya yes akorino harĩa hothe mũrĩ haleluya
Ukira wihoere tondu ona wahitwo ni toro wahitwo ni irathimo rwimbo ruinitwo ni Hosea Kariuki John Wainaina na ria kuikiririkana Korino othe Korino haleluya uria andu abata muno makiria na waria mukorino ni mwe wa Korino aria mana tutinyirira muno makiria ari gukorwo magithii na mbere na gukorwo mari mashabiki maitu na njira nene muno na ni arakoretwo na hinda iritu muno makiria aria gutigwo ni mathaindu wake itogwo matha wa ngui na muthenya wa kimemia na muthenya wa ira niguo arahurukagia kuria mwana wa Kamu kabina aranjira andu ni mamukira na njira nene muno makiria ara marokite kujitirira mundu togwo aria mukorino ndiragitigitwo ni mathaindu wake. Thank you so much Jared mwira mucokerie ngatho muno makiria ni tondu uguo murokire na njira nene. Thank you so much ara marari kuria Kamu kabini na utagukorwo ndi hamwe na inyue na ukiana uguo ngewito no mwega na ni ngatho muno makiria ri othe maragire na kanya kau gagwiri kunyitirira na waria mukorino na kihurukia mathaindu wake matha wa ngui wa kimemia ni mamu wa mundu Hosea David Mwangi na gewito arothi na mbere na kumuririkana muno makiria uguo Korino othe haria hothe muri haleluya. Eru
kana higera kwenda dirikanage igosio the Oh yes, nima hadati udoge Jesu mwegana mwathiki ndigwa mugambo wakwa igwa ihoya riakwa ati ona kana ndire guruta wira ona kana ki reke tungia no horo cio wa gukenagia owe wiki ona gikorwo nyoni ni itiri kimamo no ni iriaga na ikahuna ona ni reke ndwike wa kuria na kuhuna sawa sawa rucini rwega tukiarahuka nwega tugia na ihoya ria kwira mwathani nitukwenda twarane hamwe na ithui nitukwenda tunyite guoko na nigetha tutorie maria mari mbere nitondu no maingi no twi nake nitugutoria twathoma ciugo tuthomire thiini wa Roma 8 mweri wa 15 kana 15 ati ithui tutiagirwo gukorwo turi andu a guoya ona hanini amu roho uria twaheirwo ti roho wa guoya no ni roho wa kumenya ati riu twatigirwo gutwika ngombo riu twi ciana cia Ngai riu tutigwikara ta ngombo ringi ithui riu tutwikite ciana cia Ngai na wanatwika mwana wa Ngai ni kuga riu kumanagia na hau urikaga maundu no camba urithiaga ta njamba urikaga maundu no camba urikinyukagia no camba ni tondu wa kumenya ati we nduri oguo uri mwana wa Ngai ni sawa sawa turamenyire hindi turakimeke tukora tugithoma maandiko turamenyire ati ni hari gukorwo gutwika mwana wa Ngai na ni hari gutwika mundu wa Ngai sawa sawa ni hari andu a Ngai na ni hari ciana cia Ngai indira wahonoka no etikie na wa rombora Jesu ni mukuriu gutwika tiga gutwika ru mundu wa Ngai ugatwika mwana wa Ngai na riria watwika mwana wa Ngai ni hari na igai unyitithagio ni hari na undu wa mwanya ugiaga thiini waku ugatwarithio na mbere ugatwika kindu kia bata muno makiria ni sawa sawa no gakigia no horo cio gukorwo ati we nduru uri uhana nduri utari uri ata uri watari kiambiriria muturire waku ni urikitie gukorwo gicenjia no kagia no horo cio wa gukorwo ati riu urona ombere no urona maundu maria mega mbere yaku maigitwo mbere yaku gweterire muno hare *236*2# *236*2# hau niho ngwetereire muno makiria ni tondu ndirenda wingire hau utwike muhotani wa ciringi 100,000 icingiri 100 anytime no ngoro ngeneana tondu korwo ni unjurio ni wendi wakwa no neangere andu 100 andu atatu ndimanengere o mundu 100 *236*2# uguo no gwingienda *236*2# igira hau ikero githiaga hau *236*2# cokia ciuria icio na nigetha utwike muhotani ndagika icio tigarite hello okay na ndirona ndumiriri ni nyingi muno mundu tagwo Patrick Makandika geithika muno makiria kuma muno wa Nyahururu muthe rajira ciana ciothe cia PMS Nyahururu Diocese madena igongona ria kweruhia mihitwa yao kuria Tabo Hill matongoretio ni Bishop Joseph Batia na mahorero boro huyu ni nani sawa sawa thank you Patrick Makandika kumona Nyahururu ni sawa sawa aria mukurindo Ngai akurathime muno mukurima wa Murungaru ndihorerio ha Murungaru Ngai ni mwega thank you Ngai ni mwega hindi ciothe Jethiman pare Rubis Flyover araura Chris Kamande wa Smart Supermarket kuria mwena wa Flyover my mama Donyo Jeru Mukogi yes thank you nitukiona natia John Dorowa Jogu good morning JK Cristiano the Akabubu Gitau Kanyora na mwalimu Kisiri are the fathers of the Marauke Rushirulega hello good morning hello Mukumie Yesu Kristo Mukumie hede ciothe Ocio kanya wa Tumaini the carpenter Tumaini ni kwega ni twarahuka wega good na kurio na thayo ndukireke na ni ratutwarithia wega muno ni bari ni ndacokia ngatho ni amenire njarahure atio no atugo Tumaini njarahure mundu gwitwo Kamau wa TV guku Tumaini njarahure mundu gwitwo Ndungu ena hari uguo iga na njarahure mundu gwitwo Thuku na andu a Tumaini na Central for Tumaini Catholic Parish marahure ona ciana cito cigethia kũrĩa Tabo Hill Nyahururu good makigie na thabarĩ njega thank you ndakena muno ona ndakena referee asante sana Ngai akurathime na my sister to no irimuri ageitheke sawa sawa thank you hello hello yes
Hello, ino. Yes. Kuhana atia? Gotire na olu. Njĩtagwo Kope kuma Ngiriambu. Kwara atia Ngiriambu? Ngiriambu nĩ kwega kwaraũkĩte wega ĩ. Rauga no Inoro. Good, thank you. Ngwenda ũnjarorere mũndũ egwĩtwo Busi wa Kĩamũtũgũ. Na Njoroge wa kuma Kĩamũtũgũ. Good. Thank you so much. God bless you. Thank you. Ngai akũrathime na ũgĩe na ihinda rĩega. Hai ngĩhaha ngwara njĩra good morning referee JK ngĩthiria andũ othe a Kisima Kĩbathi Nyahururu na Reverend Grace Kariuki wa kanitha wa Redeemed Church Equator na my wife Mama Munga na mother-in-law arĩ mahianyo nĩ mbogwa kana wa Munga geithĩka mũno makĩria na ũgĩe na ihinda rĩega na mũthenya mũrathime. Hello. Good morning, Mr. Referee mwenyewe. Good morning too. Wĩwetagwo Barodu wa Thayo Munyere wa Mbarire ndikĩrĩ ha Kabatin Center Nakuru County. Kuhana atĩa mwena ũcio? Gũtirĩ na ũru gũkũ Ngai witũ na tũrathimĩte twahũkire wega. Wera mbere kwarahũra mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Savea Kalifa harĩa Thayo Farm. Njoke njahũre my brother wĩtagwo Bishop Charles Wachira ndakarĩ kũrĩa Nyahururu yũmĩrĩrie. Na family yothe ya Mbarire wa Kĩruru marĩ kwa ngũkũ. Kina timu yothe ya kũhunjia Thayo ndongoragia twĩtaga United Peacemakers Network. Ngai amarathime tũkeherie gũthiĩ na twacokerie Ngai witũ ngatho. Oh yes, thank you United Peacemakers. Na nema gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩndũ gĩtagwo andũ arĩa maigaga thayũ na maragia ũhoro wa thayũ acio Ngai nĩ amarathimaga na njĩra nene mũno makĩria. Hello referee. Yes. Kwero atĩa? Nĩ kwega mũno. Nĩ John Iria kuma Kamũkabi. Iria kuma Kamũkabi. Yes John. Ndakena mũno nĩ gũkũgeithia kĩroko. Nĩguo. Na njokie ngatho nĩ mũthenya wa ira kũrĩ na othe nĩ moka kũrĩa mathiko-inĩ. Tũrakenire mũno na Ngai wa muoyo marathime. Nĩguo. Thank you. Na njoke ngĩgeithie kanitha wothe wa APCA Kĩũmũ. Ndimere marahũke tutũkane kanitha. Good, thank you. Andũ a PCA Kĩũmũ mũgeithĩke na mũgĩe na ihinda rĩega. Asante sana. Ndagĩka icio tigarĩte nĩgetha ndona na ng'ang'a nake arĩ hakuhĩ nĩgetha oke atũthomere mohoro na njĩra nguhĩ. Rũrũ rũkinyĩre agendi a mwĩhoko. Hamwe mahoya-inĩ. Agendi a mwĩhoko. Oh yes. Huyu ni nani?
Oh, Yesu ni nani anayeponya wagonjwa? Huyu ni Yesu, Bwana wa Mungu, Bwana aliye hai kabisa. Na rudi na madhama thiete muno. Ng'ang'a Njoroge, uhoro waku? Good morning Ng'ang'a Njoroge. Umeamuka vizuri, umearahuka vizuri, umefika salama? Yes, rifari mwenyewe. How are you? Ndikuga urajarerio hingurire. Nginya njambe njigua kana wĩ sawa. Niko chojo. Niko chojo kabisa. Ndi na uru. Niguo. Ndacomoka haha 5. Aya. Ndathi ndethamba. Wahinga ritho rimwe. Ndahinga ritho kidogo. Ndera wa Njoroge ahingurire. Riu ndagiuka. Ndukamake. Ruta wĩra. Kendute wĩra. Tondu uguo niguo kuri. Ndakira nĩ gukuona. Thank you. Good to see you too. Kanjĩ guthikagĩrĩria. Nitũrathiĩ wega. Thank you. Gĩthomo nĩ kĩega. Nĩ kĩega biũ. Rĩu twĩ rungu rwaku. Rĩu ũrĩa ngũmũtwarithia mwĩtĩkĩre. Ũrĩa kwenda na ithuĩ. Nginya mwene agagĩcoka. Rĩu ũtungata ũyũ nĩwe wĩnaguo. Gĩthomo gĩkĩ, kanitha ũyũ. Yeah, good. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Nĩ tũgũtwarana na inyuĩ wega mũno makĩria. Nĩguo ribari. Rĩu twenda kũingĩra ithaa rĩngĩ. Na ndenda mũndũ akinya harĩa *236*2#. Mambura nĩ makinyire. Mambura nĩ makinyire ma Christmas. Na nĩ tũrenda kũnengera mũndũ mbeca ciringi 100 nĩ mũndũ nacio. No korwo kũngũheanaga 10,000 na ndingĩheana thaa ici tondũ mũkĩrĩra maroka haha. Maroka kahora kanini. Nĩ mehĩkahĩke. Nĩ mũũke biũ. Nĩgetha twĩkinye ithaa rĩa thinacara nuthu-rĩ. Makorwo twagũtha mũndũ ipanji. Ingĩkorwo mangĩkorwo makinyĩte-rĩ, no nĩ anaigana rĩa. Nĩ akire kũmanengera. Ndaikaranga igana. Na ciũria ndĩraiguire nĩ hũthũ mũno. Mũno. Tarĩu no ũrio mwambĩrĩria wa ceceni ĩno nũ? Mũgĩkũnjũ. Ndagĩtarĩ SK Macharia. Option nĩ igĩrĩ. Gacagũra ĩrĩa ũkwenda. Ndinacara cia rũcinĩ. Ndinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari nĩ mathingatĩtwo marũngĩrĩrie mĩtugo na mataro kũrĩ mwana ciao, na mũno makĩria iria cirarua mwaka ũyũ. Nĩ mũgambo wa Gĩkũyũ arĩa maikaraga kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya kũrekereria mwana kuma itĩri-inĩ rĩa Mikindani thutha wa kũrua. Ona anake aya nĩ morĩtio metheme ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, makĩria rĩrĩ tũraingĩra hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ kuma kũrĩa Mombatha. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aciari nĩ morĩtio gũtara ciana ciao hĩndĩ ĩno cihingĩte mathukuru nĩguo kũmagĩria kwĩingĩria maũndũ-inĩ ma wĩkinaĩ na ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo mwena wa Mombatha hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra irua rĩa mwana wa kahĩĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peris Wanjiru wa Rũru. Nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩtũrarehete mwana witũ gũkũ na nĩ aroretwo wega nĩ athuri. No njokie ngatho tondũ nĩ athondeketwo, tũramũrehete kahĩĩ na rĩu nĩ twacokerio mwanake na nĩ mũrorwe wega. Tũtihotaga twĩ mataũni-inĩ gũkorwo twĩna mataro macio tũkũhota kũmahe tondũ mĩciĩ-inĩ twaragia Gĩthweri, tũkaria Gĩthũngũ na thukuru mathomithagio na lugha icio cierĩ, no moka gũkũ magatarwo wega makamenya kũrĩa maumĩte. Aciari makiuga nĩ makeneire mataro marĩa ciana ici ihetwo. Ciana nĩ ihagwo mataro mega na mwacoka mũciĩ mũtingĩthumburana na mwana tondũ nĩ akoragwo athiĩte process ile yagĩrĩire ya mwana gũkorwo akĩgimara. Oho magĩthiĩ na mbere na kuga he bata andũ gũthingata ũndũire wao. Nĩ Maina Wangaca, o andũ nĩ me ũndũire wao, ona kabira ici ingĩ ciĩ ũndũire wao, Jaluo me ũndũire wao, arĩa angĩ na kabira ici ingĩ nĩ ũndũire wacio, ona ithuĩ tũtũrie ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joyce Wanjiru Ndung'u na ndongoretie gĩkundi kĩa gĩtagwo Kĩmũrĩ Women Dancers na tũkoretwo tũrĩ gũkũ Mombasa tondũ nĩkuo tũikaraga na nĩ tũkenete mũno nĩ ũhoro ũcio wa Gĩkũyũ gũcokia rũĩ mũkaro
uhoro wa gucokerera unduire witu ni uhoro wa bata muno na nikio tutigature turi ngombo cia kabira iria ingi ciothe ni cikoragwo ifuatite unduire wao na ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tũrakoretwo tutete muno unduire witu. Marauga he bata ciana iteithĩrĩrio gũkinyanĩria iroto ciao kũgerera mathomo. Harĩ twanjĩtagwo Kagĩcwa Gĩthĩndũ, athuri marore mwana wa kahĩĩ okorwo merirĩria make rĩngĩ nĩ gũtuĩka wakiri, geria no korwo nĩ ũkũmwethera wakiri handũ mũrata waku kana wakiri waku, ona rĩngĩ mwana ũcio wa kahĩĩ ahinga cukuru agathiĩ kwa wakiri akahutahutagia fairo kidogo akamenya atĩ wĩra wa wakiri ũrutagwo na mũthemba ũyũ. Okorwo mwana ũcio nĩ onarĩtie biũ nena rĩtana rĩa kuga atĩ we nĩ araigua arenda gũgatuĩka injinia, geria mwana waku gacĩra kau. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩ njĩtagwo Francis Madi. Itoingire mĩgũnda-inĩ kũrĩa ona thengia wa thirikari kũnyihia thogora wa bataraitha, arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu moigĩte ngarama ya ũrĩmi wa mbembe ũrĩa ũrĩ igũrũ. Marauga ũrĩmi wa mbembe ndwĩhokaga oro bataraitha tu, ĩndĩ nĩ ũbataraga maguta ma tũragita, mbeũ njega hamwe na ndawa cia tũtambi. Hamwe na ũguo no marendekithia thirikari ĩtĩkĩre kũmagũrĩra magetha mao na ciringi 4,000 harĩ ikũnia rĩa kiro 90. Maranĩire na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo Salome Mũrugi. Arĩmi aya marauga atĩ ũrĩmi wa mbembe ndũkoragwo wĩhokeire thumu wa kũhanda ũrĩ wiki, tondũ nĩ mahũthagĩra indo ingĩ ta maguta, mbegũ, ndawa cia gũitĩrĩria mĩmera hamwe na indo ingĩ nyingĩ iria marauga nĩ makoretwo makĩenderio goro. Ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩtwaragĩra kwambatĩra kwa ngarama ya gũkũria mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu tũkoretwo hau nĩ wa maguta, tondũ ũrĩmi naguo twa fertilizer nĩ ũrendekanĩra mbembe icio nĩguo irĩmwo na itingare kũrĩma, nĩ rĩrenda dithero nayo nĩ haicete, mbembe icio nĩ ikũrutwo hau nĩ rori. Ugo gharama ya maguta gũkuhe nĩyo ĩrenda gũthũkia ũhoro wa ũrĩmi kidogo. Uguo ukulima si mbolea peke yake, ukulima pia kuna mafuta, kuna mbegu, kuna mashini, kuna vyuma hizi, kuna vitu kama grease yenye unatumia kwa shamba. Vitu vingi unaweza kuweka kwa hiyo shamba ndio uweze kupata mahindi. So hiyo vitu ingine mbolea tu ndio imekuwa rahisi. Hii vitu ingine sehemu ingine hii ya ukulima iko juu. Because operational cost ya kazi ya kurudi mashambani, dawa, mbolea, hiyo mambo zingine, chemical, maneno ya ku maintain mambo ya ukulima iko juu sana. Ijapokuwa tunashukuru kwa food security, lakini pia serikali inachukua tax kwa mambo zingine za agrofets, mambo zingine za dawa. Makiaria igũrũ wa thogora wa mbembe, arĩmi aya arĩa marĩtie gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maroria thirikari ĩhote kũmagũrĩra mbembe ciao na ciringi 4,000 o harĩ ikũnia nĩguo mahote kuona faida kumana na ũrĩmi wa mbembe iria marauga ngarama ya gũciarithia ĩrĩ igũrũ. Kwa sasa tunahitaji pia benefit kutoka farming so that hao wakulima waweze kusaidika kurudi mashambani all the time. Hii bei ya mahindi pia iweze kuwa mzuri. Last time tulipata kwa 3,000, tume request serikali tununulie kwa 3,500, lakini maoni ya watu wengi tunataka serikali inunue at least 4,000. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tiga gũkama ng'ombe yaku rĩrĩa ĩtigĩtie mĩeri 7 ĩciare, no ũbatiĩ gwambĩrĩria kũmĩhe cumbĩ wa ng'ombe wa Afya Bora Dry Cow na gĩthimi kĩa gramu 100 o mũthenya, no mĩhe nginyagia wiki 8 yarĩkia gũciara. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom,
Hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Murimi wa bebe huthira dawa ya Amigad kuma Farmfix Africa kugitira bebe ciaku kumana na kigunyo kia ngũnga. Amigad ehukagia kigunyo kia ngũnga na ndagĩka nini thutha wa kuhuhĩrĩria, na dawa ĩno ĩronekana Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, friji, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount.
kabisa. Thank you muci wo tuginotana Inoro FM na ningio kana tugitwaranite wega muno makiria kimuri-ini ki Inoro iri ni ithaa ria kiria ngatho nyingi muno makiria ni tondu wa uria twaranite hamwe na ithui na ni njukinyanagia na hau rati ndutanganja no tuge turi arathime na ni tuniguite na tukamenya ati ti theru ti ihinda ringi ria gucokia na ti ihinda ria guikara ta ngombo ringi no ni ihinda ria guikara ta ciana cia Ngai, ciana cia uthamaki iria gutari kindu itari ciina indo ciothe kiria giothe irabatara na tugithia na mbere no wega kuririkania ciringi 100 ndinacio haha korone ukinyite ihinda-ini riri ni ngiacineana na ona ciamukira na njira huthu muno makiria kuhinya *236*2# *236*2# wiyurie ciuria iria uci hau ugwe wihotanire na nigetha ugie na kanyaga kuindukia kamanji kagaka ga ciringi 100 tugithie na mbere na tabareno ya kimuri ki Inoro uri nacokia ciuria nyingi noguo ramatha point nyingi tondu uragia na point igana wamenya point igana wamenya point igana wahitia point 50 niguo nduratigwo ro uguo undu na kanyaga gukorwo ati ni urehotanira point ona wahotwo kana ona waremwo no ndiramenya hagire gituma uremwo ni kiuria tondu ciuria rio haria ni ciuria huthu muno makiria *236*2# igira hau urie ucokie ciuria iria ukurio hau nigetha ukigena mweke cio wa gukorwo ukihotanira ideni ri turorete ria Christmas turarora Christmas tukona itigaritie mweri umwe na mweri ucio ni gubatara gukorwo ibangite no meta gukingira December niguo maundu makoo mari maingi niguo mabataro makoo mari maingi ma mbeca na niguo nda kwigura tuindo tene nigetha wikare wibangite ndukwenda gutengenania na andu hindi Christmas ikinyira niguo ratengenania na andu guku guo kihingicanaga na jamu na ki wi ukorwo hindi already ni urikitie maundu mothe in fact no wega wibanga nginya ni undu wa January cukuru gakorwo gurite indo ciothe ta indo ici nona ta tha ici he mundu reciria ura cukuru gutiri uguo na tha ici ungienda kugura mabuku raithi ukugura wega uniform ukugura raithi wega makiria maria mahuna ri niguo macoka kuririkana haya thukuru riu gacoka na wake nake mwendia ri agwetereire uguo ororia ni ri ukaririkana uhoro wa thukuru akuguthe ithanwa aguthe bei wega na no indo iria tha ici arakwenderia raithi no hindi ni agakwenderia goro uguo ri mundu ena gwibanga tene na ni ukubatara gukorwo na tubeca nigetha wibange tene na ndicio ici ndenda gukunengereria *236*2# *236*2# ugena mweke cio gukorwo kihotanira na umwe wa weru mbeca ici no ngunengereria ciringi 100 rucini ruru rwega *236*2# igira hau ugena kanya kau ga kwihotanira rucini ruru rwega 2-3-6 aya jata kejokera ringi jata 2-3-6 jata 2 darasha gatarasha niko kara gakorwo ndiko twitaga hash ugena mweke ucio ukorwo kihotanira rucini ruru wega sawa sawa ona ugeni nyonete wega waku Ngai ona Ngai agwikire maundu manene rucini ruru wega sawa sawa *236*2# Nane mawege munene ninyonete wega waku no kirereria waku otugi na wendo waku nanie goye shokiri yaku niguo ndirute nawe gokirereria gainoka we fafa ni weranire aria mari ngwetagirira mari ubuka gataderi mathiage na matinoge tondu wi hamwe nao gikeno giaku nikio hinya wao nikio doiga nyonete wega waku no kirere waku otugi na wendo waku nie goye shokiri yaku niguo ndirute nawe gokirereria hinya gainoka kinyororio na uki
gutura goinagira mwathani dorego shithagia rĩtwa rĩaku wega waku no kirĩrĩria waku no tugi waku nĩcio magegania Mũrathi wa Juda nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku o tugi na wendo waku na nĩngoecokia rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka tigatiga gũkũinĩra mwathani gũtũra ngocithagia rĩtwa rĩaku wega waku no kirĩrĩria waku no tugi waku nĩcio magegania nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku o tugi na wendo waku na nĩngoecokia rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku o tugi na wendo waku na nĩngoecokia rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka nĩnyonete wega waku no tugi waku riri o no tugi waku na nĩngoecokia rĩu nĩgetha ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya rĩrĩa ngatoria nĩ rwĩmbo rwa mũndũ tũgwo Nancy Waweru rwĩmbo rũthaka mũno makĩria na he rũngĩ rwake rũngenagia mũno rũrũ rwĩtagwo ihoya na nĩ ndĩramĩona wewe nĩ ihoya rahoya rũcinĩ no ũmũthĩ Ngai aroigua ihoya rĩrĩa ũramũhoya na nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ nĩ Junior gũkũigua ona we ũrahoya kũhotana ciringi 100 kũhĩtũkĩra *236*2# Ngai witũ nĩ ũgũkũigua wahoya nĩ ũgũkũhe ũringaringa nĩ ũkũhingũrĩrwo matha na nĩ ũkuona *236*2# Rĩrĩrĩrio ihoya rĩakwa nĩguo ndahoya ndũrendekaga wendi waku matukũ mothe ma muoyo wakwa gũtirĩ maitho makwa na igũrũ ũteithio wakwa nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na wĩtho wakwa wendi waku we nĩ ihoya rĩakwa ihoya rĩakwa nĩguo ndahoya ndũrendekaga wendi waku matukũ mothe ma muoyo wakwa ngoro ĩno yakwa nĩ kũnyotere tũrĩa thwariga inyotagĩra thima cia maĩ ũgwati-inĩ noguo ngoro ĩno ĩkũnyotere ihoya rĩakwa nĩkũnyotere ndahoya ndũrendekaga
shedama Ginya shaku da shiro merere Mo heani waida shodetega Veri wakue omore kagere Ugurugo ndahoya ona ndi ndure njikaga wendi waku matuko mothe ma muoyo wakwa thino rwimbo Nancy wawe rwimbo ruthaka muno makiria na ni ngatho asante sana ugurugo ndahoya ndure njikaga wendi waku thank you now mwawe rona kendetikania nani oguo niguo kwagirire twikage wendi wake media mwanya makima onayo no godona rahoya tutule twikaga wendi wake Bilkia geithika muno makiria Bilha asante sana onayo rauga oro uguo Samuel Kahonoki twikage wendi wake mahinda-ini mari mothe uguo niguo tungenda nigetha tutule tumukenagia mahinda-ini mari mothe *236*2# hinyayo so keshiriri hau wihotanire Samilite wihotanire mire mwanya makima wihotanire Naomi Waweru no njira huthu muno makiria *236*2# mundu itagwo Samuel Maina Mataiga ogenda kanyaga kwihota shiringi 100 rucino muthi na ogenda kanyaga kwambĩrĩria Christmas yaku na njira gukungwira o tene ni tureta changamkia Chrisi o mahinda-ini maya kuri o tene ogenda mweke ucio asante sana Samilite thank you so much God bless you all the way from United States of America. Thank you so much. Dagitari Kamuwana ndeti geithika muno makiria asante sana arajira tuli hamwe muno makiria na no chauzera hepore chauskonde nigutugo susu wawe tagwo nyina wa hubu kuma mwana wa kangathi atumaini rokarao akijira rakiri ni ibayanyu na Fred ya wa mam akiurukio muthenya wa Wednesday kuria kangathi akaga keyororika na family ya mundu tagwo Charles Konde ide ni makina leo iritu mwalimu Jago ni wakagira kadra today Sunday Catholic Church celebrate the feast of Christ the King thigũkũ ya Kristo muthamaki umuthirigo ka Kristiano othe kanitha wa Catholic marakũngũĩra na neho tugire tukiambĩrĩria agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko tomwendithĩria muthenya mwega na mũgĩthi na mbere na gũkũngũĩra muthenya ũcio turakiuga nĩ muthenya wa gũkũngũĩra thigũkũ
ya Kristo muthamaki. Sawa sawa. Muhujia Mwangi Bashembe geithika mitambo-ini, Michael Jogu wa Kivirigwe, asante sana. Don Dowadu wa Muruka geithika muno makiria. Meri kuma muno wakeragana geithika muno. Pastor Waigwa wa Boimani geithika muno makiria. Chairman Tito wa Tito Muthe, habari ya kure Gitabushi, gaisaribika sana. Murutagwa gashoka wake kuma muno wa Mount Kenya, geithia my wife Richo na Inoro fans mageithike muno makiria kuma Mount Kenya University, asante sana. Patrick Makandika ndajirire family okay sawa turathimwo ni akedire muno ni burura tuyuthakire. Huyu ni nani? Ayaya, huyu ni Yesu. Anyway, kuma mwana wa Girigiri, Teresia Wamboi. Okay. Aya, na jarora family ya Magere memwana mugumu inde Tiboroa, magithigo gona ria gucokia gatho Full Gospel Church, rekajoro wa Tiboroa. Thank you. Na icio nyingi ndirona igioka. Referee tuko tuned kuma mwana wa Gorio Dito Kikuyu etagwo Jerry Sam. Hi Jerry Sam, kuma mwana wa Gorio Dito geithika muno kiria ngai akurathime muno. Na ciothe maroka, asanteni sana. Riu muthenya umuthi ri turathie thabari ikititagwo thabari ya witikio. Ndenda turana na thabari ya witikio. Na thabari no ya witikio tuonirio ni ithe witu Ibrahimu. Thabari ya witikio ni thabari ho ikorogo ya mwanya muno makiria, na no nyende tumitwarane nawe tuthii nawe thabari ino, na ciugo ciri thiini wa kiambiriria 12 hotwa thabari ya ithe witu wa witikio, tondu ucio niwe twitaga ithe witu wa witikio. Na riri Jehova akira Ibrahimu atiri, uma bururi wanyu utige mucii wa thoguo ona andu anyu uthie bururi uria ngakuonia. Nigukuhe njiarwa nyingi na ni ugatwika ruriri runene. Ningakurathima na ndume ritwa riaku rigie igweta nigetha ugitwike kirathimo. Nidirathimaga aria makurathima na aria makuruma ngamaruma. Andu nduriri ciothe ni makarathimwo na undu waku. Ibrahimu arwa miaka 75 akiuma Harani ota uria Jehova amwirite, na Loti agitwarana nake. Ibrahimu akioya mutumia wake Sarai na Loti murio wa muru wa nyina, na utonga wa wothe wa ngombo ciothe iria magite nacio cia kuu Harani, makioha rugendo magithie bururi wa Kanani. Makinya bururi wa Kanani kana magikinya bururi wa Kanani, na Ibrahimu agitwikaniria bururi, agikinya mugunda-ini uria mwamure wa More, handu haria hatheru thiini wa Shekemu. Hindio ruruka rwa Akanai niruo rwaturaga bururi-ini ucio. Jehova ni umwirire Ibrahimu akimwira atiri, bururi uyu niguo ngukuhe kana niguo nguhe njiarwa ciaku. Nake Ibrahimu agikira Jehova atiri, akira Jehova agiakira Jehova ucio wa mumirire kigongona hau. Nake Jehova akiumirira Ibrahimu akimwira, bururi uyu niguo ngukuhe na njihe njiarwa ciaku. Nake Ibrahimu agiakira Jehova ucio wa mumirire kigongona hau. Ndikano athikiriria rugando rwa Ibrahimu. Ibrahimu nierwo aume bururi-ini wao, na ume kwao, aume bururi wao, atige andu ao, atige andu a ithe na andu ao, athie bururi uria Jehova amuonirie. Undu genagia wa Ibrahimu na tukiaria uhoro wa witikio ni ati Ibrahimu ndoririe ndathie atia na nguthie nginya ha. Weto wingi uto gutuma handu ri, for example no gituo gutumwo handu nwira mundu wandu maha no he pin ya how ndirathie nigetha menye ni handirathie, ona nigetha ndibange rugendo ru ndirathie ri nguthie nginya ha ya ana ugura ati ndumira pin kana hena Google Map ingihuthira nigetha hote gukinya hau, kana hena mundu ingihurira anjirire njira. Kaundu kau ni karugendo ingituo gutumwo ni mundu no nginya urigia na ciuria nyingi cia kuria andu maniki no mundu nginya ni mundu uragia no ni wona hau gituma hatari mundu ungiatuma. So maundu macio mothe Ibrahimu ni andi na mweke wa kuria ciuria icio, no ndoririe agire no horo cio wa gukorwo ayarwo uguo erwo noguo etikirie, na etikirie tondu ni amenyire undu umwe, ni njitikie thie kana thanganie ndure guku. Ni witikie uthie
kana uthanganie uture thina-ini. Ni witikie ni ukuri Ngai uture no uture na gikeno no uture na maundu maria mega monagwo ni andu aria metikagia Ngai, kana uthanganie uture mathina-ini no uture na menyamariko. Uguo maundu maria tuonaga thiini wa Ibrahimu nimo maya maria Ibrahimu twirutaga namo na maria tungigia namo na maria tungigia na horo wa kwimenyera, tondu hario maundu agithire thiini wa rugendo ruru rwake rwa witikio ri ni hari maundu agiire namo acemanirie namo mamwe mega na mamwe moru maria tungiruta namo ithui. Witikio wa mbere twamenya na tukimenya undu umwe na uria wa bata muno agirwo korwo kimenya, tondu ndenda twirutie uhoro wigie kindu gitagwo witikio. Witikio thiini wa ibuku ritagwo ria Ahibirania 11, Ahibirania 11 muhari wa 6 yugaga atiriri, gutiri mundu ungihota gukenia Ngai atari na witikio. Underline the word, gutiri mundu ungihota gukenia Ngai atari na witikio. Amu mundu o wothe agiuka hari Ngai no muhaka akorwo etikitie ati kwi Ngai, na Ngai ucio ni aheaga andu aria mamucaragia iheo. Ni wanyita horo ucio ati gutiri mundu ungihota gukenia Ngai atari na witikio. Amu mundu o wothe agiuka hari Ngai no muhaka akorwo etikitie ati kwi Ngai, na Ngai ucio ni aheaga andu aria mamucaragia iheo. Uguo kindu kiria urabata kumenya, witikio noguo nduri ungikenia Ngai. In short, ndure mungiruta biashara ria mungiruta nayo na Ngai ni biashara ya witikio. Uguo ciringi iria iguraga kwa Ngai ni ciringi ya witikio. Ako ni ukwenda gutonga kwa Ngai no nginya ukorwo na ciringi ya witikio, tondu yo niwe ngimukenia. Kiu nikio kindu kiria mungithogorana nake. Uguo witikio noguo ungikenia Ngai, iyo niyo ciringi iria iguraga kwa Ngai. Kwa Ngai ndungiria na ndunginywa utari na witikio. Uguo no nginya umenye atiriri, means of exchange kwa Ngai ni kindu gitagwo witikio. Uguo no nginya ukorwo wina witikio kwa Ngai nigetha uture. Otherwise utari na witikio kwa Ngai ndungiona iheo iria Ngai aheanaga, tondu ni muheani wa indo ciothe. Gutiri mundu ungihota gukenia Ngai. Uguo utari na witikio reke ngwire ndungikenia Ngai ona hanini. So underline ugo na atiriri okay, undu utari na witikio ndungikenia Ngai. Utari na witikio ndungikenia Ngai. Wina witikio ni ukenagia Ngai. Uguo no muhaka ukorwo witikitie kwi Ngai, na Ngai ucio ni aheanaga, na Ngai ucio ni aheaga andu aria mamucaragia iheo. Uguo no nginya mundu tagwo na umwe aweru ugie na witikio. Iyo niyo ciringi iria igugwitikiria guthogora kwa Ngai, nigetha ugie na uhoro ucio wa kurutithania wira na Ngai, nigetha ugie na uhoro ucio wa Ngai agie na uhoro ucio wa gukuhiriria muno makiria, tondu kiria kimukenagia ni witikio. Uguo no nginya ukorwo naguo. Ibrahimu witikio ucio niguo watumire Ngai ende ona kumumirira na kumutwara gathabari kau amutwarire, tondu Ibrahimu ndagire na uhoro wa kuria ciuria, ndagire na uhoro wa kuria maundu maingi, ndagire na uhoro wa gutinda akiuria niki giatuma wicirie ninie, ndagire na uhoro ucio wa gucokaniria na Ngai. Uguo erirwo ithi twekaro na undu umwe twambaga kuona nigetha twitikie. Wambaga kuona nigetha witi no kwa Ngai uramba gwitikia ucoke wone. Uguo kwa Ngai urabatara wambe witikie nigetha ucoke. Uguo kiundu kiurageragia gia gwiciria nganja icio inacio ri ucoke wone. No rukaingi na kaingi ithi twendaga muturire wa rumu wa twendaga twambe tuone nigetha tucoke twitikie. No kwa Ngai kiria unabatara gwika ni kwamba gwitikia nigetha ucoke wone. Ucio ni undu wa mbere uria twirutaga naguo na tungiruta naguo uhoro wigie Ibrahimu na ithe witu wa witikio. Undu ungi witikio, uhoro wa witikio nduongagiriro ta Petro. Ungithie ngari ngithi muno ri nigiaga na uhoro ucio kaigua ngari ni ongererwo ki nigethe hota gukorwo igithie. No witikio atira batu handu rayarwo ati ongerera witikio ati nigetha hote aca
gatiri handu kerwa atio ki witikio nduongagirirwo. Uguo ri na nigetha witikio nduongagirirwo ri ciugo ciri thiini wa Luka 17 teke tuthome nawe thiini wa Luka 17 muhari wa 5 yugaga ati na watumwo makira mwathani atiri tuongerere witikio. Igurora mera mwathani nake Jesu akimacokeria atiri korwo mwina witikio wigana kabegu gaka natari no mwire muti uyu wa mukuyu atiri kuruka haha ukehande iria-ini naguo no mwathikire. Uguo ri Jesu ndariririe arutwo atiriri murenda witikio hei mundu ndimwongerere. Ndamerire hire hei kimundu kiri ukai mwenda witikio igana atia ukai tondire kodi anu na kindu tungiria haha uguo agicicerithania na andu makiria ha ndamerire atiriri okay urenda witikio igana atia urenda witikio wa guthieko urenda witikio ukuiganwo ni witikio igana atia mwaka uyu githira urenda niki urenda nigetha nguongerere witikio ucio. Uguo witikio nduongagirirwo ameri ki wina kio kinini uguo ka witikio karia wina ko kanini o uguo kaigana itikia na kau ka witikio kau kanini wina kio kana kau wina ko ni ugukorwo ugika maundu manene. Ungikorwo na ka witikio ona angikorwo kahana atia nige kuruta wira. Uguo witikio ni kurutithio urutithagio wira nigetha uhote gukorwo ugitura no ture thiini wa witikio niguo ungikorwo na ka witikio kanini waga gwitikia na niho eragwo atiri ungiaga gwitikia ugiaga na guoya. Uguo ri tukerwo atiriri guoya utiganu wa witikio kana mugarura witikio ni guoya. Uguo akorwo nduri na witikio nduri na ki wina guoya. Akorwo nduri na witikio wina guoya. If you don't have faith you have fear. Uguo ungikorwo we thaa ici nduri na witikio na ndurahota kurutithia witikio waku wira wina guoya na cio guoya itire handu uthamaki-ini wa Ngai. Uguo no nginya ukorwo na witikio nigetha ugie na horo ucio wa gutura kwa Ngai. Niguo kana nigetha tuthio na mbere na guthoma maundu maingi maria tungiruta namo uhoro wigi thabari ino tukwambiriria neno tureka muthenya wa muthi igi thabari ya witikio. Akorwo ni tukwenda gutura kwa Ngai na na tukwenda guturia kana tugutura twendete gukenia Ngai na akorwo tukwenda gwika maundu maria mangikenia Ngai no muhaka tugie na ciringi iria irarutithio wira kwa Ngai na niyo ciringi ya witikio. Shesheni hakuhe nawe na niguhoka ni gukurutithia witikio cio wira ati umenye ciringi 100 ni ugukorwo kiamukira *236*2# cokia ciuria icio ci hau ni huthu muno makiria rutithia witikio cio waku wira na kuhitukira *236*2# cokia ciuria wamukira ciringi 100 rucini rwa muthi tukirutithia witikio itu wira.
Etago Masi Jerry Victoria rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo rwitagwo ndakwambararia niwe kiambiriria na kirikiro na tirunduge na tirungi njui tiga nowe no cinu nurega gutiru ngitui tiga no Ngai na njui ni gutwarana hamwe na ithui ni gutwika maundu mega na ni guthi na mbere na gutuonekana na ikiro-ini ciothe ni ngatho inyuothe ndirona guku guo nigetha muke mwamukire ciringi ngiri 100 rucinu rumuthi aria *236*2# *236*2# waihuria ciuria icio ogena mweke ucio wa kuhotana na tuga ni witikio turarutithia wira maundu makorwo mari mega mwarimu Njagoni ni kurutithia witikio wira witikio ndungiona kindu kwa Ngai utari na witikio etagwo Pastor Ken wa Koibe JCM Church kuria Kankyo. Thank you so much geithika ndungate ya Ngai turutithia witikio wira nigetha Ngai witu aturathime. Wango Pasenga asante sana na rĩothe ndona mokite riu kahinda-inĩ rĩkĩ kaina kahinda-inĩ gaka tigwe ng'anĩki atuharĩrie tondu thaa ĩmwe etigarĩtie hanini nigetha ikinye. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Yes, ng'ang'ania no atwire uhoro wigie kwina ke hamwe na wa Giriabu kuria Gicugu Kirinyaga County thutha wa muiritu wodire kiumia githuru acokete akuonekana oragitwo na njira ya unyamu na arimi airia mwena wa Naroko na maracakaya tondu maragururwo rite iria na thogora wa ciringi 25 na bururi ugikura na thirikari kurutwo ni tondu wa kuhinyiriria arutwo kana kuhinyiriria arutwo kigina kiria mamukagira oro mwaka gia kurugamirira garama ya githomo gitari marihi tukorwo tukigwa macio hamwe na mangi maingi maria Ng'ang'a wa Njoroge aratuthagathagira wana cia handa thaa imwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Shesheni hakuhe nawe. Oh yes, na ici tigarite gika icio inyanya na ni ngatho muno makiria mundu toko Francis Godi Kavui kuma muno makadara Jogoro ndi hamwe muno makiria thiini wa mitambo. Thank you Richard Jenga, asante sana na umwe wa rakajira gethire my mama Beth Wanjiko, my dad Samuel Waweru na my brother Pius Joro wageturo me mitambo ine muno makiria. Thank you so much Richard Jenga mark me present, asante sana ni tondu ukoro hamwe na ithui. Sunday Jega John Kihiti kuma muno wa Ongata Rogai, thank you rathimo muno makiria no akihara kiganda, asante sana. Mwaka wa Sarga geithika muno makiria gaba na mundu tago Afraji na wa Kikope Irari Mugo Kanyono watu Iboro na Geto wa Tarbo othe mageithike. Charles Maji na kakajira geithiria ashirika othe St Mamas Orthodox Church Fathi Mutwathi Virgin Mary Orthodox Gesha igogona na Deacon Mama Peter Gikonyo akiamura tuike father murathimithia ya asante sana mukigena hidalega mundu tago Charles Maji tagitano ni tuhamu muno makiria gari KDG 017G ya Maera na Kariuki G ageithike muno makiria Njoroge Kadero all the way kuma kura mwana wa Eldoret, asante sana. Adimino Kingoni wa Magumu arutwira othe amuka wa Pareo mageithike muno makiria haria Tomboya na wakili Dr. Jerry wa Peace Haven kama Kiss Bypass na arutwira othe asakeja mageithike muno makiria. Riu regito wa Mika ageithika muno makiria aya urathi pipeline ni umuthi gito wa Mika ndukigeithike muno makiria. Riu turenda tukirituka kwa kurekiriria na twirikitie tondu ndina ndumiriri nene muno makiria igie thabari ino ya witikio na nitukumifatara kumithie tondu ni thabari njega muno makiria na nitukufatara kumirutithia wira na turutithie witikio itu wira na njira iria yagereire muno tondu tuga guthi twamba kwamba gwitikia twamba kuona nigetha coke twitikie no kwa Ngai uramba gwitikia nigetha ucoke wiki atia ucoke wone ithe witu wa witikio
aratwira maundu maria kana turona thabari yake uria athire rugendo ruria athire na thire ni tondu wa kindu gwitagwo gwitikia tugiaga naguo na gwitikia niko gutuma tutwike athingu hindi ya twatwika etikia no gie tugia no horo cio wa gukorwo turi athingu tugithira mbere ukarigetha ngwire ikiro cia witikio iria Ibrahimu agerire hari ikiro Ibrahimu agerire ikiro cia witikio iria Ibrahimu agerire na iria tugiaga no horo wa guthoma kuma kuri cio ikiro ici agerire ri ikiro ici nicio citumite ithui tugie na witikio ati titheru Ngai hamwe na ithui na Ngai ni atwaranaga na aria metikitie na gutiri kindu ungiona kwa Ngai utari na kindu gitagwo witikio tugithomaga uhoro wa ikiro icio na ni mugwanja iria Ibrahimu agerire na iria tubatire gukorwo tukigera nigetha turutithie witikio witu wira na njira nene kwira witikio nduongagirirwo na witikio niguo thogora uria munene muno niguo thogora yani means of exchange niyo muthogoranaga kwa Ngai nayo na witikio noguo ngihota gukorwo ukikara naguo na uria ungituma ukenie Ngai mahinda-ini mari mothe ni sawa sawa witikio ni kindu kia bata muno makiria nigweterera hare *236*2# shiringi ngiri igana rimwe ngunengereria *236*2# na ndoitu no maremwo ni mathina maria nie ndina na ritwa ria Jesu riri hinya. Oh yes, ni no nemo arata itu na andu atu na itu no maremwo no ni tondu wa kwihoka Ngai
maundu makwa nĩ mekwagĩrĩra thaa ici ndio natigĩrĩte ndĩka nini mũno getha cihande thaa ĩmwe tũigue mohoro marĩa tũraharĩrĩria Ng'ang'a wa Njoroge na thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Johana 11 mũhari wa 40 yugaga nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ githĩ ndikwĩrire atĩ korwo wetĩkia no wone riri wa Ngai hana yo ndakwĩra kwa Ngai nĩ wambe wĩtĩkie ũcoke wone so atĩ korwo no umenyeri korwo ndikwĩrire korwo wetĩkia no wone riri wa Ngai ũguo korwo wetĩkia gwĩtĩkia nĩkuo gũtũma wone riri wa Ngai ũguo kwa Ngai kĩrĩa wabatara gwĩka nĩ wambe wĩtĩkie nigetha ucoke wona no ithuĩ turera Ngai twambe tuone nigetha twĩtĩkie ya Ibrahimu etĩkirie agĩtuo mũthingu ũguo rĩ wamba wĩtĩkie nigetha ũtuo kĩndũ gĩtagwo mũthingu na nĩ twawona twarĩkia na ũhoro ũcio wa kũgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia nigetha tũtuo athingu no nginya tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwamba gwĩtĩkia nigetha kumanagia na hau tutuo kĩndũ gĩthingu otherwise tũgũthiĩ na mbere kũrutithia wĩra witũ wĩtĩkio witũ wĩra na nĩ tũkuona Ngai witũ agĩtwendekanĩra na njĩra mageria mũno makĩria karibu sana angĩkorwo nĩ ndũranyitĩra mwana ithuĩ tabarĩra-inĩ ya kĩmũrĩ kĩa Inoro na ũririkane twĩna ciringi 100 irehotanĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ *236*2 hash icio nĩcio hau nĩho ũrahihinya ũgacokia ciũria ciaku iria ci hau ciũria hũthũ makĩria na kumanagia na hau anytime kuma ihinda rĩrĩ no ngorogenia na ciringi 100 *236*2 hash wamũkĩre ciringi 100 rũcinĩ rwa ũmũthĩ sawa sawa Inoro Oroshine Kĩeha mwena wa Ngariambu kũrĩa gĩcigo Kĩrĩnyaga thutha wa mũirĩtu worire kiumia gĩthiru kuonekana oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ arĩmi iria kũrĩa mwena wa Narok gũcakaya kũgũrĩrwo lita iria na thogora wa ciringi 25 na thirikari kuorotwo nĩ kũhinyĩrĩria arutwo kana nĩ kũnyihĩria arutwo kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra oro mwaka ya kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi Eko kia magigio na mwiri ucio tiraroreka ni undu wa bare obiana ni mwiri damage muno mutumia arakwire na ruo ruinge muno na maundu acio no tuge ni maundu tukumithia mwiri tu ucu orire sante na kiethwa na gugistangwo kuria kiru kianyaga ni twarigwo atiriri ugu niguo andu magekaga hawa mama wamenungunika your excellency kwa sababu maziwa bado inauzwa shilingi 25 ona kabira ici cie unduire wao jaruo me unduire wao aria ngina kabira ici ngine unduire wacio ona ithuĩ tũtũrie unduire witũ wa Ũgĩkũyũ tũkwĩrĩrwo nĩgetha tũmwĩtĩkie and then after all tũgacoka kwĩrira tondũ rĩu hau hatirĩ ũndũ arakorwo agĩtwĩra na ona marĩa tũmwĩtĩkĩtie rĩ ndarĩ ona ũndũ no mwatwĩkĩire Ndakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge tũrambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa kwaroka ndeto cia kĩeha na nĩ atĩ kũraire kĩeha itũra-inĩ rĩa Ngotho Ngariambu kũrĩa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũirĩtu ũmwe na ũrĩa worire mũthenya wa kiumia gĩthiru kuonekana oragĩtwo hwaĩ-inĩ wa ira mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũronirwo ũtiganĩirio mũgũnda-inĩ wa kahũa ũtarĩ na guoko kũmwe hamwe na nyondo kũringana na andũ a bamĩrĩ ya mũirĩtu ũcio arokĩte mũciĩ thutha wa kũhinga thukuru wa college kũrĩa mwena wa Embu kũrĩa arathomagĩra mwĩrĩ wake ũronirwo nĩ mũndũ ũrathiĩte gũtua thara aikari makĩenda ũthuthuria bara nginya ũkorwo ũgĩtabanio kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha mundu athire na bagute mathara ona no kangite irathi na kuu kianda enda kumenya ni ndu ikirathi na mbere mwiri ucio wake ni muthukangie muno mwiri ucio wa mutumia tukona ta uma wikiritu wa sen agakorwo ni mutinia njara ĩmwe na ĩtironeka gĩko kĩa magigio na mwiri ucio tiraroreka ni undu wa bare obiana ni mwiri damage muno
ndari guoko na mwiri ni uroneka wina inflammation ugo nitakuga ni mundu urahanaga te muitiriria acid. Mwingi wa itura riria Ngotho mwena uyu wa Ngiriambu thiini wa wandino ya Njuki-ini gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu no urakorwo kinyitwo ni kimako kinene bwai thutha wa gukorwo mwiritu umwe wa miaka 22 na uria wirigite kura muthenya wa Kiumia mwiri wake ni urakorwo ukionekana mugunda guku utari na nyondo imwe bamwe na guoko kumwe guku akionekana tarambite kunyitwo kia binya mbere ya gukorwo itiririo acid guku andu a nyumba yake makiuma thiini wa itura ria Kamagambo na guka kuona mwiri uyu wa mwiritu wao. Jitagwa Simon Njagi aniko ya Osua kwite wanja kirini yaumire college Sunday kuma college Sunday agiuka gicoka kiuma garobora ndo magumagaraga kuma muthenya ucio ndanacoka no the following day thimu yake ni yaborirwe na mundu akimiosa na gicoka kirete thimu mucime andu athatu makiuga kala mabere mamenukirie ucio njare mwana nyondo mwe ni ndini ya light na aroneka take mwitiri kinu thasi ndia kabya mwiri ona aroneka alambite kunyitwa kia binya nake Sunday akinjita na thimu kanithani akinjira baba ndi muku kinjira uma kanithani umbe savi nyungi uma nange ngimuvingura nyumba kuma baundi amona ringi kaso nda etwanyuke kanyina ka ni wore be bare ndoka tauna niwe ndikwa nange tutira kiba na tutika na kieba tondu kala umite thukuru 22 athomagira Embu na nikasi na iragomete igwara kwa ndewe kala kuyaika. Mwingi wa itura ria Ngiriambu gitongorania MC wa Njuki-ini niwe Timothy Kariuki ni ugite ni ukwenda kivoto kia mwiritu uyu gikorwo gikionekana guku ithe wake akiuga mwiritu yakoragwo wari korenji ya Embu nukite kuri muthenya wa Kiumia. Tongoria tu wega kuraga mundu na tu wega ona gukorwo ati no gwika mundu giko ta kiu na ni giko kiuru muno kia unyamu kiogu nikio turauga ni turakumithia kaundu kau na tukera family yao pore sana tena na maundu ni mekuthi na mbere na investigation ni kuthi na mbere igikagwa ni twarigwo atiriri ugu niguo andu magekaga andu aria mange mundu mabitania nikaba mundu makekara ndi makaberanira bandu bagwika kiko ta kiu tondu ni mubibi na kinya acendi nde kiongo kibuturitwe njuire bio ndenjara emwe nayo thirikari ndimiurie na gitio kinene itikire itwarithie upelelezi na ihenya kinya mwiki wa giko kiu oneke ithe ni murata wakwa. Ngiriboti ni Ruo FM kuma thiini wa itura iria Ngotho mwena uyu wa Ngiriambu gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Itugitigana na icio cia kihani ati mutongoria wa bururi William Ruto neranire gutuithania morito maria magomeire muingi wa Narok kuria ukabi-ini oigite thirikari yake ni irikitie kurekereria muigana wa ciringi bilioni 2 iria cikuhuthika kuruta taito 10,000 cia mugunda wa Kedong uria ukoretwo na ngucanio amwe na uguo niorotete buroka iria ikoretwo ikinyamaria arimi a iria aria maragurira murimi rita iria na thogora wa ciringi 25 aritia ri kuria kaunti-ini ya Narok toria mwandiki witu mwena ucio wa Nyaike wa Mbogu aratumenyithia. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ugite thogora wa iria mwena uyu ni ukororwo nigetha gutigirira aria mari na ng'ombe cia iria ni mateithika. Nimesikia mambo ya maziwa hapa na tumeongea na governor, tumeongea na huyu senator wenu, tutapanga mambo ya maziwa hapa isiuzwe kwa hiyo bei ya chini. Wamama wanalalamika, so we will do something about it. Aritio thutha wa mubunge wa kaunti ya Narok Rebecca Tongei kuga kuri na aguri a iria marahahama endia a iria mwena uyu na kumagurira iria ciringi 25 undu uria ugite ti mwega. Tuko na shida ya mabwenyenye ambao wanafinya wakina mama kwa maziwa. Hawa mama wamenungunika Your Excellency kwa sababu maziwa bado inauzwa shilingi 25 na Your Excellency ulituahidi na ukatupatia coolant. Juzi tumepata coolant 9 lakini Your Excellency something must be done kwa sababu ya hii maziwa. Nake mubunge wa Emurua Dikiru Johana Ng'eno niacokeirie ngatho mutongoria wa bururi ni kunina thina wa mau akiuga undu uyu ni urehete urumwe gatagati ka ukabi na ruriri rwa Kalenjin aria makoragwo magiukanirira ni undu wa mutitu uyu, na umetatua ile shida yenye ilikuwa inatenganisha jamii ya Wamasai na jamii ya Kipsigis. Tunakushukuru sana, umemalizana na mambo ya mau na unaendelea kumalizana na watu wetu ambao walikuwa naishi kwa mau. Tunakuomba umalizie hawa pia ndio wafurahi
Wamasai na hawa Wamasai pia wafurahi kwa upande yao. O mutongoria wa bururi akiuga nimegutigira aria matarihitwo marutururirwo mutito-ini wa Mao nimekurihwo na kuga ona mugunda wa Kidong mwena wa Suswa taito didi cia eka 10,000 ni ndute niguo kunina thina wa mugunda uyu. We are going to settle those other people that are left behind. We are going to sort them out. Tuko na mpango tayari. Titled it, they never fenced it. But we have now titled it and we have fenced it so that siasa ikome, tuanze kupanga mambo mengine, tuachane na siasa. Maneno ya kule Kedong pia nimetoa pesa ya serikali karibu shilingi bilioni 2, ekari 10,000 ziko tayari. And we are going to give you title and move forward. Giripotera mucio wotugina utana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari ĩkinyĩrĩirie kuga nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ na njĩra ya kwandĩka arutani makĩria hamwe na waki wa irathi. Kũringana na President William Ruto, thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩka arutani 76,000 kũrĩa ningĩ ĩtanyĩte kwandĩka angĩ 20,000 Januari ya mwaka mwerũ. Ĩndĩ nao aciari nĩ morotete thirikari thutha wayo kũnyihia igai rĩa oro mũrutwo arĩa mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kuma ciringi 22,000 nginya 16,000. Amwe na uguo moigĩte matirĩ maragia na ũtaũku mwega wĩgiĩ ituĩka rĩa kuma grade ya 9 kũingĩra grade ya 10 mwaka ũkĩte. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njugu na ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ĩkĩrutanĩria harĩ gũtigĩrĩra sekta ya gĩthomo nĩ ĩhanda bũrũri-inĩ, akiuga thirikari kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩka wĩra arutani erũ 76,000 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na kwĩranĩra kwandĩka arutani angĩ erũ 20,000 itanya-inĩ rĩa kũhũrana na unyihu wa arutani mathukuru-inĩ. Na ndio sababu tumeajiri walimu 76,000, tunaajiri walimu wengine 20,000 in the next 1 month ili tuwe na walimu 1,100. President William Ruto no ugite thirikari yake kugerera ministry ya githomo nĩ ĩrathiĩ na mbere na waki wa irathi cia kũigana mathukuru-inĩ. Ya kwanza tumesema tujenge madarasa ya kutosha. We must have enough classrooms. We have built 23,000 classrooms in the last 3 years. We must keep building until every child is in a classroom. Hakuna mtoto anakaa msituni. No ona thengia ya maya mothe aciari na arutwo maugĩte matiganĩire na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere gĩthomo bũrũri-inĩ, makĩria hoka nĩ kũrekereria kĩgĩna kĩa arutwo mathukuru-inĩ, kuona kĩgĩna kĩu gĩthiĩte na mbere na kũnyihio na gĩgakorwo gĩgĩcererwo gũkinya mathukuru-inĩ. Nĩ tũraheagwo mbia nyingĩ ũguo kũu mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru, no ta thaa ici nĩ nyihĩtio kuma 40,000 nginya 18,000. Icio 18,000 rĩ hena irio ranengerwo, koguo iria ciraingĩra cukuru rĩ nĩ 10,000. Icio 8,000 rĩ nicio aingĩ itũ rĩ aciari itũ metereire mategemeagĩra capitation hiyo. Watu wengine utapata hata imekuwa allocated 14,000 of which hapo tuna complain sana, that is not really fair. Nayo ndeto-inĩ ĩgiĩ arutwo kũingĩra thukuru-inĩ wa senior school, aciari maugĩte mathiĩte na mbere na gũtukanĩrwo kuona thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtheria wega ũrĩa gĩthomo gĩa senior school gĩgũkorwo gĩtariĩ. Ĩndĩ nayo thirikari ĩkiuga nĩ ĩrĩkĩtie meharĩrĩria mothe nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ maingĩra senior school hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. The ministry will continue to issue guidance to ensure a smooth transition and a stable learning environment. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ceceni hakuhĩ nawe. Iturikio ũteti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwĩhũrĩra ndebe mĩto-inĩ ya kũrehe mũingĩ wa bũrũri hamwe. Nĩ ndeto akoretwo akĩhũthĩra gũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro, akĩmacũkĩra mahĩtia ma gũtheremia ũteti wa ũkabira na mĩthingi ya kũrĩa moimĩte. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, Akenya amwe marauga president arahũthĩra kandi ya ũrũmwe gũkungia wara ũteti wake wa kwĩmathĩra ngumo. O rĩrĩ makũmbĩ ma ũteti mathiĩte na mbere kũhutana na kwenyenyia hama ya moho wa thirikari, mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩteneria ngwatanĩro ya atongoria a mũng'ethanĩro. President Ruto akoretwo akĩhũrĩra ndebe ũrĩa arehete hamwe atongoria matiganĩte bũrũri-inĩ hamwe. Nairobi, mnakubaliana na mimi jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane?
no mwena ũngĩ Ruto ugĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩyo United Opposition ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua na Fred Matiang'i gatagatĩ kangĩ nĩ ya kũhunjia na gũtambia njatũkano cia kĩndũrĩrĩ bũrũri-inĩ. Mambo yao ni matatu: one term, Kasongo, must go. Sasa mimi nataka niwaulize, hiyo ndio siasa yao inaishia hapo? Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Tuko na vikundi viwili tashindana kwa hii uchaguzi, team forward na team backward. No Gachagua ro hamwe na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya makoretwo makĩagĩra mĩario ya Ruto kiene. Huyu William Ruto ndio mkabila mkubwa katika Jamhuri ya Kenya tangu wakati tulipigania uhuru. Tumesema kutoka kule Western lazima William Ruto aende one term. Kwa sababu Rigiji alikuwa anaongea mambo ya mlima, akaambiwa wako na ukabila. Natembeya alikuwa anaongea maneno ya Mluya, nikaambiwa niko na ukabila. Sisi na Rigiji tulikubaliana, yeye ajenge mlima, mimi nijenge Western. Kũringana na andũ arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro marauga Ruto akoretwo akĩhũthĩra kandi ya kũrehe mũingĩ hamwe ĩtanjĩra ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ia ageria gũtwĩra maũndũ marĩa marĩ ma, tondũ maũndũ ma maheni nĩ matũmaga tũigue tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, na kũngĩhotekeka angĩkorwo nĩ erirĩirie gwĩka maũndũ merĩ matatũ mana, ona kabage gũtinda agĩtwĩra arĩkia gwĩka agoka agatwĩra nĩ ndeka ũũ, tondũ rĩrĩa aratwĩra maũndũ maingĩ agacoka ageka kaũndũ kamwe kana rĩngĩ ona gakaga kũhinga nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte tondũ nĩ mbeca citũ irahũthĩka. Icio ciothe nĩ siasa nigetha andũ mahote gũkorwo macokanĩrĩra atũ convince tũmwĩtĩkie, but when it comes to deliver kwa ground nĩ maũndũ merĩ tofauti. Rĩu koguo ũrĩa ingĩenda kuga niĩ icio kũringana na woni wakwa nĩ siasa theri na hatirĩ ũndũ ingiuga genuine. Tũkwĩrĩrwo nigetha tũmwĩtĩkie and then after all tũgacoka kwĩrira, tondũ rĩu hau hatirĩ ũndũ arakorwo agĩtwĩra, na ona marĩa tũmwĩtĩkĩtie rĩ ndarĩ ũndũ no mwatwĩkĩire nĩ ambeke macio atanamba kuga ũhoro wĩgiĩ maũndũ mangĩ. Koguo ũhoro wa unity plan iyo si genuine, that is just a siasa. Gary Fortera, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Njaro. Ng'ang'a wa Njoroge. Shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Laikipia kũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere gũtetera mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa raithi, ĩkiuga nĩ ũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Hamwe na ũguo no ĩkoretwo ĩkĩgathĩrĩria kawaki wa thoko iria hamwe na nyũmba icio irahũthĩra kĩgĩna kĩrĩa aruti wĩra marĩkagwo mĩcara-inĩ yao. Na President William Ruto arauga muoroto wake nĩ waki wa nyũmba 250 oro mwaka, ona gũtuĩka rĩu thutha wa mĩaka 3 no nyũmba 5,000 irĩkĩte. Gĩthua wa Irimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ hamwe na thoko kũndũ gũtiganĩte warĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩa manifesto ya thirikari ya Kenya Kwanza, na Akenya makĩwũiyũkia, no rĩrĩa gwatuĩkire nĩ aruti a wĩra makũrengwo mĩcara nĩguo kĩgĩna kĩa waki ũyũ kĩoneke, no rĩo wambĩrĩirie kũgĩa na ũregani ũũ atĩ President Ruto nginya ũmũthĩ no atetagĩra itua rĩrĩ. Sisi ambao tuko na mshahara, ikianza na mimi rais wa Kenya, tutatoa sehemu yetu kidogo 3% ili tuwe na mpango ya housing ambayo itatupatia ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya 1,000,000 kila mwaka. Na sisi tulio na ajira tusiwadharau wale hawana ajira. Thutha wa ngucanio gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari ĩgiĩ waki ũyũ ũkĩambia mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024 ta ũrĩa Minister Alice Wahome atarĩirie. The year we could actually say that we took off in earnest is 24-25. But of course you also know that it was quite a heavy year in terms of Kenya's democratic space, and therefore there were also other types of interruptions. Waki ũyũ wambĩrĩria nĩ wagucĩrĩirie amwe a Kenya makĩria onjoria thoko-inĩ iria ciatũraga itarĩ njake wega ta ya Nanyuki. Muradi ũyũ nĩ wa gũtũteithia mũno tondũ wa mbere thoko nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya makonia na mavati na matangari marĩa wonaga macurĩtio kũu thoko-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ nĩ tũrona o ũrĩa progressive ĩrathiĩ, nĩ tũrakĩrwo thoko, nĩ tũrathiĩ ona gũtuĩka duration no ĩrathiĩ nenehete, no ĩrathiĩ o kahora no ĩragĩakwo, na nĩ tũrakenera ũndũ ũcio. Nĩ mũbango President Ruto ateteire mũno akiuga nĩ ũkwagĩrĩria mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya Akenya aingĩ. And we are not only using that housing levy kujenga hiyo affordable housing. We are using it to build the markets. We have now 260 markets going on in Kenya. We have hostels that are about to begin now. Our women and all the other market people will benefit. Go to any
big town today in Kenya, go to Mandera, go to Garissa, go to anywhere, the largest housing development is affordable housing. No indi kuri uguo ni gukoretwo na nganja ciĩgiĩ uheani wa nyũmba ici igĩcukĩrwo kwaga waragania iria ingĩ ikioya ihinda iraihu kũrĩka gũkĩringithanio na rĩrĩa ciĩranĩirwo na kũrũgama kwa waki wa thoko nyingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Thaa ĩmwe ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte nĩngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Yes, JK. Good morning. Githomo no githiĩte wega. Good morning to you. No tuthiĩte o wega. No tuthiĩte oro wega. Thank you so much. Oh yes. Na ninga kena muno makĩria tondũ ashirika nĩ ndĩrona mokĩte na njĩra nene. Nĩ maretĩkĩra kwĩyumĩria. Mũno makĩria na ngera Ngai nĩ ngatho. Barathimwo mũno. Na mathiĩ na mbere na gũka. Nĩ tũkenaga nĩo. Nĩguo. Rĩu rĩ. Ndũkĩgeithĩtio mũno gũkũ. Nĩ amangeithia. Ũgeithĩtio nĩ first mayor. Na akanjĩra ũgeithie retired bishop Kariuki. Nĩ mũrata wake wa kũrĩa Maraigushu. Na Bishop Kariuki rĩ hoe mũhera kũrĩ we tondũ nĩ arahũrĩire thimũ hĩndĩ arahũrĩire thimũ na ndigĩte na ihinda rĩa kũmĩcokia. Ndũnacokia thimũ ĩyo. Na guo njoe mweke ũyũ kwĩra Bishop Kariuki ti ũtũrĩka handũ-inĩ haku rĩ nĩ ndakinyia thĩnjo icio nĩguo tondũ nĩ njũĩ maũndũ nĩ mathiaga makaingĩha. Nĩguo. No nĩ njũĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ waumĩra kanitha-inĩ rĩ nĩguo nĩ ũgũcokia thimũ ya retired bishop. Ona ti hwaĩ-inĩ nĩwona tũkĩrĩkanina haha thaa 4 ndegũkorwo kanitha. Bishop ndigwĩciria nĩ athiaga mũraihu. Ndathiaga kũraihu mũno. Thaa ici no arĩ o hau na kũringana na ũrĩa mwĩrĩ wake ũgĩtiri ũkĩhana rĩ ndangĩgĩthiĩ kũraihu na no kũhinda angĩhota gũgĩthiĩ hĩndĩ ciothe. Ikara ũkĩmwaragĩria. Ona tũkiuma haha rĩ thaa 4 rĩ ũndirikanie hũrĩre Bishop. Na wona kahinda rĩ ũrĩnjeria na hau. Maraigushu nĩ ngũgũceria tũingĩre hau tũgeithie bishop na tũgeithie mheshimiwa Jane Kĩhara wake no hau Maraigushu. Kwa Jane nathiĩte ndĩ mwanake mũnini mũno tene hĩndĩ rĩu nĩ ũkwenda ũcoke rĩu tondũ tũkire mũthuri wa ihũria mbuĩ mũtwe rĩu nĩ ũkwenda ũhũndũke mũciĩ ũcio. Nĩngũbatara gwĩka atĩ nĩngũbatara kũmũcerera na first me anjĩra atĩrĩrĩ tũcokerie andũ othe ngatho arĩa maranyitanire nao makĩhurũkia sister ya nyina wa Chege mũtumia wake sister ũcio gwĩtwo Felista Warigia ũrĩa atokĩigĩte na ũkũrũ wa mĩaka 94 last Sunday. Ithe hau ti hega. Ona ithe wa Gaceri rĩ ari magogo wa kũrĩa gwa Itũ rĩ onake ndarĩ na ũru anjĩra no mwega na nĩ anjĩra nĩ ndageithio nĩ mami wa Njeri na Ndũng'ũ na njĩra ngeithia ribari mwenyewe. Nĩ ndaciamũkĩra mũno na andũ anga nĩ maragũtambũra mũno mũkurima no ngũmuonete gũkũ Kamau Casten andũ aya by the way na mkoa mũkurima no kũrĩa Maraigushu. By the way no wana Maraigushu ko nĩ Maraigushu no rĩu agĩthamĩra na kũrĩa gwitũ nĩ ũndũ wa gwetha warie. Nĩ ndamũkĩra ngeithi icio ona no agithio nĩ Sharu wa Nyarifu na Nyarifu nĩ kũrĩa mwena wa Nyeri. Nyarifu rĩ kũrĩ nginya kĩwanja kĩa ndege bas kũrĩa gwatuĩkĩte kĩharo kĩa ndege nĩ kĩahingũrwo rĩu tũrĩthiaga Nyeri na kĩ turithiaga Nyeri na ndege na no nyende kũmenya kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ciũmbĩte cigana yo birio ĩyo ĩmwe tu ya kũrugũria thiri kuombe ĩngĩ ihana ibarabara iria ndĩraigua ciria ikĩrugũragio wamariamu kwanja rĩ Awariamu nake no akũrĩa kĩndũ kĩna Naivasha geithĩke mũno wecibu wa Awariamu ndegwire kiuga atĩrĩ atĩ tũrerwo ngakĩ atĩ yakinya kwĩkerwo ĩgũthiĩ ngakũ o harĩa rĩ mũnene arathiĩ rĩ hau nĩ ĩrahĩtũkĩra wana mũigua mũnene aroka rĩ ũkamenya nĩ mũkuona matinga nyamũ nĩ ĩrahĩtũkĩra hau na muone itingĩ cia thitima no mũthenya ũcio wagĩthira ũguo rĩ ndorete Mheshimiwa Kalonzo Musyoka agĩka wĩra ũrĩa ndonire Mwararake Mboco agĩka na gũkũ rĩrĩ na gũkũ Makueni na kũu na kũrĩa kĩanda gwĩtagwo atĩ andũ gwĩtagwo Kitui kana kũ Makueni kũrĩa kĩanda wote
Kukongi. Mwingi. Mwingi ni Kitui. Okay, kuriu. Hau ariri. Kibwezi na ku. He undu haria acamanite na mutumia uria utamumenyaga. One na miene yo. Na hau nikaritwa. Karora. Ndora ke mutumia ucio. Ukia kumenya mutongoria wa bururi na njira mbwirgo. Kwisi ri. Tatiro ratha kothi kutu riri. Ati amuragia we. Ona no wira gwatiri tathondeka ihandu nguka kamukantu nyise. Amwethe kana ingenyita. Yaragia munene. Na ndo abice mukimere maikare set. Yes. Kaurire kwaraga trade. Ndigetha gathie. We ukoragwo ariu ati we ndweri bari. Mainoru. Ene riu kana rajire kugeithie muno itagwo job. Job ri. Igariura. Job ri igariura. He mundu wetagwo Job igariura ndikani ucio. Aca Job ri ejanaga haria kiria kinyuthi haria hetagwo atia Bruce Springs. Haria tuthia mikutano. Guthi hau uguo ri ni ukoraga ni agututhikagiriria muno na kijira ni atuthikiririe Sunday. Aheaga story yo rubiga. Riu agutaragiria uria egututhikagiriria. Agaithike muno. Tago Job Buru. Itwese tukira hau. Mathie manyenje na ni ribari ni njugaga. Kinyuthi kirakiria 150. Dithiaka. Gitiga guthi ku. Guthi kirathi giaku. Uguo njikare okuria gwitu Kisurai. Thia njona magathi. Uguo menyerete kwa njona magathi ri. Aya kaide gatari kore huri. Twina Bishop ure wendete. Bishop Josephat Kamanya. Good. Wonderful. Ndimwetereire muno. Good. Na uhe kanya ndimugeithie. Niguo. Na no ageithio ni munene. Jeff Kuria. Aya ni ekuo. Mitambo-ini. Jeff Kuria. Ni tukwendete muno. Mena Benjamin Wangari. We love you so much. No ageithio nginya Nderito ihura. Nderito ria geithia. Muhece mitambo-ini. Thank you so much. Twina thabari turathi ya witikio. Na guku tuthia na witi. Na witikio. Na thabari ni turathi nao kahora. Ndinarike kumera witikio nikio kindu kiria niyo exchange iria kuria kwa Ngai ucenjanagia ciringi iria huthikaga kwa Ngai. Niyo currency iria cenjanagia ki? Kuria matu-ini. Kwa Ngai. Tiku matu-ini guku. Guku thi. Matu-ini guku ndiko matu-ini guku nugo twaikara. Guku ndiko tugwikara twacukune ni kwiriro twiragirwo. Na ndio tuthia na witi. Na witikio. Tugutiri mundu wathi kuria gatwiro ria guikaire. No turi na witikio tugekathia. No ruguku ri urugu turenda turuthithie wira witikio witu twi guku ndina ciringi 100 rimwe ndira kwamba kuheana no kuheana *236*2# icio ndira kwamba kuheana nigetha njoke njethe muhotani ungi ndimunengere 100 rimwe oguo uria maroka tugire ciuria ni huthu taru no urio head of Inoro ona rukurio head muru urugamiriire Inoro munene wa Inoro no wirwo wa mbere Jeff Kuria iyo ni ya mbere Jeff Koinange Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. He ng'ombe yaku iria cumbe wa ng'ombe wa Afya Bora Maziwa gramu 100 o muthenya ihinda-inĩ rĩrĩa rongithia gacaũ amu nĩ ũramĩongerera nutrients ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga gĩkũnyihĩrie magetha maku. Hũthĩra dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kũng'ethanĩra na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Hũthĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ. Amigard, dawa kamili ya Fall Armyworm.
hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo free legal camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi na kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetu Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetu Honorable George Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. We, atiriri, niki hidi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai wa hane Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Ona ni ndona ndininete cabaci yakwa. We, waita. Ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na we mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ogerie omothe. Na Pepsi ino hehete wega fiu o turia nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi.
mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie iniwe ati no hote kwamukira utonga wa indo iria ciateaneirio kundu ta mabengini, SACCOS ona kana honge gikorainie na mbeca uri utonga waku kiumbe wa andu anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanire na County Commissioner wa Thika ni marakohe mweke wa kwamukira utonga waku uria worire. The Unclaimed Financial Assets Authority ni marakuria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandikithia wa kambuni iria urenda kurora niguo wamukire utonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. kabisa thaa ici thaa imwe na ndagika 34 mucina guo no watukino tanaino FM. Thank you so much aria the turanyitana hamwe na enyu kuma kuria gwa TikTok, kuma kuria gwa Facebook, kuma haria hothe unatuthikiriria aria meguko bururi-ini na aria mareja wa bururi. Asanteni sana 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 aria mareja kuria SMS ya 22989. Thank you so much. Ndio na ndomereri cia news njega muno makiria na cia ukinjikira hinya muno makiria tugithi na mbere na tabarira ino ya kimuriki inoro ni jitagura bururi mwenyewe njira makimani JK na nigweterire muno haria ha kuchangamkia Krisi tondu ndigaritie o hanini ngwiciria ndigaritie hanini muno nigetha neane ciringici cia mbere 1,100 na niwe gukingire nigetha ukire ukikorwo nwe guhurira thimu ngwira wi muhotani *236*2# *236*2# wihurie ciuria iria ci hau nigetha ukige na mweke ucio wa kwihotanira na uri unacokia ciuria nyingi noguo point ciaku nacio irakiongerereka hena point igana rimwe wana wamenya na wana wake gukige 50 no wakimenya mundu wa ukimenya noguo kiri na mweke mwega wa ukwihotanira to noguo point ciake nacio ikiri nyingi uguo kiririkana gwika uguo kaingi na kaingi ukaikara hau githiaga hau *236*2# nigetha urore munyaka waku kana rigukinyanira muthenya wa umuthi no kiririkane githi gitigakwe meciria na gitigathako no mundu takinyitie miaka 18 na changamkia Krisi ni jitikire ni BCRB license number 0000297. Oh yes, da ici ni hinda ringi riega nigetha tugie na uhoro cio wa kunyitirira rungata ya Ngai itwe kiugo rucini no muthi na undu umwe tugie na uhoro cio wa kuhoya Ngai na twarengera kana tutongore na njira mahoya tugithi na mbere na kwira Ngai ni tukwenda gukorwo hamwe nake na tukirikiriria mweri wa November ni tukwenda tukirikie wega ore twambiriirie turikiririe wega na ni njui Ngai witu ni agutuhotithia na twamwitikia ni agwika maundu manene. Twina Bishop Kamanya mutungatiri. Rivali. Good morning. Morning. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai no agwikite wega. Ni Ngai ni akoretwo mwihokeku muno iguru riakwa. Amen. Iti na uira wa ati Jesu mwana wa Ngai ni mwathani na mwonokia. Amen. Yeah. Thengio Ngai arokurathima na gwike wega. Amen. Na thina mbere gukuririkana na gutongoria njira-ini ciake. Amen. Na wakiria thiini wa utungata ucio agwikirire thiini waku athie na mbere na gukugitagira muno. Amen. Riu kahinda gaka nĩ rĩgũkũhe kanya kau nĩgetha ũtũtongorie na kiugo kĩrĩa Ngai ahotithĩtie gũkorwo akũhete na ũndũ ũmwe ũtũtongorie na njĩra ya mahoya na nĩ twĩtũũre arathime. Amen. Amen. Thengio Ngai akũrathime muno. Amen. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani akumie muno. Marĩtwa makwa nĩ Bishop Kamanya na Jesu mwana wa Ngai nĩ mwathani mwonokia muoyo wakwa na nĩ ngenagira Ngai muno nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na makĩria kũnjĩrĩra muoyo ũcio wa tene na tene. Ngwenda tũthome kiugo kĩhũthũ mũno kĩyumbũrĩte kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa nabii Habakuku mũrango wa 3 na mweri wa 17 na 18 na 19 nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtũtongorie mahoya-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro ona kana mĩthabibũ ĩciare maciaro, naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio, nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo. Ningĩ rũũru rwa mbũri rũninwo kiugo gũtigwo theri, onacio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo,
ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ niĩ no gũkena ngakenera Jehova njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Jehova Mwathani nĩwe hinya wakwa, nĩwe wĩkagĩra magũrũ makwa ihenya ta marĩ ma mũgoma wa thwariga, akandũgĩria ngerage kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũgĩru. Mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngwenda kwarĩria ngoro yũrĩtwo nĩ hinya, nĩngwenda kwarĩria ngoro ĩkinyĩte mũthia, nĩngwenda kwarĩria mũndũ wĩna ciũria nyingĩ na akaga anja. Ihinda rĩrĩ tũratũũra nĩ ihinda rĩritũ mũno, mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, biacara-inĩ, mĩciĩ-inĩ, maũndũ mangĩ ona tũraigua na matũ maitũ nĩ magũtuguoyohia na magũtũma tũrwo nĩ hinya. No nĩngwenda gũkũririkania atĩ ona gatagatĩ-inĩ ga kĩmera kĩa ruo na maithori na kĩa Ngai witũ akoragwo arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mũndũ ũyũ wandĩkire ciugo ici agereire ihinda rĩarĩ rĩritũ mũno. Ũngĩthoma mũrango wake wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ ũrakora mũnabii wĩna ciũria nyingĩ, wĩna gwĩcokia, ona rĩmwe agĩkinya atangĩaria ciugo nditũ igũrũ rĩa Ngai nĩ tondũ wa kuona Ngai ta akirire mũno. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no wone maũndũ marĩa ũragerera, rĩngĩ nĩ ũhoire, ũtũũraga irĩma-inĩ, ũtũũraga ũrutaga icunjĩ kanitha-inĩ, ũtũũraga ũrutaga wĩra wa Ngai, no gĩkĩrĩ ũkoretwo ũkĩhoya ndũrĩ wakĩamũkĩra na ndũrĩ wagĩa nakĩo. Nĩngwenda kũririkania ngoro yaku atĩ ũndũ ũrĩa watũmire Ngai atũmbe no getha tũmũthathayagie. Tũtimũthathayagia nĩ tondũ wa maũndũ tu o marĩa twĩkĩire, no nĩ tũmũthathayagia nĩ tondũ wa ũkaru na ũndũire wake. Ona rĩrĩa kwaga kĩndũ mĩhuko, ona rĩrĩa mĩkũyũ yarega kũruta kĩro, ona rĩrĩa mĩthabibũ yaga gũciara maciaro, ona twaruta wĩra mũritũ na tũkaga umithio, ona rĩrĩa mĩgũnda yathirwo matho, ona rĩrĩa rũũru rwa mbũri rwaninwo, njugu gwatigwo gũtarĩ kĩndũ. Wenda gũkũririkania atĩ tũthathayagia Ngai nĩ tondũ wa ũndũire wake na nĩ tondũ wa ũkaru wake. Ũno no atwĩkĩre kana age gũtwĩkĩra, we gũtũũra Ngai. Maitho nĩ tondũ nĩwe ũteithio witũ na nĩwe rĩũrĩro ritũ, nawe nowe tũkayagĩra rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ na rĩrĩa twaigua ta tũkinyĩte mũthia. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkũririkania atĩ Ngai witũ nĩ aroka gũgwĩkĩra ũndũ mwerũ, tiga kũũrwo nĩ hinya. Imera ciothe nĩ ciake, ciathĩ na mahinda ciothe nĩ ciake, tiga gwĩcokia, ona marũni maingĩha tiga gwĩcokia, ona maũndũ maritũha tiga gwĩcokia, ona ndwari na mĩrimũ cia kuma thutha. Ngai witũ we mwene ciathĩ na mahinda nĩ ekũhũmũka na mĩhũmũ yake ya muoyo. Rũhuho rwake nĩ rũkũhurutana igũrũ rĩaku, na rũhuho rwake rwahurutana rũthondekaga njĩra nyũmũ gatagatĩ ka iria. Rũhuho rwa Ngai rwahurutana andũ me werũ-inĩ marĩaga nyama. Ũguo rũhuho rwa Ngai no rũrĩhurutana, kana Ngai nĩ egũtwĩkĩra ihinda rĩrĩ kana ndegũtwĩkĩra. Tũgũtũra tũmũthathayagia na tũmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make, nĩ tondũ we nowe ũteithio witũ, na we nowe rĩũrĩro ritũ, na we nĩwe mũthingi wa wĩtĩkio witũ. Ũguo tũgĩthiĩ kũhoya, ĩtĩkia Ngai maũndũ-inĩ mothe atĩ Ngai ũcio nĩ gũkũririkana na Ngai ũcio nĩ gũkũrathima, nĩ tondũ uge wake nĩ wa ma na nĩ aumaga thutha nĩgetha ũhinge na ũkinyanĩre. Kiugo kĩarĩte kĩoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe hinya wakwa, nĩwe wĩkagĩra magũrũ makwa ihenya ta marĩ ma mũgoma wa thwariga, nĩwe ũndũgagĩria ngerage kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũgĩru mũno. Situation ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wayo Mwathani nĩ athiĩ kũmĩthengia, no ndũkae kũriganĩrwo nĩ kũroria maitho maku na kũrĩ we, na ndũkae kwĩciria no ũthiĩ ũgacaria ũteithio kuma kũrĩ Ngai ingĩ, iria cia mũrĩmo wa iria, iria cia gwacũhio na kũmbwo nĩ moko ma mũndũ, ũgĩciria atĩ icio nĩcio igũkũhe njĩra. Ngai ũyũ nĩwe mũthingi wa wĩtĩkio witũ, na nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa wĩtĩkio wothe wa ngoro citũ. Ĩtĩkia hamwe naniĩ nĩgetha tũhoe. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tuoka mbere ya maitho maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai mwene hinya na ũhoti, wĩ mũmenyi na mũtaũki wa maũndũ mothe, ũkoragwo kũndũ guothe ihinda rĩmwe, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, nĩwe ira na nĩwe ũmũthĩ na nĩwe tene na tene. Nĩ twagũthathaia nĩ tondũ wa ũkaru na ũndũire waku. Rũcinĩ rwega twaitũrũra ngoro citũ na kũrĩ we, na twahera mũno nĩ tondũ wa mehia maitũ, ona twahenjeka nĩ tondũ wa mawaganu ma ngoro citũ. Twanĩrĩra atĩ wĩ mũtheru no twaranaga na arĩa atheru, twaihũra atĩ wĩ ũtheri na thĩinĩ waku gũtirĩ nduma.
bũrũri ũrĩa na nĩtũgũthera ũrugutana nĩtũkwagĩra nĩgetha tũtuĩke mahaki maiyũrĩtwo nĩ ũthingu magũkwagĩra igongona rĩrĩ muoyo namo mahoya maya ma rũciinĩ rwa ũmũthĩ marokinya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na meke maũndũ manene nĩ tondũ mahoya marĩa athingu makĩruta wĩra wamo nĩmo matũmaga maũndũ manene mekĩke. Mwathani, arĩa arĩa othe morĩtwo nĩ hinya moko-inĩ maku nĩ kũrĩ nĩwe ũheanaga kĩĩrĩgĩrĩro. Arĩa othe athuthĩku nĩgetha ũmohohanie, arĩa othe arwaru nĩgetha ũmahonie, arĩa othe makinyĩte mũthia nĩgetha ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ, arĩa othe matiganĩirio ũromokĩra na ũrotũũra ũrĩ Ngai wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa aingĩ marĩ na ciũria nyingĩ itarĩ na anja, angĩ marĩ kĩmera-inĩ kĩa ruo gĩa maithori gĩa guũkĩrĩrwo ona gĩa kũigua ta gũtarĩ na rũciũ. Mwathani ũromahũmũkĩra na mĩhũmũ ya muoyo nĩ wĩtĩkĩre kũmarahũrĩra ũtwaria na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Rũhuho rwaku rũrohurutana nĩgetha rũthondeke njĩra nyũmũ. Mwathani kũu rũng'ũrĩ-inĩ rũhuho rwaku rũrohurutana nĩgetha gũtuthũke ithima cia maaĩ, nĩgetha aya makinyĩte mũthia-inĩ wa maũndũ magĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũgũthathaiya na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Amũkĩra rũgoci ruothe Mwathani ũkĩarahũra arĩa marĩ mbarĩ-inĩ cia thibitarĩ, amũkĩra ngumo na ũgoci Mũthamaki ũkĩarahũra ũhotani kũrĩ arĩa marĩ na macira magoti-inĩ, amũkĩra ngumo na ũgoci Mũthamaki ũkĩarahũra kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ na marũthi, kũrĩ arĩa marĩ na mathirĩ, no ũkĩmũhe kĩambĩrĩria kĩa ũhotani wa mũtũũrĩre wao thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ. Wa gũcokeria ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra rũgoci ruothe. Andũ a nduka na mĩario na mĩhĩrĩga yothe marotũra makũinamagĩrĩra nĩ tondũ wa ũkaru na ũndũire waku. Wahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo ũcio Mwathani na Mwonokia witũ. Amen. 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 Thank you muno Bishop Kamanya. Ngai itwa kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Onawe Ngai akũrathima mũno Rivari. Nĩguo. Wega wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Amen. Mũthĩ nathi gũthoma kũ? Ũmũthĩ ndathi gũthoma kũndũ gwĩtagwo Foro. Foro ĩ parish ĩtagwo Mũnunga. No ndĩramba kwamba gũthoma gũkũ Cathedral nĩ tũkoragwo twĩna worship time every Sunday morning. Ndarĩkia worship time thaa 3:30 gĩteng'ere Foro. No kũrĩa mwena wa Maragwa. Nĩ kũrĩa mwena wa Maragwa Mũrang'a ĩrĩa igũrũ ũrorete thenge-inĩ. Nĩguo. Ngai akũrathime na gwĩkaga gũthiĩ na mbere na gũtungata. Hena mwanake wĩ haha wĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ mũrata wakwa mũno Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ mũthuri anjĩra ngwĩre nĩ mũthuri. Nĩ mũthuri mwĩhorereru ndarĩ maũndũ maingĩ. Nĩ arenda gũkũgeithia. Ng'ang'a geithia Bishop. My Bishop. Ng'ang'a. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ndakena nĩ gũkũigua rũcinĩ. Ona niĩ ndiagĩkena nĩ kuigua mũgambo waku. Ona nĩ ndarathimwo mũno nĩ ciugo icio watũhe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ Ng'ang'a. Na nĩ ngenagĩra thabarĩ yaku ya ũtungata. Amen. Nĩ tũheaga hinya na ĩgatũũmĩrĩria. Ũgoci kũrĩ Mwathani. Amen. Na ũrathimwo mũno ũgĩthiĩ gũtungata. Na nĩ ndũmaga Rivari ngeithi ngamwĩra athiĩ ageithie my Lord Bishop ũgwĩtwo Kamanya ndiĩka nĩ akinyagia ngeithi. Nĩ akinyagia nĩ mwĩhokeku mũno Rivari. Wow. Thengiũ mũno Bishop. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũtungata waku. Thengiũ Ng'ang'a nĩ tũkwendete. Thank you so much rathimwo. Kabisa. Amen. Asante. Bishop. Rivari. Utanamagara tondũ ndona he mũndũ haha ũrauga no wende kwaria nawe nĩ tondũ wa kaũndũ aragerera rĩ. Ndũkĩmahe namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda ihoya rĩa mwanya, mũndũ ũngĩenda ũragerera kaũndũ ta kaũndũ no arendeka aragerera angĩkwarĩria. Namba itũ ya ũtungata-inĩ ya mahoya-inĩ nĩ 0721 789 666. 0721 789 666. 0721 789 6 mwisho. 0721 789 666. Good. Thank you. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria nawe na mũndũ ũngĩenda ihoya rĩa mwanya no akwarĩrie na namba ĩyo, siguo? Nĩ wega.
Iyo ni kunyita iyo ni yakwa ya utungata. Thank you so much. Ugenda ihinda riega na Ngai akurathime ugithie bande iyo wa guthie kuria foro mugenda ihinda riega. Amen. Asante sana. Twakena muno. Thank you. Na nyinyi mugenda ihinda riega. Thank you so much. Yes, atako DK Karanja mainete na Rachel Daniel uria wikite nowe ungihota. Yes, rwimbo ruthaka muno makiria mathaa-ini maya na ni ngatho nyingi muno makiria na mundu witagwo Gathukia wa Keki ni anjira twi hamwe muno na ni anjira ngeithie Ng'ang'a wa Njoroge ndirogogithie muno ni mundu witagwo Gathukia wa Keki no gerage hau ndangikiaga ona korwo no kafuka karia kanini
ndagĩa gũkũnengereria ũgĩtwarĩre nyina Njoroge sawa sawa nĩwanyita ũhoro ũcio gathukia keki no geithĩke mũno makĩria na ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno arĩa makĩnjĩra makĩigua wega mũno makĩria tũkĩrathimwo nĩ ndungata ya Ngai Bishop Kamanya na hena mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Wainaina ageithĩke mũno makĩria akoragwo kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Asante sana Reverend Wainaina, Ngai akũrathime mũno akĩnjĩra wow what a powerful message twaheo nĩ Bishop Kamanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you so much. Ndaona George Kimudoi, asante sana na mũndũ Richo Kimutho geithirie Sara Wanjiru Kĩgũtho cũcũ wa geithĩke mũno na ashirika othe a Baraka PCA Garariga Parish inyuothe geithĩkai nĩ mwageithio mũno nĩ Richo Kimutho nawe Kimutho anyonera mũthuri ũcio wĩtagwo Kimutho ũmũgeithie mũno makĩria. Asante sana na wĩra nĩ wa bata mũno makĩria. Waihũra geithĩka waihũra witũ geithĩka mũno makĩria. Tago Waihũra Derito Ihũra salimika sana nĩ akenio rwĩmbo rũu rwa mũndũ wĩtagwo DK Karanja rĩu twarikia kũigua ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ ngweterire harĩa ha *236*2# ithaa rĩrĩ rĩngĩ ngwĩcia ndagĩka icio itigarĩte ithathatũ ũguo ngũkorwo ngĩethana na mũhotani nĩgetha nĩ mũnengere wa mbere ndĩmũnengererie ciringi 100 ndĩrenda kũhe andũ onakorwo nĩ atatũ ngũnengereria mũndũ 100 well and good ũguo ngweterire mũno nĩgetha ũkinye hau ha *236*2# nĩgetha ũgĩe mweke-inĩ ũcio mwega mũno makĩria wa kũhotana kĩmanjĩka gĩkĩ ndĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ gĩa ciringi 100 andũ atatũ o mũndũ 100 wĩhana nĩ wenjetereire wahinya *236*2# ucokie ciũria hũthũ mũno boga kabisa ici nĩcio iratũma ũhotane gũkũ ciũria icio wacokia ũkĩmathĩra point icio nĩcio iracoka igagũtua mũhotani wa mbeca iria twĩ nacio ciringi 100 iria ndĩ nacio nĩcio igũgũtua mũhotani muthenya wa mũthĩ wa hinya *236*2# wĩfange Christmas hakuhĩ na ngwĩrĩa nĩ wega gwĩfanga tene ũgũre tũindo twa cukuru konere na mwana thukuru Januari wĩfange rĩu thaa ici tene thaa ici andũ matarecirio no abithi we wĩciragie ũhoro ũcio tene maũndũ macio ũkorwo warĩkia ũkĩrĩa thigũkũ we ndũrĩ na stress ona hanini tondũ wĩna tũbeca nĩkĩo tũrakwĩra changamkia Chris ihinda-inĩ rĩrĩ yũkĩte nĩgetha ĩgũthondekere Christmas ũrĩa ũtarĩ na ũhoro wa gũtangĩka meciria ũtarĩ na ũhoro wa kũgia meciria-inĩ maku *236*2# wamũkĩre ũhotani no igua Kĩgoci ũrĩ okuo Kĩgoci wa imeri oh yes na ndungata Ngai mũturi wa mwĩrũ nĩnjenda mũgeithie nĩ mwageithĩka geithĩkai ngeithi cia mũturi wa mwĩrũ arĩ hamwe na ithuĩ mũno makĩria anjĩra mũthenya ũmũthĩ athiĩ gũthoma PCA Musa Gĩtaũ tondũ nĩguo ĩrathi kwamũrwo PCA Musa Gĩtaũ ĩramũrwo mũthenya ũmũthĩ ĩtuĩke rĩu dedicated ĩkorwo ĩnyamũre wega biũ makĩria mũthenya ũmũthĩ ĩkorwo officially dedicated ya kũhũthagĩrwo ũguo nĩ kwanjĩra athiĩ gũgĩthoma PCA Musa Gĩtaũ tũkwendithĩria ihinda rĩega ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrũ tũrakĩmenya kiumia gĩũkĩte tũkĩrĩ hamwe nawe mũno makĩria sirio sina rudi rudi kasi brother rudi kasi ufanye kasi tumekufanyia kazi vizuri sana isi ndio anyway nĩtũgweterire mũno ndungata ya Ngai ũkĩgĩa na ihinda rĩega na andũ akũrĩa PCA Musa Gĩtaũ mũgeithĩke mũno makĩria na nĩngũkĩhoka nĩ mũkĩamũkĩra ndungata ĩyo ya Ngai na njĩra ya njega ndungata nĩ kĩamũkagĩrwo gagĩkĩrwo rĩu mũtungatĩri tondũ ndũĩ yakĩrĩagwo kanitha rĩu tũtacirika PCA Musa Gĩtaũ nĩ kabahasha gaka nĩ ũndũ wa gathabuni ga gũkĩhũra nguo ya mũtungatĩri menyeta mũtungatĩri ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrũ ndarĩ kĩndũ arũheagwo nakĩ tondũ augire nĩwe twerire rĩtagwo atĩa mũrĩa Njoroge atũrire rĩrĩ rĩtwa rĩho rĩa gĩthũngũ rĩritwe atũrire ta ndungata twandĩkire hau ũrĩa watwĩrire no nĩ ndĩraririkana iyo ya kwĩhotha kwĩ minister maita merĩ wa kũrĩhwo na wa kwĩhotha nĩ kũrĩ full minister ũcio nĩ wa kũrĩhwo no rĩu nĩ kũrĩ ĩrĩa ya tent maker tent maker yes rĩtwa nĩ rĩu tent maker nĩ kuga we nĩ wa kwamba hema we no kwamba hema agatungata akainũka rĩu ũguo nĩ mũturi ahana ũguo tondũ we akĩrĩ gũkũ rĩ gũkũ nĩ tũramũrĩha wega rĩu agagĩcoka rĩu
kanitho hakuhe handu hahinyiriria cirika ri ngikira acirika kuria Musa Gitau ni turakimuriha wega na ni ukumerite ndu no kugura kapahaca ni gakugura thabuni na maguta ma mutoka wa mchungaji asa ndara maguta sa maguta tukimuheaga mbia ndaga gukigura riu no kugura thabuni tu no cia gukigutungata in fact ndungata ri Reverend Muturi wa Moiro uguo niguo kuri ndarihagwo ni kanitha so kuria athi gutungata ri kuniguo acio no mamuroraga na ritho ria tha mangihotithio ni Ngai mangĩigua mangĩigua nĩ mekubatara kũmũnyitirĩra ri makamũnyitirĩra tondu Muturi nĩ rĩtana by the way rĩtana agĩire na rĩo rĩake nĩ rĩtana tondu korwo nĩ indonete ri thaa ici ndangĩrĩ gũkũ apana thaa ici angĩrĩ ũtungata-inĩ ũcio to tarĩu kũrĩa amũrĩirwo kũrĩa Kereni ri no tũtirauga atĩ atungatĩri nĩ wega andũ manyite wega tũtirauga atungatĩri atĩ marĩ hau nĩ ũndũ wa mbeca aca tuga horo atungata ya Ngai Muturi wa Moiro yes atungatĩri yake nĩ rĩtana no rĩtana yes na nĩ atheriri hatwe nawe nĩ ngũririkana mũthenya ũrĩa amũragwo nĩ oigire wega mũno no wamũrwo wĩta full time minister kana wĩ tent maker koguo akoragwo arĩ ũrĩa mwathani gũkũhotithia no rute wĩra waku ũgĩtungataga kana ũkorwo wĩ full time minister rĩu menye Muturi tondũ akoragwo gũkũ kuma Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday na Sunday rĩu ona no agĩthire mohiki tu Saturday ndangĩka magongona mangĩ magatagatĩ-inĩ ga kiumia tondũ nĩaragĩtungatĩra andũ gũkũ so rĩu tũtinakiuga atĩ mũhunjia ũrĩa ũragĩtungata full time nĩehĩtie gũtirĩ wĩhĩtie acio na Muturi tarĩu nĩwona we ũkoragwo vice chair na no ũkoragwo gũkũ na no ũkoragwo mĩceco-inĩ maũndũ macio mothe no ũgĩkaga no nginya ndute na nĩ ndĩ haha na nĩ ndutĩte mathaa macio mothe kuma rũcinĩ nginya thaa ici na mũtirĩ mũrahe mũtungatĩri thabuni wa nguo wa kũhũra nguo we mũtungatĩri korakĩtĩria itũreke ũheo nĩ thaa igĩrĩ Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ona thengia wa thirikari kũnyihia thogora wa bataraitha arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu moigĩte ngarama ya ũrĩmi ĩrĩ oro igũrũ marauga ũrĩmi wa mbembe ndwĩhokaga oro bataraitha tu ĩndĩ nĩ ũbataraga maguta ma tũragita mbegũ njega hamwe na ndawa cia tũtambi hamwe na ũguo no marendekithia thirikari ĩtĩkĩre kũmagũrĩra magetha mao na ciringi 4,000 harĩ ikũnia rĩa kiro 90 nĩguo kwandĩkithia baita ũrĩmi-inĩ ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Sarume Mũrugi aratũmenyithia. Arĩmi aya marauga atĩ ũrĩmi wa mbembe ndũkoragwo wĩhokeire thumu wa kũhanda ũrĩ wiki tondũ nĩ mahũthagĩra indo ingĩ ta maguta, mbegũ, ndawa cia gũitĩrĩria mĩmera hamwe na indo ingĩ nyingĩ iria marauga nĩ makoretwo makĩenderio goro. Ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩtwaragĩra kwambatĩra kwa ngarama ya gũkũria mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu tũkoretwo twĩ hau nĩ wa maguta tondũ ũrĩmi naguo to fertilizer nĩ ũrendekanĩra mbembe icio nĩguo irĩmwo na itingara ĩkũrĩma nĩ rĩrenda dithero nayo nĩ haicete mbembe icio nĩ ikũruta hau nĩ rori. Koguo gharama ya maguta gũkuhĩ nĩyo ĩrenda gũthũkia ũhoro wa ũrĩmi kidogo. Koguo ukulima si mbolea peke yake, ukulima pia kuna mafuta, kuna mbegu, kuna mashini, kuna vyuma hizi, kuna vitu kama grease yenye unatumia kwa shamba. Vitu vingi unaweza kuweka kwa hiyo shamba ndio uweze kupata mahindi. So hiyo vitu ingine mbolea tu ndio imekuwa rahisi. Hii vitu ingine sehemu ingine hii ya ukulima iko. Because operational cost ya kazi ya kurudi mashambani, dawa, mbolea, hiyo mambo zingine, chemical, maneno ya kumaintain mambo ya ukulima iko juu sana. Ijapokuwa tunashukuru kwa food security, lakini pia serikali inachukua tax kwa mambo zingine za agrovet, mambo zingine za dawa. Makiaria igũrũ wa thogora wa mbembe, arĩmi aya arĩa marĩtie gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu maroria thirikari ihote kũmagũrĩra mbembe cia
ciao na ciringi 4,000 o harĩ ikunia nĩguo mahote kuona faida kumana na urimi wa mbembe iria marauga gharama ya guciarithia irio iguru. Kwa sasa tunahitaji pia benefit kutoka farming so that hao wakulima waweze kusaidika kurudi mashambani all the time. Hii bei ya mahindi pia iweze kuwa mzuri. Last time tulipata kwa 3,000, tume request serikali tununulie kwa 3,500, lakini maoni ya watu wengi tunataka serikali inunue at least 4,000. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Tohoruke kuria gicua-ini kuria aciari ni mathingatitwo marũngĩrĩrie mĩtugo na mataro kũrĩ imwana ciao na mũno makĩria iria cirarua mwaka ũyũ nĩ mũgambo wa Gĩkũyũ arĩa maikaraga kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ ĩndĩ ya kũrekereria imwana kuma itĩri-inĩ rĩa Mikindani thutha wa kũrua. Oho anake nĩ morĩtio metheme ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mũno makĩria rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ kuma kũrĩa Mombatha gĩcũa-inĩ. Francis Madiarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aciari nĩ morĩtio gũtara ciana ciao hĩndĩ ĩno cihingĩte mathukuru nĩguo kũmagĩria kũingĩria maũndũ-inĩ ma wĩkinaĩ na ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo mwena wa Mombatha hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra irua rĩa mwana wa kahĩĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Peris Wanjiru wa Rũru. Nĩngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩtũrarehete mwana witũ gũkũ na nĩ aroretwo wega nĩ athuri. No njokie ngatho tondũ nĩ athondeketwo, tũramũrehete kahĩĩ na rĩu nĩ twacokerio mwanake na nĩ mũrorwe wega. Tũtihotaga twĩ mataũni-inĩ gũkorwo twĩna mataro macio tũkũhota kũmahe tondũ mĩciĩ-inĩ twaragia Gĩthweri, tũkaria Gĩthũngũ na thukuru mathomithagio na lugha icio cierĩ, no moka gũkũ magatarwo wega makamenya kũrĩa maumĩte. Aciari makiuga nĩ makeneire mataro marĩa ciana ici hetwo. Ciana nĩ ihagwo mataro mega na mwacoka mũciĩ mũtingĩthumburana na mwana tondũ nĩ akoragwo athiĩte process ile yagirire ya mwana gũkorwo akĩgimara. Oho magĩthiĩ na mbere na kuga he bata andũ gũthingata ũndũire wao. Nĩ Maina Wangaca, o andũ nĩ me ũndũire wao, ona kabira ici nĩ cie ũndũire wao, Jaluo me ũndũire wao, arĩa angĩ na kabira ici nĩ ũndũire wacio, ona ithuĩ tũtũrie ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joyce Wanjiru Ndung'u na ndongoretie gikundi kia gitagwo Kimuri Women Dancers na tukoretwo turi guku Mombasa tondu nikuo tuikaraga na ni tukenete muno ni uhoro ucio wa Gikuyu gucokia rui mukaro. Uhoro wa gucokerera unduire witu ni uhoro wa bata muno na nikio tutigature turi ngombo cia kabira iria ingi. Kabira iria ingi ciothe ni cikoragwo ifuatite unduire wao na ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tũrakoretwo tutete mũno ũndũire witũ. Marauga he bata ciana iteithĩrĩrio gũkinyanĩria iroto ciao kũgerera mathomo. Harĩtwa njĩtagwo Kagĩcũa Gĩthĩndũ. Athuri marore mwana wa kahĩĩ okorwo merirĩria make rĩngĩ nĩ gũtuĩka wakiri. Gerio no korwo nĩ ũkũmwethera wakiri handũ mũrata waku kana wakiri waku ona rĩngĩ mwanake ũcio wa kahĩĩ ahinga cukuru agathiĩ kwa wakiri akahutahutagia fairo kidogo kidogo akamenya atĩ wĩra wa wakiri ũrutagwo na mũthemba ũyũ. Okorwo mwana ũcio nĩ onanĩtie biũ nena rĩtana rĩa kuga atĩ we nĩ araigua arenda gũgatuĩka injinia, geria kũgeria mwana waku gacĩra kau. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha nĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa igĩrĩ ĩrahetũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tiga gũkama ng'ombe yaku rĩrĩa ĩtigĩtie mĩeri 7 ĩciare, no ũbatiĩ gwambĩrĩria kũmĩhe cumbĩ wa ng'ombe wa Afya Bora Dry Cow na gĩthimi kĩa gramu 100 o mũthenya, no mĩhe nginyagia wiki 8 yarĩkia gũciara. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo
tena guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mugori wa kinyanduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Gima ya mutu wa Nice Extra Premium nebeaga na ibenya iri shama na nekuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara nehotho na ciesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Nice na Nice Extra. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wetie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Ng'ombe yaku ya iria cumbe wa Afya Bora Maziwa Tele ihote kuongerera iria. Nayo mori yaku me cumbe wa Afya Bora Joto Plus ya kwambĩrĩria mwaka ũmwe gũthie na igũrũ na gĩthimi kĩa gramu 150 o mũthenya ihote kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hũra 0709 772 000 kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Unga Farm Care. Never
Ini mandore wahotwo Ngai na ndukwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ndarĩ ahotwo. Na ndekwambĩrĩria atĩ nawe tũkũhotwo. Aca akonera mũndĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gũkuonekana na njĩra magegania mũno makĩria. Etagwo Kate Maina. Rwĩmbo rĩtagwo ndũrĩ wahotwo na ndũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũhotwo. Ũguo Ngai ũcio ũtarĩ wahotwo kuma kĩambĩrĩria ona rĩu ndekũhotwo o rĩ kana rĩ. Otherwise kĩrĩa ũbatara gwĩka tugĩre nĩ kuongerera kĩndũ gĩtagwo na ti kuongerera kĩrĩa ũrabatarania kwa Ngai nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Na wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo nĩguo ũrabatara kũrutithia wĩra. Ka wĩtĩkio gaku na gakorwo ge kanini kaigana thanda ya mbegũ. Ukarutithia wĩra nĩ kũruta wĩra nĩ ũkũruta wĩra mũnene mũno makĩria na kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga maũndũ manene mahanĩke. Wĩna wĩtĩkio maũndũ manene nĩ mekũhanĩka. Ndĩramenya ona wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo wa kũhotana ciringi 100 *236*2#. Wĩtĩkio ũcio nĩ njũĩ nĩ ũgũkinyanĩra. Kahinda gatarĩ kũraihu nguhe ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo gĩcoke gĩthaka rwĩmbo rwĩ haha. Ngĩrĩkia gũthaka rwĩmbo rũu nĩ igũka nĩgetha njethane na mũhotani wakwa wa mbere wa ciringi 100. *236*2#. Tatara rukumanagia na rĩu. Wena ciringi 100 nĩ ndagĩka. Wena ciringi 100 nĩ ndagĩka itigarĩte. *236*2#. Wĩihũrie ciũria iria ũkũrio hau nĩ ciũria hũthũ mũno makĩria ũtuĩke mũhotani gũkũ gwa Changamkia Chris na maũndũ makwagĩrĩra. Nĩ sawa no kĩrikane gĩtigagĩthakagwo nĩ mũndũ atakinyĩtie mĩaka 18 na gĩthiĩ gĩtigagĩkue meciria. Na Changamkia Chris nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 0000297. Shesheni hakuhĩ nawe. Twambĩrĩrie nawe thabarĩ ya wĩtĩkio ĩrĩa tuonirio nĩ ithe witũ Ibrahimu na nayo tũrathiĩ nginya nayo thabarĩ ĩyo ya wĩtĩkio ona nginya ihinda-inĩ rĩrĩ. Na mũtungatĩri Reverend Haron ũgeithĩke mũno makĩria. Mũtungatĩri Reverend Haron kuma kũrĩa mwena wa Karandi. Thank you so much. Na ũngĩthirie kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya mwena ũcio wa Karandi. Na ndikawanjĩrie ũtungataga mwena ũrĩkũ thikũ ici no geithania mwena ũcio na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you mũtungatĩri Karandi. Mwalimu Njoroge PI kuma mwena wa Gĩthũngũ Cukuru mwena wa Nyahururu. Thank you. Bote Gatheki asante sana. Wangeshwa Kabiu Cowgirl asante sana. Hi bro kwa Michael Gĩthũngũri County tu hamwe mũno makĩria ni MC Soso wa Baraka. Thank you. Gĩthiria shirika othe ICK St Luke's Kĩting'ang'a magaithĩke mũno makĩria. Cifu Ngũnjiri kuma mwena wa Mũthengera onayo ngĩharĩria gũthiĩ kanitha kũrĩa Jeffi rita ya Pastor Gĩcũhĩ mũgĩe na thabarĩ njega. Kamau Casten ona nĩ nguonete mwena ũyũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thank you. Monica Gathoni asante sana. Mary Kĩbathi thank you so much. Ona Zakari Wandaro mũtungatĩri Zakari Wandaro Reverend Zakari Wandaro geithĩka mũno makĩria ũgĩthiĩ kũrĩa AHGCC mwena wa Kikuyu mũgĩe na ihinda rĩega mũno makĩria. Na ũkĩngeithĩria mũtungatĩri Hosea mũno ya Hosea Ndaro umsalimie sana na mũgĩe na ihinda rĩega. Arĩa me kũrĩa ndero Mombasa International Airport kũrĩa mũndũ tagwo John Githungo OGW National Police Service nĩ aratũthikĩrĩria rĩ hau. Thank you mũndũ gwĩtwo John Githungo wĩ kũrĩa Mombasa International Airport. Asante sana. Na heja begi yandũmĩra kwanza video igĩtũthikĩrĩria na wĩra thaa ici etagwo George Kimudui ekũrĩa Qatar na wĩra 24/7 aranjĩra kũkũ no kũruta wĩra na ndĩrathikĩrĩria o ndagũthikĩrĩria o ngĩrutaga wĩra. Thank you George Kimudui. Ngai akũrathime mũno makĩria nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wogeni. Asante sana. Thank you. Na arĩa othe marĩ nja wa bũrũri thank you so much. Na ngĩndona Edinburgh mũndũ etagwo Monique kũrĩa Edinburgh. Thank you so much. Rĩu rĩ tũraria ũhoro wa thabarĩ ya wĩtĩkio na nĩ tũrenda kũmĩthiĩ thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio wanyuĩke wa Eastmart. No nginya tũmĩthiĩ thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio. Na thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio tũreruta na Ibrahimu maũndũ marĩa Ibrahimu twagĩthomire ibuku rĩrĩa twerirwo harĩa erirwo aume kwao thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 1 nginya 7 erirwo uma kwanyu tiga andũ anyu. Ũguo kĩndũ kĩa mbere ekire nĩ kũrwo erirwo no mũhaka ume kwanyu. Sawa nĩgetha ũhote gũkorwo thĩinĩ wa rũgendo rũrũ wa wĩtĩkio ũmenye kĩrĩa wendaga nĩ atĩ no nginya wambe ũthamie meciria manyu maku kuma kwanyu. Thamia meciria maku kuma kwanyu. No nyendete thome nawe ciugo cirĩ thĩinĩ wa Filipi
Afilipi 3 muhari wa 20. Afilipi 3 muhari wa 20 uga atiriri. Ithuere muciĩ witũ we igũrũ matu-inĩ na twetagĩrĩra mũhonokia witũ Jesu Kristo oke aume kuo. Thĩinĩ wa rũgendo rwa wĩtĩkio nigetha ũmenye kĩrĩa ũrabatara gĩothe kiumaga na igũrũ. Ũguo nĩwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthama, ũthamie meciria, ũthame kwanyu, weherane na kwanyu nigetha ũhote kũmenya atĩ kĩrĩa gĩothe ũrabatara ndirauma kũu kwanyu kũrĩ igũrũ nĩkuo maũndũ mothe marĩ. Ithuĩ tũrĩ mũciĩ witũ igũrũ. Ũguo kamenya ti maũndũ marĩa ũkwĩhaĩra gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, no nĩ wĩikare ũkĩmenyaga atĩ kũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nĩ kũmenya kũrĩa mũciĩ matu-inĩ kĩrĩa wetagĩrĩra no weterera mũhonokia Jesu Kristo nigetha oke, na oka nĩguo kũgĩa na wĩtĩkio. Tugire atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kũmenya wĩtĩkio, nĩ nginya wambe ũgĩe na wĩtĩkio nigetha ũcoke wone. Thaburi 84, Thaburi 84 muhari wa 5 na 7 rauga atĩrĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ arĩa maheagwo hinya nĩwe, arĩa makoragwo merirĩirie gũthiĩ gũthathaiya kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni. Ũguo kũrathimwo nĩwe ũkweherana na kwanyu, nĩwe ũkweheria meciria maku na kwanyu, ume otorĩ Ibrahimu erirwo no mũhaka ume kwanyu. Ũguo nawe no kũbatara ũke ume kwanyu nigetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na kũrathimwo nĩ arĩa maheagwo hinya nĩwe, arĩa makoragwo merirĩirie gũthiĩ gũthathaiya kĩrĩma-inĩ gĩa. Ũguo ũragĩa na ũhoro ũcio wa meciria maku marute kwanyu nigetha wambie gwĩciria ũhoro wa na igũrũ. Rĩrĩa megũtuĩkanĩria gĩtuamba kĩrĩa kĩũmũ gĩtagwo kĩrĩro, matũ magakĩgĩe na ithima. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũkuma ũkũgĩa na ũhoro ũcio wa meciria, ũthamie meciria maku kwanyu, ũthamie meciria maku harĩ ũrĩ. Rĩrĩa megũtuĩkania gĩtuamba kĩrĩa kĩũmũ gĩtagwo kĩrĩro, matũ magakĩgĩe ithima. Ũguo ũkũgĩa na ũhoro ũcio, handũ ha kũrĩra ũrĩkoragwo nĩ ithima cia maĩ mega irauma. Mbura ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka ĩtũmaga kwarahe maĩ, mathiaga magĩkĩragĩrĩria kũgĩa na hinya, makeyohania kũu Zayuni mbere ya Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa ngai ingĩ ciothe. Ũguo mũgendi, kĩrĩa gĩothe ũrabatara kiumaga na igũrũ. Wamenye kũrĩa kwega nĩ Zayuni, maũndũ marĩa mega marĩa ũrabatara marauma matu-inĩ. Ũguo nĩ ũkũbatara kuma kwanyu, tiga gwĩciria atĩ kwanyu nĩkuo gũteithĩkĩra. Ũndũ ũcio nĩ wa mbere, ikĩro iria wĩtĩkio iria Ibrahimu agerire na njĩra ya wĩtĩkio. Ũguo nĩ ambire kuma kwao na auma kũrĩ andũ ao, erirwo uma kũrĩ andũ anyu. Erirwo uma kũrĩ andũ anyu. Na tũthome nawe thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Ezekieli, ibuku rĩa Ezekieli, reke hingũre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nigetha ũmenye ũkiumaga kwanyu nĩ ũrabatara kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũkũrwo rũrĩra. Ezekieli 16 muhari wa 3 na 4 uga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jehova Ngai ekuga atĩ woimĩte na waciarirwo bũrũri-inĩ wa Kanani, thoguo arĩ Mũamori, maitũguo anake arĩ Mũhiti. Ningĩ waciarirwo o ũguo mũthenya ũcio gũtiarĩ mũndũ wa gũtinia rũrĩra kana gũgũthambia na maĩ ũthere, wa gũkũhaka cumbĩ kana wa gũkũhumba nguo. Ũguo ũrabatara nigetha ũkorwo ũgĩtinio kĩndũ gĩtagwo rũrĩra. Nigetha ume kwanyu nĩ ũrabatara kweheranwo na kuo biũ makĩria nigetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmenya rĩu nĩ ihinda rĩngĩ Ngai arenda gũgũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ na njĩra ya wĩtĩkio. Kĩrĩa gĩothe gĩciarĩ nĩ Ngai gĩkorwo gĩkĩa Ngai, na ũngĩciarĩrwo kana ũngĩciarĩrwo kwa Ngai, kĩrĩa ũkwĩkaga naguo nĩ kweheranwo weheranagwo na andũ anyu, kana nĩ kweherio weheragio na kwanyu. Tondũ rĩrĩ, kwanyu no korwo uga kwanyu gũtirĩ biacara, gũtirĩ mũndũ wĩkaga biacara, nĩkĩo ndauga no nginya weheranwo na kwanyu. Tondũ kwanyu no korwo uga kwanyu no korwo kwĩragwo gũtirĩ mũndũ ũngĩruta biacara. Ũguo nĩ ũrabatara wona waingĩra kwa Ngai ũkamenya nĩ ũgwĩka biacara. Kwanyu ũkauga rĩngĩ kwanyu nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkoragwo kuo, waingĩra kwa Ngai ũkamenya kũu nĩ kũhona ũkũhona. Kũrĩa mbarĩ cianyu itakinyaga, wona waingĩra kwa Ngai kũu nĩ ũgũkinya. Kũrĩa mbarĩ cianyu itarĩ ciakinya, wona waingĩra kwa Ngai, ũguo weheranwo na andũ anyu, nĩ ũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmenya atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa mbarĩ cianyu itarĩ cieka. Ũrabatara kuma kwanyu ũingĩre kwa Ngai. Watuĩka wa mbarĩ ya Ngai, ũhumbagwo riri ũngĩ. Na riri ũyũ rĩ,
uhumbagwo ri ni riri wa kugĩa na wĩtĩkio. Ũguo ũgaciarwo rĩngĩ wĩingĩre kwa Ngai na kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Na nĩgetha ũmenye ũhoro thĩinĩ wa marũa ma Johana, thome marũa ma Johana 1 na niĩ ndĩ tũthome nawe marũa ma Johana 1 nĩgetha ũmenye waingĩra kwa Ngai kũrĩ na maũndũ ma mwanya mũno ũragĩa namo. Nĩ tondũ kumanagia na hau nĩ harĩ na ũndũ wa mwanya Ngai aragwĩkĩra na nĩ riri ũngĩ ũrahumbwo ũkahumbwo riri wa mwanya na ũgatuĩka kĩndũ kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Ngĩra gũteithia mũthenya ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio, ũgĩe na ũhoro wa kũmenya nĩ kwĩrwo werwo no mũhaka ume kwanyu, no mũhaka ũtigane na andũ anyu. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ na mũndũ wĩtagwo Ibrahimu agereire nĩ kũingĩra kũrĩa Misiri. Nĩ kũndũ kwarĩ kũru no nĩ kũhana oro ũguo rĩ, ũndũ ũcio ndwatũmire mũndũ wĩtagwo Ibrahimu agĩe na ũhoro ũcio wa gũthangania ũhoro wĩgiĩ gũtwarana na Ngai na thabarĩ yake na Ngai ya wĩtĩkio. Isaia 31 mũhari wa 1 yugaga atĩrĩrĩ, kaĩ andũ arĩa mathiaga Misiri gũcaria ũteithio marĩ thĩna-inĩ? Andũ acio mehokete mbarathi na wĩingĩ wa ngari cia mbarathi cia mbara, ningĩ mehokete ũcamba wa thigari cia mbarathi, matihokaga Jehova Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, ona matimũhoyaga kĩrĩra. Ũguo ũndũ ũrĩa arĩ mũritũ mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Ibrahimu gũthiĩ Misiri. Misiri gũtiarĩ kwega ona hanini. Ũguo nawe nĩ ũrabatara ume Misiri nĩgetha ũhote gũtwarana na Ngai na thabarĩ ĩrĩa egũgũtwara. Ndũkae gũkorwo ũgĩka atĩa, ndũkae gũtukana na ndũrĩrĩ, ndũkae gũikara ta ndũrĩrĩ, ndũkae gũikara ta andũ a kũrĩa Misiri. Ũguo nĩ ũrabatara ũgĩtwarana na thabarĩ ya Ngai ya wĩtĩkio, nĩ ũrabatara ũkorwo umĩte Misiri. Andũ aingĩ marĩ o Misiri no marauga no marathiĩ rũgendo, no marĩ thĩinĩ wa Misiri. Aroma 12 mweri wa 2 uga tigagai gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ, reke Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wa Ngai, nĩguo mũhotage gũkũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Ũguo nĩ ũrabatara kũrutwo meciria macio, mwĩcirĩrie ũcio waku wa gũkoragwo ũgĩciria maũndũ marĩa matangĩtũma ũthiĩ na mbere na rũgendo rwa Ngai, nĩ tondũ wa gũkorwo nyugĩte na ũhoro ũcio wa gũtũra kũrĩa Misiri, ũkaingĩra kũrĩa Misiri no ũgatukana na andũ a Misiri no ũgekaga maũndũ ma Misiri. Ũguo nĩkĩo ũrabatara gũkorwo kĩeherania na njĩra nene na Misiri. Nĩ sawa sawa. Ũndũ ũngĩ wa kana thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya mũndũ wĩtagwo Ibrahimu na aritũhaga nĩ gũcikorwo na Loti. Loti rĩ, tũngĩtua kũrora ũhoro wa Loti nĩ ta company, nĩ arata arĩa ũceraga nao. Ũguo mũndũ nginya akinyira handũ akiuga atĩrĩrĩ, rĩu wona wathiĩ east niĩ na nĩ ngũthiĩ west, tũtigũtwarana, thabarĩ ĩno tũtingĩtwarana nawe. Loti onakorwo witũ nĩ harĩa twerirwo no nginya ndigere andũ aitũ, no we no akĩnyumire thutha hatikĩrĩ na thĩna, no nĩ atĩrĩrĩ, wathiĩ mwena ũyũ ndikani ngũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo nĩ ũrabatara kweherana na kambuni ĩrĩa ũceraga nao, andũ arĩa ũceraga nao no nginya ũmenye nĩa, nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ thabarĩ ya wĩtĩkio. Thaburi 1 mũhari wa 1 yugaga kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarũmagĩrĩra mataro ma andũ arĩa oru na ũtageragĩra njĩra cia ehia, kana akagwatanĩra na andũ arĩa matatĩĩte Ngai. Ũguo nĩ ũrabatara wĩyeheranie na andũ arĩa ũracera nao, nĩ ũrabatara wĩyeheranie na Loti, tondũ menye Ibrahimu wĩonaga na wĩtĩkio, Loti onaga na maitho. Loti nĩ arĩa mugaga we kenyambe nyone, kenyambe nyone, no Ibrahimu arauga Ngai uga twĩke ũũ nake ageka. Ũguo rĩ, nĩ ũrabatara ũkorwo ũkĩyeherania na Loti, tondũ Loti nĩ aramoroka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, makwĩraga ke twambe tuone, no we ũrauga nĩ wĩtĩkio, tũrathiĩ thabarĩ ĩno nakĩ na njĩra ya gwĩtĩkia, no marakwĩra aca no nginya wewe. No kwa Ngai twathoma twerwo nĩ kwamba gwĩtĩkia nĩgetha ũcoke wone. Akorintho wa 2:6 yugaga atĩrĩrĩ mweri wa 17, koguo Mwathani ekuga atĩrĩ, no mũhaka mũtigane nao na mwĩyamũranie nao, mũtikahutanie na kĩndũ kĩrĩ na thahu, na nĩ ndĩrĩmwamũkagĩra. Ũguo no nginya wambe wĩherania na arata acio aku wonaga mũtindaga nao, nĩ tondũ andũ acio gũtirĩ ũndũ ũngĩ megwĩka, megũkũgwatania na thahu,
no nginya weheranie thabarĩ ya wĩtĩkio. You have to separate yourself na andũ acio wonaga tarĩ wa andũ arĩa hakuhĩ mũno nawe, andũ acio wonaga tarĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũndũ utambĩte kũria mũndũ, andũ acio ũtangĩka no nginya wambe ũrie kĩrĩra harĩo. That is acio nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩte akorwo nĩ ũkwenda gũtwarana gũthiĩ thabarĩ ĩno njega ya wĩtĩkio, no nginya wambe wĩyeheranie na Loti ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũrabatara kweherania na Loti? Yes, njĩra hũthũ mũno makĩria, no gwĩtĩkia, na wona wetĩkia nĩ ũkuona maũndũ marĩa Ngai witũ egũgwĩkĩra. Kahinda gatarĩ kũraihu nĩ nguona na ciringi 100 *236*2# wĩyũrie ciũria nĩgetha wĩhotanĩre. Shesheni hakuhĩ nawe. Igari cia Jehova utatu mutheru, rugamai na hinya muhuhi wa soro, rugamite rĩera-inĩ kinya tuhotane, rugamite rĩera-inĩ kinya tuhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa soro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ na ciothe na igũrũ, nĩigakũnjwo cieherio thĩinĩ wa Jehova, nĩigakũnjwo cieherio thĩinĩ wa Jehova. Mũthigari ũrĩa mwega, ũrũwagĩra, ũthamaki na hinya, ũtukũ na mũthenya, nĩũheagwo thũmbĩ, arĩkia kũhotana, nĩũheagwo thũmbĩ, arĩkia kũhotana. Ideo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotete mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ, mahotete mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha. Mũthigari ũrĩa mwega, ũrũwagĩra, ũthamaki na hinya, ũtukũ na mũthenya, nĩũheagwo thũmbĩ, arĩkia kũhotana, nĩũheagwo thũmbĩ, arĩkia kũhotana. Na warĩa marutire mawĩra matũhũ, kũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega, ũrũwagĩra, ũthamaki na hinya, ũtukũ
Yes, muthigari uria mwega ni uria rwagira uthamaki na hinya na coka gwikirwo thumbi arikia kuhotana na tondu twithigari cia Ngai ithui ni tukugia no horo cio wa kumenya ati ni tukwamukira thumbi citu wona twarikia gutorania na turatorania na ki turatorania na njira ya witikio uguo witikio mbere nigetha maundu maitu magirire witikio ni kiheo thiini wa iria ingi no niguo tumaga maundu maria manene ukubatara na maria urenda makoro makiahanika. Thank you so much. Cio etagwo Anna kama karibu rugurikanira etagwo Anna Kamade. Yes, Kamade rwimbo rwetagwo muthigari na ni ngatho muno makiria. Asante sana turorete gukorwo tukiheana ciringi ngiri cigana githua-ini wa Kamacharia. Thank you so much. Haha etagwo Joseph Jamuku geitheka muno makiria. Jamuku ni Kamau Jamuku chairman ari hamwe na ithuĩ muno makiria wa biashara sacco. Asante sana Ngai akũrathime muno makiria ina mitambo-ini na gacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wega wake. Etagwo Kamau Jamuku wa biashara sacco. Thank you so much. Ngai akũrathime na ũgĩe na ihinda rĩega na mũthenya mũrathime. Asante sana Mwangi Kafurora the car dealer. Asante sana ũgĩe na ihinda rĩega. Joseph Gathure ndakuona tuthiĩte wega duka-ini cia Gatito. Sawa ndereba mũgoka Jono. Thank you githua-ini wa Kamacharia. Asante sana ni mamuthigari uria mwega ni uria urwagira ntanie nawe. Sawa gero tuteithia hizo verses za Biblia zimenijenga kaidire okay na sijajua ni nani lakini ni sawa tu nitugwite tugithomaga nicio tuna ngwĩciria nĩ ũrathiĩ ũkĩoya karamu na karatathi tondu ni wira wakwa nĩ gũgũthomithia God mwarimu we na nĩ gũikara na karamu na karatathi mũndũ tagwo Jane Rube rĩo gaikara na karamu na karatathi nigetha ũgagĩthiĩ ũgĩthoma maũndũ marĩa ndĩrathiĩ ngĩgũthomithagia haha na no tũrĩ na maingĩ mũno makiria ngĩkwĩra twĩna thabarĩ ĩrĩa tũranda kana hena maũndũ mũgwanja ma wĩtĩkio marĩa Ibrahimu agereire na marĩa tũngĩruta namo. Nĩ tũkinyĩtie haha Haroti rĩrĩa ũndũ wa kana na twina ũngĩ ndĩroka nigetha ngorwo ngĩkũnengereria no nĩ tondũ ndĩngwĩrĩire na tondũ ndĩrenda kũrĩkia nigetha njethane na mũhotani ũcio ũngĩ ndĩrenda kwamba kũneana cia mbere ngũnengere cia mbere 100 nigetha njoke oho rĩngĩ ya ngũnengere ingĩ 100. Ũguo rĩ ndĩrabatara gũkorwo wĩhĩkahĩkĩte nigetha ngũnengere ngiri ingĩ 100 oro rĩu ugicokia ciuria haria *236*2# nigetha ngoro ngethana nawe ngũnengererie mbeca ici tondu ni ciaku na icio ndĩrenda kũneana oro rĩu cia mbere 100 *236*2#. Nĩngũmenyaga ĩno ĩrĩkinya handũ haya no cio reke ndĩmũhũrĩre rĩu nigetha tukĩgĩa na ũhoro ũcio o ũkĩmenya mũhotani witũ tumenyane nake kabisa. Haya tuigue nũ mũhotani witũ oretwo Rosemary Kerũ wa Gacingiri no ũcio turethana nake tũmũnengererie ciringi ngiri 100 nigetha nake agĩtwĩre ũrĩa arakĩigua amũkĩrĩte mbeca ici. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Ai Rosemary Kerũ wa Gacingiri ũngĩkĩhoria thimũ atĩa kana ndivete kũrĩa andũ mahoragia nigetha utikwenda gũkĩiguĩkana no nĩ njũĩ Kerũ ndegũkĩaga gũkĩiguĩkana. Kerũ ya thimũ yaku nigetha twaranĩrie nawe nigetha tukiigue wega kiugure wa kĩigua na nigetha nawe mũthikĩrĩrie ũkorwo wateng'era hau nawe nigetha ũhotane cingĩ nacio ciringi ngiri ndĩrenda kwĩ andũ atatũ ũguo ndĩrigarĩtio andũ angĩ erĩ *236*2# twamwe tuneana ici *236*2# ũgĩe na mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩhotanĩra. Rosemary aya thimũ Rosemary ati mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki
tuko na muthenya ni woheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana ni woheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ai Rosemary wake agũkĩoya thimũ Rosemary na nĩ ngwenda tũkĩendanĩrie nawe nĩgetha ũgĩtwĩre wĩ mwena ũrĩkũ na ũrĩa wakĩigua ũhotanĩte ciringi 100 kĩndĩ mwethe oro rĩngĩ. Rosemary oya thimũ, chukua simu tafadhali nĩgetha twananĩrie nawe. Rosemary eretwo Rosemary Kero gacingiri no ina 100 thaa ici. Nĩgetha nawe mũthikĩrĩrie ũkorwo nawe wathiĩ hau rĩngĩ *236 *2# cokia ciũria icio nawe nĩgetha ici ingĩ ngĩneana ikorwo nĩ ciaku *236 *2#. Aya Moses kuma mwana wa Rodiani Kamwingi 1 te hamwe muno. Thank you Moses kuma kũrĩa Kamwingi 1 Rodiani. Anyway cio nĩ akieka ati Rosemary Kero wa gacingiri, congratulations wewe mũhotani wa mbeca citũ ciringi 100 iria twakĩte nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Sawa sawa. Yes, tũtigarĩte ndagĩka 10 na nĩ tũgũkorwo tukiuga mahunjio marĩa twĩharĩirio kahinda gatarĩ kũraihu. Baba Esther Stanford geithĩka mũno makĩria. Pray for me nĩ ciaku baba tugi-inĩ waku mwathi. Sawa, nĩ tũkũigua rwĩmbo rũu kahinda gatarĩ kũraihu no nĩ ngwĩtĩtie rwĩmbo rwĩ haha rwa Philip Kimani na nĩ ngwenda gũgĩthakĩra mũndũ kũnjĩrĩte rũrũ no ende kũrũigua nĩgetha ngoro yake aigue yake na mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩguo karegetha tũthome mũndũ macio mangĩ twĩnamo ma thabarĩ ya wĩtĩkio tugĩthiĩ na mbere. Jimmy Comedian kuma mwana wa Kĩganjo, asante sana. Jimmy wa Nduthi, salimika sana. Jimmy Kirohe, how are you? Yuko salama? Thank you so much. Kit Bresi, pata hiyo song. Sawa sawa. Kuinera rembo papa ukinji umete modito wangoro deine dire que no kenge kega yago kurera amukera igongona yankoro yakwa Toraga dumaine o Kenya nekera ere hilderi goroya kwa deine na nyerune ngokenera udheri usio waku amukera igongona ya goroya kwa Waringidhanirie mwana wakuendete muno aturumea igongona nionoke kenguera menya makwa ruona menya maro yone mweke musie ucio wa iguru Shari wa kwanda ngetekerire kudutira moyo wa mwana ungi wendo waku ni munene umenyeka leo thani amukira igongona rya ngoro yakwa
ciagũthira tondũ rĩrĩa mehia mahatĩrĩirie ndacaririo teithio indo-inĩ na ndiateithĩkire ngakaĩra baba kĩnyamarũra kũria muoyo wa mũndũ ngĩkĩgũrwo nake wona indo ciothe ciothe itingĩigana mbeca igũragwo indo iria nyandĩke thogora kũria muoyo ngiuma mbeca cigana takinya gwaku na wanyamũkĩra ũkahe ngarama yohonokio wakwa aca ũkandarĩra arĩa ndũmĩte wĩke tondũ ndũranyenderia ũhonokio ima oge geya gikurakira akurandire ungimuriha naki. Oh yes, kira batara tu no kumwira ni ngatho amukira igongona ria ngoro yaku. Ni bro Philip Kimani ni boretagwo amukira igongona. Naido cia guthira nandugihenyo ni mundu ria umbite. Isaiah Washamata, thank you. Asante sana Isaiah Washamata. Oero wa keyboard kwa mwana wa Naivasha Mirera, thank you. Ugaturania nawe Kid Bresi mwega na muthigunja koina merera madama thiete wirutanĩria watu labanu geithĩke mũno labanu wakuma by pipeline. Asante sana. Rĩu reke twambe tũthiĩ nĩgetha tũigue ng'ang'a marĩa tũharĩrĩirie. Nĩ ndĩroka nĩ gũkorwo ũkĩte harĩa *236 *2 hash *236 *2 hash nĩgetha ngũnengererie ciringi ingĩ 100,000. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Haya, ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka nĩgetha atũnengererie marĩa arĩ namo, atwĩre arĩmi a iria mwena wa Naroko maracakaya tondũ thogora ũrĩa maragũrĩrwo naguo wa iria tũkũigua nĩ mbeca cigana. Nakuo kũrĩa mwena wa Ngiriambu Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga nakuo kũrĩ na kĩeha kĩnene mũno kĩgũmĩire aikari a mwena ũcio. Nĩ tũgũka nĩgetha twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ. Na guo mũng'ethanĩro naguo ũthiĩ ũgũtetia kambĩini cia tene iria President William Ruto nake ambĩkĩte matũra-inĩ. Nĩ tũgũka tũkĩigue nao marakiuga atĩa kahinda gatarĩ kũraihu, na nĩ tũgũcoka tũigue mahunjio ndagĩka itarĩ kũraihu, tũigue mahunjio marĩa tũharĩirio nĩ ndungata ya Ngai nake ng'ang'a tũkĩrĩkia na mahunjio ng'ang'a nake aingĩre. Nĩ sawa sawa?
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Mwathani witũ arogocwo, ha marĩtwa njĩtagwo Reverend Jane Njeri Gathoga, na Jesu nĩ mwega thĩinĩ wakwa. Ndungataga na kanitha wa Worldwide Gospel Church of Kenya, na nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Athikĩrĩria aitũ a Inoro, nĩ ngwenda tũgayane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩmwe gĩtũragia mũndũ muoyo. Ndenda kwaria ũhoro wa kwĩkĩra hinya kana wa kwĩyũmĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matũkora, kana hĩndĩ ĩrĩa twahatĩkwo, twahinyĩrĩrio. Nĩ harĩ na ũhoro ũcio wa kwĩkĩra hinya na wa kwĩyũmĩrĩria. Nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 30 na kwambĩrĩria hau mũhari wa 6. Nĩ Daudi hĩndĩ ĩmwe atũraga ateng'eretio nĩ Saũlũ nĩ tondũ wa ũthamaki, tondũ Ngai nĩ aregete Saũlũ na agathura Daudi. Rĩu nĩ tondũ wa Saũlũ kũigua ũũru nĩ atũraga ateng'eragia Daudi, na nginya agĩtũma Daudi orĩre itũra rĩa Afilisti, na agĩthiĩ agĩikara kũu, agĩthiĩ akĩheo handũ nĩ mũthamaki wĩtagwo Akisi wa kũrĩa bũrũri wa Afilisti, na akĩmũhe handũ itũra rĩetagwo Sikilagi, nĩgetha aikarage hau, na nĩgetha aikare na andũ ake hau, na nĩgetha mahurũkage hau. Na ũndũ ũrĩa Daudi ekaga nĩ athiaga gũteithia Saũlũ kũrũa mbara, ona ti rĩmwe ona ti merĩ nĩ athiangaga. Na mũthenya ũmwe magĩthiĩ mbara, andũ a Akisi kana jeshi ya Akisi nĩ monire matiagĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na Daudi, na makĩra mũthamaki nĩ mekwenda Daudi acoke, nĩ tondũ nĩ mamwĩtigĩraga atĩ ahota gũthiĩ anyitanĩre na thũ na magarũrũke atuĩke atĩ nĩ wethũ. Na Akisi nĩ ageririe gũtetera Daudi, na akĩmwĩra kuma rĩrĩa twanyitanire na Daudi ndirĩ ndona ekĩte ũndũ ũtarĩ mwega, na nĩ mũndũ mũigĩrĩrĩki, nĩ mũndũ mwega, koguo niĩ ta mũthamaki ndirĩ ũndũ ndĩrona thĩna wake. Nao wanajeshi makĩ-insist kwamba no nginya acoke, na mũthamaki agĩkĩmwĩra acoke. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra hĩndĩ ĩrĩa acokire, itũra rĩake marĩ na andũ ake makorire thũ nĩ ciũkire, Amaleki nĩ mokire na macina itũra rĩrĩa rĩa Sikilagi, na macina rĩothe, na mataha indo ciothe, na mathiĩ ona nginya indo cia Daudi oro nacio no ciatahirwo indo ciothe, na gũtirĩ kĩndũ gĩatigarire thĩinĩ wa itũra rĩu, ona makĩrĩcina magĩthiĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga rĩrĩa Daudi makinyire hau, wa mbere mũmenye mena stress, mena andũ ake, tondũ nĩ maingatwo nĩ jeshi ya mũndũ gwĩtwo Akisi. Rĩu ningĩ harĩa mangĩathire rĩngĩ mahurũke, marugĩrwo wega nĩ atumia ao, maikare na ciana ciao, na mahurũke ngoro, magĩkora itũra narĩo nĩ icine, na andũ na ciana na indo ciothe mahiũ mao igatahwo. Kĩrĩkanĩro kĩrauga rĩrĩa makinyire hau marĩrire, makĩrĩra arũme acio, makĩrĩra, makĩaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ. Ndiũĩ kana mũthikĩrĩria wa Inoro ũrĩ wakinya handũ ta hau we, ũgakorwo ũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maritũ, ũyũ ũgĩũka, ũyũ ũngĩ ũgoka, ũkarĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakinya hau we, atĩ no ũrĩre, ũgakinya handũ no ũrĩre, ona nĩ ũrenda kũrĩra no rĩu maithori gũtirĩ, tondũ ndũrona na ndũrĩ na hinya wa kũrĩra. Kwanakinya hau, kũrĩ andũ manakinya hau, kũrĩ andũ manakinya ihinda-inĩ ta rĩu, rĩrĩa ũkarĩra ũgatiga kũrĩra, nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na kũrĩra, no rĩu ũkaga hinya wa kũrĩra. Ũguo nĩguo gwathire kũrĩ Daudi na andũ ake, mararĩra
makaga hinya wa kurira na makaigua nĩ morĩtwo nĩ hinya. Ũndũ ũrĩa wa kũmakania mũthirikĩrĩria wakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya marĩ na Daudi rĩ, meciririe atĩ Daudi tondũ nĩwe ũcababicĩte thĩna ũyũ wothe, nĩ kuoya mekuoya mahiga mamũhũre nĩgetha maigue hita, maigua ngoro ciao njega nĩ tondũ nĩwe ũtũmĩte maũndũ maya mekĩke. Na makĩoya mahigani, hatiarĩ na itherũ, ona hatiarĩ na ithako, nĩ mekuoya mahiga. No kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ hau twathoma mũhari wa 36, na no nyende ona ũthome chapter ĩyo yothe wĩ wiki wĩigue atĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi onire atĩ andũ othe nĩ matuĩka against, na nginya nake nĩ mũtahe indo ciake, no nake ena ruo rũrĩa mena ruo, nena thĩna ũrĩa mena thĩna. Daudi nĩ ekĩrire hinya nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jehova. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, nĩ kwĩĩkĩra ekĩrire hinya. Ndiũĩ mũthikĩrĩria wa Inooro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgwĩciria ũhoro wa kwĩĩkĩra hinya atĩ maũndũ manoka na no megũka na no megũtũra mokaga na tũkiuma mũhuro wa riũa. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkũũmĩrĩria naguo mũthenya wa ũmũthĩ, ũtangĩĩkĩra hinya ta Daudi, wĩigue nĩ ũkwĩĩkĩra hinya. Gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra waku, gũtirĩ mũndũ wĩna tha ciaku, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wacemania na maũndũ maritũ, handũ ha mũrata waku, handũ ha mũrũ wa nyũkwa, handũ ha mũrũ wa thoguo, handũ horĩa mũcirikaga nake kanitha, handũ ha your neighbor akũmĩrĩrie na agwĩkĩre hinya, ũkoraga kwaca ũcio ũkũĩ niwe woyaga kĩhiga kĩrĩa kĩnene nĩgetha kũigĩrĩre akumanie harĩa ũtigarĩte. Rĩu haha mũnyaka na kĩrathimo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩĩkĩra hinya, na ti tondũ wa maũndũ manene, ekĩre hinya nĩ ũndũ wa Jehova Ngai wake. Mũrũ na mwarũ wa ithe witũ, mwana witũ, ndagũthaitha wĩkĩre hinya, wĩkĩrage hinya, tiga gũkua, wĩkĩre hinya. Na rĩu rĩrĩa Daudi ekĩrire hinya nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jehova, ũndũ ũrĩa ekire nĩ gwĩtia ebodi. Ebodi nĩ nguo ĩkĩragwo nĩgetha mũndũ athi mahoya-inĩ. Those days nĩguo mekaga, he nguo ĩkĩragwo ya gũthiĩ mbere ya Ngai. Agĩtia ebodi ĩyo, agĩĩkĩra hinya, akĩmĩkĩra, akĩhoya Jehova. We akĩmenya ndegũtindanĩra naye maramũikĩri mahiga, no ekũrũmbũya, we ekũdeal na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, ekũrũmbũyania na Ngai tondũ Ngai nowe ũngĩhota kũmwĩra ũrĩa egwĩka. Akĩmũria, ababa, ndakũhoya ũnjĩre atĩrĩrĩ, nyume thũ ici thutha kana njĩke atĩa? Nake Jehova akĩmwĩra, moime thutha, na gũtirĩ kĩndũ ũtekuona, na nĩ ũgũcokia indo ciothe, atumia, ciana na mahiũ mothe nĩ ũgũcokia. Andũ a Ngai noguo nĩguo gwathire, no nemwo nĩ kũmũhe rũgano ruothe, na nĩkĩo ndakũhoya we wona kanya wĩthomere wĩigue ũrĩa Ngai ekire. Ngai ndarĩ atiganĩria andũ ake, na andũ arĩa othe mehokaga Ngai nĩ amekĩraga hinya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩngwenda tũcokie ngatho. Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Mwathani, ũratwĩra twĩyũmĩrĩrie na twĩyũmagĩrĩrie rĩrĩa twacemania na moritũ, tũgakwĩhoka tondũ we tu Ngai nĩwe wĩkaga maũndũ manene. Ndagũcokeria ngatho hamwe na athikĩrĩria a Inooro mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ twĩkĩre hinya, twĩkĩre hinya Ngai, no tũteithie na nĩgetha tũthi na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ndakũhoya na twagũcokeria ngatho. Amen, amen. Shalom, shalom. Thank you athikĩrĩria aitũ, nĩ ngwenda gũcokia ngatho. Niĩ ngoragwo ngĩtungata na kanitha wa Worldwide Gospel Church of Kenya harĩa Zimmerman, handũ hetagwo Car Wash, hau nĩho tũtungataga. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Shalom, shalom, shalom.
Thank you so much mutungatiri Reverend Jane Jerry wa Gathoga ni ndumiriri njega muno makiria Ngai witũ kũrathime na gwĩke maũndũ mega no tũgeithanirie hau ka woshare ya Thika Super Highway kanitha wa Worldwide asante sana Ngai mũrathime muno makiria rĩu tũrorete gũthiĩ metha-inĩ itũ ya mohoro nigetha tũnyitirĩre na Ng'ang'a wa Njoroge atumenyithie marĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ na marĩa marĩ nja wa bũrũri kana manja akĩrĩ namo no arĩ na magũkũ bũrũri-inĩ muno makiria na nĩ ngatho muno Ng'ang'a nĩ ndĩrũgũgithie muno nĩ mũndũ wĩtagwo Kim Joe arĩ kũrĩa mwena wa Moro na nĩ anjĩra ndĩmũgeithirie ashirika othe a KAG Judea Moro na aciari ake ithe na nyina wa Robert marĩ mwena wa Gatamaiyũ na Ivasha makĩharĩria gũthiĩ kanitha-inĩ wa KAG kũrĩa mwena wa Gatamaiyũ nĩ wamũkĩra ngeithi cia Kim Joe na ndanakwĩra atĩrĩrĩ mamu wao rĩ nĩ mũtongoria wa atumia kanitha-inĩ nĩ ciarĩ ndĩ tona tungata nake nĩ ngũmũmenya kawa wa KAG we magongona-inĩ magongona-inĩ matiganĩte nĩ akĩgeithĩke mũno rĩu rĩ mũchungaji ũcio wahunjia rĩ atĩ kanitha ruga wĩha harĩa Thika Super Highway nĩwona harĩa car wash ũingĩra hau thĩinĩ kanitha ũretwo atĩa Worldwide nĩ ngũmenya nĩ waũmenya matũra macio rĩ nĩ ngũmamenya mũno kũu nĩkuo atungataga na mũthuri wake etagwo Gathoga nĩ kwenda ũnjĩrie tondũ ndaigua na ta njigua imero cia hau ndĩ nyũmba kabisa nĩ handũ ngũmenya nĩ reke nyambe thome mahoro arabu ndarĩkia rĩ ndigũgĩũka nĩ sawa thank you referee Inoro Oroshine arĩmi a iria mwena wa Narok gũcakaya kũgũrĩrwo rita iria na thogora wa ciringi 25 kĩaha mwena wa Giriambu kũrĩa gĩcigo Kĩrĩnyaga thutha wa mũirĩtu orire kiumia gĩthiru kuonekana ũragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na mũng'ethanĩro gũtetia kambĩini cia tene iria ciambĩkĩtwo nĩ President William Ruto kũrĩa matũũra-inĩ. Ko kia magigio na mwiri ucio tiraroreka ni undu wa bare obiana ni mwiri damage di muno mutumia arakwire na ruo ruinge muno na maundu acio no tuge ni maundu tukumithia mwiri tu ucu orire sande na kiethwa na gugistangwa kuria kiru kianyaga ni twarigwo atiriri ugu niguo andu magekaga. Hawa mama wamenungunika Your Excellency kwa sababu maziwa bado inauzwa shilingi 25. Ona kabira ici cie unduire wao Jaluo me unduire wao aria angĩ na kabira ici ngine unduire wacio ona ithuĩ tũtũrie unduire witũ wa Ũgĩkũyũ tũkwĩrĩrwo nĩgetha tũmwĩtĩkie and then after all tũgacoka kwĩrira tondũ rĩu hau hatirĩ ũndũ arakorwo agĩtwĩra na ona marĩa tũmwĩtĩkĩtie rĩ ndarĩ ũndũ no mwatwĩkĩire. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kũraire kĩeha itũra-inĩ rĩa Ngotho kũrĩa Giriambu gĩcigo Kĩrĩnyaga thutha wa mũirĩtu orire mũthĩ wa kiumia gĩthiru kuonekana ũragĩtwo hwaĩ-inĩ wa ira. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũronirwo ũtiganĩirio mũgũnda-inĩ wa kahũa ũtarĩ na guoko kũmwe oro ũndũ ũmwe na nyondo ĩmwe. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ya mũirĩtu ũcio arokĩte mũciĩ thutha wa kũhinga thukuru wa college kũrĩa mwena wa Embu kũrĩa arathomagĩra. Mwĩrĩ wake ũronirwo nĩ mũndũ ũrathiĩte gũtua thara, aikari makĩenda borithi kwambĩka ũthuthuria wa njũragano ĩyo. Nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ũrĩ na ndeto ĩno ya kĩeha. Mundu athire na bagute mathara ona no kangite irathi na kuu kianda enda kumenya nĩ ndũ kirathi na mbere. Mwĩrĩ ũcio wake nĩ mũthũkangie mũno, mwĩrĩ ũcio wa mũtumia tukona ta uma wĩkĩrĩtwo acid agakorwo nĩ mũtinia njara ĩmwe na ĩtĩroneka gĩko kĩa magigio na mwĩrĩ ũcio ũtiraroreka nĩ ũndũ wa bare obiana nĩ mwĩrĩ damage mũno. Ndarĩ guoko na mwĩrĩ nĩ ũroneka wĩna inflammation. Uguo nĩ ta kuga nĩ mũndũ ũrahanaga te mũitĩrĩria acid. Mũingĩ wa itũra rĩrĩa Ngotho mwena ũyũ wa Giriambu thĩinĩ wa wandi ĩno ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ no ũrakorwo ũkĩnyitwo nĩ kĩmako kĩnene bwaĩ thutha wa gũkorwo mũirĩtu ũmwe wa mĩaka 22 na ũrĩa wĩrĩgĩte kũra mũthenya wa kiumia. Mwĩrĩ wake nĩ ũrakorwo ũkĩonekana mũgũnda gũkũ ũtarĩ na nyondo ĩmwe hamwe na guoko kũmwe, gũkũ akĩonekana ta
arambite kunyito kia binya mbere ya gukorwo itiririo acid guku andu a nyumba yake makiuma thiini wa itura ria Kamagambo na guka kuona mwiri uyu wa muiretu wao. Njitagwa Simon Njagi, aniko ya Osua kwite kwanja Kirini. Yaumire college Sunday, kuma college Sunday agiuka gicoka kiuma garobora ndo magumagaraga kuma muthenya ucio ndanacoka. No the following day thimu yake ni yaborirwe na mundu akimiosa na gicoka kirete thimu mucine andu athatu makiuga kala mabere mamenukirie ucio njare mwe na nyondo mwe ni ndini ya light na aroneka take mwitiri kinu thasi ndia kabya mwiri ona aroneka alambite kunyitwa kia binya na ke Sunday akinjita na thimu kanithani akinjira baba ndi muku kinjira uma kanithani umbesa vi nyungi uma na ngimuvingura nyomba kuma baundi amona ringi kaso nda twanyuke kanyuna ka ni wore be pale ndoka taona niwe ndikwa na gitu tira kebana na tutika na kieva tondu kala umite thukuru 22 athomagira Embu na nikasi na iragomete igwara kwa ndewe kala kuyaika. Mwingi wa itura iria Ngiriambu gitongorania MC wa Njukine niwe Timothy Kariuki ni ugite ni ukwenda kivoto kia muiritu uyu gikorwo gikionekana guku ithe wake akiuga muiritu yakoragwo ari Korenji ya Embu nukite kuri muthenya wa Kiumia. Tongoria tu wega kuraga mundu na tu wega ona gukorwo ati no gwika mundu giko ta kiu na ni giko kiuru muno kia unyamu kiogu nikio turauga ni turakumithia kaundu kau na tukera family yao pore sana tena na maundu ni mekuthi na mbere na investigation ikuthi na mbere igikagwa ni twarigwo atiriri ugu niguo andu magekaga andu aria mange mundu mabitania ni kaba mundu makekara ndi makaberanira bandu bagwika kiko ta kiu tondu ni mubibi na kinya acendi nde kiongo kibuturitwe njuire bio ndenjara emwe nayo thirikari ndimiurie na gitio kinene itikire itwarithie upelelezi na ihenya kinya mwiki wa giko kiu oneke ithe ni murata wakwa. Ngiriboti ni Ruo FM kuma thiini wa itura iria Ngotho mwena uyu wa Ngiriambu giciwini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Tugitigana na icio cia kihani ati mutongoria wa bururi William Ruto neranire gutwithania moritũ maria magomeire muigi wa Narok kuria ukabine oigite thirikari yake nirikitie kurekereria muigana wa ciringi bilioni 2 iria cikuhuthika kuruta taito 10,000 cia mugunda wa Kedong uria ukoretwo na ngucanio amwe na uguo niorotete buroka iria ikoretwo ikinya arime iria aria maragurira murimo iria na lita kana ya lite mwena thogora wa ciringi 25 aritia ri kuria mwena wa Narok toria mwandikitwo mwena ucio wa Nyoike wa Mbogu aratumenyithia. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ugite thogora wa iria mwena uyu ni ukororwo nigetha gutigirira aria mari na ng'ombe cia iria ni mateithika. Nimesikia mambo ya maziwa hapa na tumeongea na governor, tumeongea na huyu senator wenu, tutapanga mambo ya maziwa hapa isiuzwe kwa hiyo bei ya chini. Wamama wanalalamika, so we will do something about it. Aritio thutha wa mubunge wa kaunti ya Narok Rebecca Tongei kuga kuri na aguri a iria marahahama endia a iria mwena uyu na kumagurira iria ciringi 25 undu uria ugite ti mwega. Tuko na shida ya mabwenyenye ambao wanafinya wakina mama kwa maziwa. Hawa mama wamenungunika Your Excellency kwa sababu maziwa bado inauzwa shilingi 25 na Your Excellency ulituahidi na ukatupatia coolant. Juzi tumepata coolant 9 lakini Your Excellency something must be done kwa sababu ya hii maziwa. Nake mubunge wa Emuru Dikiru Johana Ng'eno niacokeirie ngatho mutongoria wa bururi ni kunina thina wa maũ akiuga undu uyu ni urehete urumwe gatagati ka ukabi na ruriri rwa Kalenjin aria makoragwo magiukanirira ni undu wa mutitu uyu, na umetatua ile shida yenye ilikuwa inatenganisha jamii ya Wamasai na jamii ya Kipsigis. Tunakushukuru sana, umemalizana na mambo ya Mau na unaendelea kumalizana na watu wetu ambao walikuwa naishi kwa Mau. Tunakuomba umalizie hawa pia ndio wafurahi na hawa Wamasai pia wafurahi kwa upande yao. Mutongoria wa bururi akiuga ni megutigira aria matarihitwo marutururirwo mutito-ini wa Mau ni mekurihwo na kuga ona mugunda wa Kidong mwena wa Suswa taito diti cia eka 10,000 ni ndute niguo kunina thina wa mugunda uyu. We are going to settle those other people that are left behind. We are going to sort them out. Tuko na mpango tayari. Titled it, they never fenced it. But we have now titled it and we have fenced it so that siasa ikome, tuanze kupanga mambo mengine, tuachane na siasa. Maneno ya kule Kedong pia nimetoa pesa ya serikali karibu shilingi bilioni 2, ekari 10,000 ziko tayari.
and we are going to give you title and move forward. Giripotera muci wotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari nĩ ĩkinyanĩirie kuga nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ na njĩra ya kwandĩka arutani makĩria hamwe na waki wa irathi. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri William Ruto, thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩka arutani 76,000 kũrĩa ningĩ ĩtanyĩte kwandĩka 20,000 Januari ya mwaka mwerũ. Ĩndĩ nao aciari nĩ morotete thirikari thutha wayo kũnyihia igai rĩa o mũrutwo rĩa mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kuma 22,000 nginyagia 16,000 hamwe na uguo moigĩte matirĩ maragĩa na ũtaũku mwega wĩgiĩ ituĩka rĩa kuma ngirĩndi ya 9 kũingĩra ngirĩndi ya 10 Januari ya mwaka mwerũ. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njũgũ na ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ĩkĩrutanĩria harĩ gũtigĩrĩra sekta ya gĩthomo nĩ ĩhanda bũrũri-inĩ, akiuga thirikari kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩka wĩra arutani erũ 76,000 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na kwĩranĩra kwandĩka arutani angĩ erũ 20,000 itanya-inĩ rĩa kũhũrana na ũnyihu wa arutani mathukuru-inĩ. Na ndio sababu tumeajiri walimu 76,000, tunaajiri walimu wengine 20,000 in the next 1 month ili tuwe na walimu 1,100. President William Ruto no augĩte thirikari yake kũgerera ministry ya gĩthomo nĩ ĩrathiĩ na mbere na waki wa irathi cia kũigana mathukuru-inĩ. Ya kwanza tumesema tujenge madarasa ya kutosha. We must have enough classrooms. We have built 23,000 classrooms in the last 3 years. We must keep building until every child is in a classroom. Hakuna mtoto anakaa msituni. No ona thengia ya maya mothe aciari na arutwo maugĩte matiganĩire na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere gĩthomo bũrũri-inĩ, makĩria hoka nĩ kũrekereria kĩgĩna kĩa arutwo mathukuru-inĩ, kuona kĩgĩna kĩu gĩthiĩte na mbere na kũnyihio na gĩgakorwo gĩgĩcererwo gũkinya mathukuru-inĩ. Nĩ tũraheagwo mbia nyingĩ ũguo kũu mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru, no ta thaa ici nĩ nyihĩtio kuma 40 nginya 18,000. Icio 18,000 rĩ hena irio ũranengerwo, koguo iria ciraingĩra cukuru rĩ nĩ 10,000. Icio 8,000 rĩ nicio aingĩ itũ rĩ aciari tũmetere mategemeagĩra capitation hiyo. Watu wengine utapata hata imekuwa allocated 14,000 of which hapo tuna complain sana, that is not really fair. Nayo ndeto-inĩ ĩgiĩ arutwo kũingĩra thukuru-inĩ wa senior school, aciari maugĩte mathiĩte na mbere na gũtukanĩrwo kuona thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtheria wega ũrĩa gĩthomo gĩa senior school gĩgũkorwo gĩtariĩ. Ĩndĩ nayo thirikari ĩkiuga nĩ ĩrĩkĩtie meharĩrĩria mothe nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ maingĩra senior school hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. The ministry will continue to issue guidance to ensure a smooth transition and a stable learning environment. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Itoingĩre ũteti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwĩhũrĩra ndebe mĩto-inĩ ya kũrehe mũingĩ wa bũrũri hamwe. Nĩ ndeto akoretwo akĩhũthĩra gũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro akĩmacukĩra mahĩtia ma gũtheremia ũteti wa ũkabira na mĩthingi ya kũrĩa moimĩte. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Njathani Kamau aratarĩria, Akenya amwe marauga president arahũthĩra kandi ya ũrũmwe gũkungia wara ũteti-inĩ wake wa kwĩmathĩra ngumo. O rĩrĩ makũmbĩ ma ũteti mathiĩte na mbere kũhurutana na kwenyenyia hama ya mwaho wa thirikari, mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩteneria ngwatanĩro ya atongoria a mũng'ethanĩro. President Ruto akoretwo akĩhũrĩra ndebe ũrĩa arehete hamwe atongoria matiganĩte bũrũri-inĩ hamwe. Nairobi, mnakubaliana na mimi jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? No mwena ũngĩ Ruto augĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩyo United Opposition ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua na Fred Matiang'i gatagatĩ kangĩ nĩ ya kũhunjia na gũtambia njatũkano cia kĩndũrĩrĩ bũrũri-inĩ. Mambo yao ni matatu: one term, Kasongo, must go. Sasa mimi nataka niwaulize, hiyo ndio siasa yao inaishia hapo? Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Tuko na vikundi viwili tashindana kwa hii uchaguzi, team forward na team backward. No Gachagua ro hamwe na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya makoretwo makĩagĩra mĩario ya Ruto kĩene. Huyu
William Ruto ndio mkabila mkubwa katika Jamhuri ya Kenya tangu wakati tulipigania uhuru. Tumesema kutoka kule Western ni lazima William Ruto aende one term. Kwa sababu Rigiji alikuwa anaongea mambo ya mlima, akaambiwa wako na ukabila. Na Tembea alikuwa anaongea maneno ya Mluya, nikaambiwa niko na ukabila. Sisi na Rigiji tulikubaliana, yeye ajenge mlima, mimi nijenge Western. Kuringana na andũ arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro marauga Ruto akoretwo akĩhũthĩra kandi ya kũrehe mũingĩ hamwe ĩta njĩra ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ia ageria gũtwĩra maũndũ marĩa marĩ ma tondũ maũndũ ma maheni nĩ matũmaga tũigue tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na kũngĩhotekeka angĩkorwo nĩ erirĩirie gwĩka maũndũ merĩ matatũ mana ona kabage gũtinda agĩtwĩra arĩkia gwĩka agoka agatwĩra nĩ ndeka ũũ tondũ rĩrĩa aratwĩra maũndũ maingĩ agacoka ageka kaũndũ kamwe kana rĩngĩ ona gakaga kũhinga nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte tondũ nĩ mbeca citũ irahũthĩka. Icio ciothe nĩ siasa nĩgetha andũ mahote gũkorwo macokanĩrĩra atũ convince tũmwĩtĩkie but when it comes to deliver kwa ground nĩ maũndũ merĩ tofauti. Rĩu koguo ũrĩa ingĩenda kuga niĩ icio kũringana na woni wakwa nĩ siasa theri na hatirĩ ũndũ ingiuga genuine. Tũkwĩrĩrwo nĩgetha tũmwĩtĩkie and then after all tũgacoka kwĩrira tondũ rĩu hau hatirĩ ũndũ arakorwo agĩtwĩra na ona marĩa tũmwĩtĩkĩtie rĩ ndarĩ ona ũndũ no mwatwĩkĩire nĩ ambeke macio atanamba kuga ũhoro wĩgiĩ maũndũ mangĩ. Koguo ũhoro wa unity plan iyo si genuine, that is just a siasa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Inooro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihe na ciĩgiĩ waki wa nyũmba cia thogora wa raithi kũrĩa thirikari ithiĩte na mbere gũtetera mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi ĩkiuga nĩ ũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Hamwe na ũguo no ĩkoretwo ĩkĩgathĩrĩria waki wa thoko iria hamwe na nyũmba icio irahũthĩra kĩgĩna kĩrĩa aruti wĩra marekagwo mĩcara-inĩ yao. Na President William Ruto aroiga muoroto wake nĩ waki wa nyũmba 250 oro mwaka ona gũtuĩka rĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kuma iyũkia thirikari no nyũmba 5,000 irĩkĩte kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ hamwe na thoko kũndũ gũtiganĩte warĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩa manifesto ya thirikari ya Kenya Kwanza na Akenya makĩwũiyũkia, no rĩrĩa gwatuĩkire nĩ aruti a wĩra makũrengwo mĩcara nĩguo kĩgĩna kĩa waki ũyũ kĩoneke, no rĩo wambĩrĩirie kũgĩa na ũregani ũũ atĩ President Ruto nginya ũmũthĩ no atetagĩra itua rĩrĩ. Sisi ambao tuko na mshahara ikianza na mimi rais wa Kenya tutatoa sehemu yetu kidogo 3% ili tuwe na mpango ya housing ambayo itatupatia ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya 1,000,000 kila mwaka. Na sisi tulio na ajira tusiwadharau wale hawana ajira. Thutha wa ngucanio gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari ĩgiĩ waki ũyũ ũkĩambia mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024 ta ũrĩa Minister Alice Wahome atarĩirie. The year we could actually say that we took off in earnest is 24-25. But of course you also know that it was quite a heavy year in terms of Kenya's democratic space and therefore there were also other types of interruptions. Waki ũyũ wambĩrĩria nĩ wagucĩrĩirie amwe a Kenya makĩria onjoria thoko-inĩ iria ciatũraga itarĩ njake wega ta ya Nanyuki. Muradi ũyũ nĩ wa gũtũteithia mũno tondũ wa mbere thoko nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya makonia na mabati na matangari marĩa wonaga macurĩtio kũu thoko-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ nĩ ndĩrona o ũrĩa progressive ĩrathiĩ nĩ tũrakĩrwo thoko nĩ tũrathiĩ ona gũtuĩka duration no ĩrathiĩ nenehete no ĩrathiĩ o kahora no ĩragĩakwo na nĩ tũrakenera ũndũ ũcio. Nĩ mũbango President Ruto ateteire mũno akiuga nĩ ũkwagĩrĩria mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya Akenya aingĩ. And we are not only using that housing levy kujenga hiyo affordable housing. We are using it to build the markets. We have now 260 markets going on in Kenya. We have hostels that are about to begin now. Our women and all the other market people will benefit. Go to any big town today in Kenya. Go to Mandera. Go to Garissa. Go to anywhere. The largest housing development is affordable housing. No ĩndĩ kũrĩ ũguo nĩ gũkoretwo na nganja ciĩgiĩ ũheani wa nyũmba ici igĩcukĩrwo kwaga waragania iria ingĩ ikioya ihinda iraihu kũrĩka gũkĩringithanio na rĩrĩa cieranĩirwo na kũrũgama kwa waki wa thoko nyingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.
Thaa ithatũ ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ithatũ na njĩra ĩthiranĩte nĩguo ndũkana matemo wona ciahanda thaa 4 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Good. Yes, referee. Good morning. Good morning, no tũrathiĩ wega. Mũno makĩria. Ya rĩu we watiga ithaa rĩmwe. Ona ti ndagĩka. Na ndagĩka icio itigarĩte rĩ. Nĩ mokĩte. Nĩguo ndĩrenda kũneana ciringi 100 rĩu. 100 rĩmwe. Rĩa mbere ndiakĩnengera ciathiĩ kũnena no ya thimũ. Tano ngwĩciria nĩ rĩrĩ. No tũmwethe kuma hau ithaa-inĩ rĩa thaa ũtigĩre rĩrĩ. Ũtigĩre Nyoks. Odigire Nyoks. Tondũ rĩngĩ tokorwo athire mitha ya rũcinĩ. Rĩngĩ athakire mathaa-inĩ ma thinacara kana thaa ĩmwe. Hypothetically. No twĩcirie ũguo. Kana rĩu no korwo nĩ hĩndĩ aratwetha. Kana kĩrĩngĩ nĩ hĩndĩ aratwetha auma bafu. Exactly. No ona gũkĩhana ũguo rĩ, Kerũ nĩwe ũhotanire Rosemary Kerũ wa Gacingiri rĩ, no ũhotanire ciringi 100 rĩmwe. Ena 100 rĩake mũhuko already. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ maramũmenya. Na nĩ okoro maramwĩra haya nĩwe tũigua wanĩrĩrwo nĩwe wahotana. Tũkorwo agĩtagwo nyina wa Mũmbi, nyina wa Gaci, nyina wa Mbũgua. Whichever. No korwo ndangĩkorwo atarĩ ngumbato-inĩ yo yothe. Ndangĩkorwo agĩte. Agakora mwarimũ. Marĩtwa make mothe matatũ. Mwarimũ wa ngumbato rĩ nĩ amũmenya. Nĩ amenya ũcio nĩ mũrutwo wake wahotana. Yes. Na congratulations to Wamwĩta Rose. Aretwo Rosemary Kerũ wa Gacingiri na marĩtwa mathaka mũno by the way, very unique. Nĩngwendaga kũmũhũragĩra tũgwĩka ũguo ĩ nĩgetha amenye nĩ waku, tũtigũkua ngoro tũgĩetha ũcio ũngĩ rĩ ĩtigĩtinda ndagĩka 5 rĩ ona no tũkũmwetha atĩ ũmeririe mareka atĩ nĩgetha mokange arĩa makorwo mauma thĩinĩ wa mitha. Ona ngwendaga tũtigũtindana na ũcio twethane na ũyũ ũngĩ ũkũhotana thaa ici nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ 2 3 6 star 2 hash cokera star 2 3 6 star 2 hash na nĩ kaũndũ kahũthũ o ũrĩa tugire ciũria nĩ hũthũ na harĩ ũrageria gwacha muge gũkũ macini nĩ rakuonia hau ĩrĩ kĩũria njũria anjĩra atĩrĩrĩ barita twĩre anja muge atĩrĩ who does Gomitun Raini show? A. William Ruto, B. Ambassador Cherigat. Wĩra yũria ĩ no ekaga Gomitun Raini na by the way rĩ mũndũ ona angĩheana njĩra ĩtagĩrĩire rĩ nĩaragĩa tu point ena point 50 no rĩu haha ndiona ciũria mũndũ angĩgũa ũkĩte gũkĩũria gĩtagĩkĩ we no ũrĩgũe ĩrĩa ndũngĩgũa no tarĩ wacha muge no kũnyita tarĩu ona gũkũ ũngĩkĩũrio atĩrĩrĩ no ũrehaga mathako tuba mathako andĩkirwo mũgĩkũnjo andĩkirwo ribari mwenyewe ũngĩcokia ũ no ndũngĩtinda rĩu no thimũ ĩhang'ũkire ũhutie ka mũgĩkũnjo no nĩ ũkũgĩa 50 no ũguo tiguo tũngĩenda mũno tũrenda igana tũrenda ũgĩe point igana rĩkĩ point igana rĩmwe rĩu rĩ star 236 star 2 hash tũneane mbeca ici Joani cikĩgwa nĩ ũkwenda indo ciĩkuo ingĩrire haha ngĩingĩra rũcinĩ rĩ nĩnyonie wĩna kabaca ndamenya wĩna indo indo na nane na igana rĩa mbere ndĩkĩrĩ na ingĩ maita merĩ ndĩrona wĩna ingĩ maita merĩ koguo mehĩkahĩke moke na nĩ ndagĩka itigarĩte tondũ na thaa ici nĩ thaa 3:23 iguo yatigia kĩndũ ndagĩka 38 yes nĩ mehĩkahĩke mũndũ nĩ ũkangĩhĩnya moke tũrĩkĩrĩrie rĩu rĩ na niĩ ndirĩ na ũndũ ndĩo haha nĩ wĩrĩgĩte kũrĩa mbere north nĩ wĩrĩga ndĩraikara ngĩthiaga o mũthenya nĩ ũndũ wa hena nyĩmbo irauma kũu nĩ ũranjĩraga atĩ ona ũrarĩ mũrwaru hena nyĩmbo irainwo kũu herũ kĩndĩ-inĩ rũkĩinwo rwa Karisi aratũma nginya mũndũ etoro ũguo akaina rwĩmbo rũu rĩ niĩ ndĩraiguĩte nyina Njoroge agĩtheka na hau riko ngaigua agĩthekatheka kumbe nĩ rwĩmbo araigua he rwĩmbo rwĩho rũrainwo rwa Karisi rwĩrwo ngatia ngatumũtware mbuga rũrainwo kaũndũ keho na hena ni fire si fire nakuo kũrĩa kũngĩ rĩ ũmũthĩ nĩ Sunday ũkĩririkane na irahingwo rũciũ kambĩini gĩthurano rĩ nĩ gĩa Thursday rũciũ nĩguo kambĩini cia mũico
ikahingwo rũciũ Monday. Rũciũ nĩguo campaign umuthe na rũciũ rĩ. Ĩĩ. Campaign nĩ hĩndĩ ĩgũkorwo ĩkĩte. Acha ibataire kũhingwo nĩ mũthenya ũmwe mbere. Should be on Tuesday. No. Getha kũhurũkwo Wednesday. Kana ngathĩti ĩroiga atĩa? Watho rĩ? Election Campaign Act yugaga atĩa? Abangũire horo wa ma ũrĩa kũrĩ. Ehe. Nĩ rũciũ. Nguoni harĩa nguonete rũgano rũu rwa kĩrĩa rĩu. Kũrĩa nĩ tondũ wa kĩrĩa. Fire si fire. Ĩĩ. By the way, nĩ ũrĩa nĩ arahurũkire. Munyau. Waziri witũ wa tene wa kilimo. Nĩ ariũkirie kĩndũ gĩtagwo nĩ KMC. Kenya Meat Commission nĩ yahurũkire. Nĩwe wariũkirie. Rĩu waziri Munyau akĩhurũkia ũhoro. Na andũ a bamĩrĩ yake makiũmĩrĩria. Ngathĩti yoiga atĩa tondũ nyonaga ta ithiraga rĩrĩ. Gĩthurano gĩgĩoke rĩ. Igathira ũmũthĩ. Rũciũ tũkahurũka. Tũgathiĩ gũthurana. Okay. Naguo rĩu thaa ici rĩ mũndũ nĩ macenjirie mũrĩkagia maũndũ macio tene ĩugĩte atĩrĩrĩ they may be small elections but the political stakes could be higher as official campaigns close on tomorrow November 24th ahead of Thursday November 27th. Uguo irathire rũciũ. Yes. Uguo nĩ kuga rĩu rĩ ũmũthĩ na rũciũ mũrũ wa ithe witũ Karis na mũrũ wa ithe witũ Leo. Ũndũ wa bata nĩ atĩ ena marĩtwa merĩ. We marĩtwa make nĩ maingĩ. Wĩra wa thirikari etagwo rĩngĩ. Kũrĩa gwa thirikari etagwo Njeru. Rĩu gũkũ kambĩini-inĩ kworetwo kĩ? Mũkĩrĩa. We marĩtwa make nĩ maingĩ. But andũ a kũrĩa mbere tũkama wish all the best. Ona gĩtuga kwa inwa kama cari na njĩra nĩ manĩtwo rũciũ 24. Nĩ rũciũ 24. Nĩguo igakĩrĩka. Na ũmũthĩ nĩ megũka. Ũmũthĩ nĩguo mena debate. Aya good. Thaa cigana? Thaa 1:30. Kũ? Gũkũ kwa Wimwaro FM na Inooro TV. Rĩu tuone rĩu ciothe rĩu. Mũthende na mũndũ wĩtagwo Karisi. No menye ndĩronire makĩria ma kenda. Rĩithĩtwo yo Mũthende na Karisi. Na hena mũndũ wĩtagwo Mbũi. Hena Kĩmbũi etagwo Kĩmbũi kũrĩa. Nona Mbũi ũcio ũratuĩka wodi yake rĩ. Nĩyo ĩrĩ na andũ. Nĩyo ĩna ikia kura arĩa aingĩ mũno. Ĩna ngiri 25. Harĩ wodi icio ciothe nĩ inya. Mũminji nĩyo ĩna andũ anini mũno. Mũminji ya Karisi rĩ. Ĩna andũ ngiri 9. Ĩno ya Mũthende rĩ. Ya Mũthende onayo ĩna andũ aingĩ. Ĩna andũ anga ngiri 18. No rĩu gatuĩka atĩrĩrĩ. Rĩu icio nĩ andũ. But when it comes to ground rĩ. Ndio na ũkorwo wa mũminji kana wĩ wa ũkũ kũngĩ. Ebororia ngandũ. Ũngĩkorwo na kũu mebororia ĩyo rĩ. No igue rĩngĩ ndũrenda mũndũ onakorwo wa kwanyu. Ũrenda kĩ? Ũrenda na gũkũ kũngĩ. Alafu thĩinĩ wa political heavyweight iria cikũu rĩ. Mũndũ wĩtagwo JB na Kivuti rĩ. Reni. Matirĩ makorwo me hamwe. For the first time. Makorwo mekĩndũ. Nĩ hĩndĩ mekamba ĩmwe. So it means a lot. Kwĩna ũngĩtaũra rĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma gĩũteti marathiĩ na mbere kũrĩa. Rĩu na maũndũ nĩ maingĩ mbere ya rũgongo rĩ. Ona he kũndũ nyonire na gũkũ Maraba. He athuri nyonire makĩhĩhia mbembe. Kwĩna nĩ ciethagwo. He athuri nyonire makĩhĩhia mbembe. Athuri megatũ mũno bũrũri ũyũ. Tukwenda rĩrĩ wona taguo ndo mbere tũmorie atĩrĩrĩ wona kwarĩka rĩ nĩ mũgũcoka muone andũ acio o kũu reke ngwire rũkanengera mũndũ kana kũnyitire na gũthiĩ kũrĩa cai na rĩ ndathi harĩa kĩrĩa rũcinĩ mũkawa-inĩ wa na hau hanyu. In fact rĩu ũhoro ũcio ũgathira rũciũ. Nona rĩu rũciũ kwarĩka kwisha atiri ũndũ ũngĩ ona Naroko taũni kũhiũhĩte aja nĩ ũndũ wa ino kwĩna kwĩrĩa na ndaigua kũrĩa rĩ kũu ndaigua masikio rĩ me ground masikio kũrĩa nĩ tarĩmo maroiga masikio me ground kũrĩa kwĩna mũndũ ũretwo Kudate na Masikonde na kũrĩa Maraba rĩ kwĩna Panyako na ũngĩ ũretwo Ngatia. Rũcio nĩ anatembea. Natembea rĩ
kwina Kabuchai. Kabuchai kwina ward nakuo. Kwina candidate wa DAPK nakuo nakuo. No herudu ndonire muru muno ku mwena ucio ria ndonire andu mara hithukiire anatembea. Ni marahurirwo ira. Marathukangia. Na ndona mubaithi mundu mena ngana ni ari hinya tondu ndonire ndona atiriri. Ni guthukira andu mambia kuhamba. Hoi hoi. Uyu ari iguru ngari-ini. Iwe no kwaria. Ana arahugura rona ni kuthuku. Bodyguard ndo ramwira we ikara guku. Aramutindikire kiongo. Mwira. Ruruka. Urenda futwo. Ni guthukire. Kwina nginya magarini. By the way, magarini kuria kianda. Na masikio na kuo kou ri. Matiroka wega. Na kasupuru kabodo. Ti kasupuru kabodo, kaspul. Ni kaspul. Ni kule kaspul na kaspul kabodo. Good. Kwina kaspul kwaja kwari kuru muno. Ni gwakuiria andu eri. Ndu bari gutire kindu very expensive. Ta by election. Ciigoro muno. Tondu menye githurano no muri. Ni mugaga atiriri ribari endagia president. Benjamin kia governor. Jeff Kuria kia MP. Nyox women rep riu ko gatirire muthi ni nguria cia Jeff jiganire ikwenda cia mundu ungi riu giki ukoragwo atiriri gutiri mundu ungi niwe wi woiki hatiri undu ungi wikare umenyo no gutindikana ona ndiraigua ati kuria mbere ya rugongo ri jeshi ya nduthi irakuwa reflectite igiri yakinya haria igua kirori kiraida igua njuga muthende akarukia muthende igua njuga Karis ogwa ndo no amwe no amwe mbagathithani ni kura riu kura ri tugaciona Thursday by Thursday thaa thita ri twakorwo tumenyete no Muchidi na Muchidu good riu ri ithe ti hega hau na ni tuikara turete thaa turikie cu ona ndigutinda njikahutia hutia na kuu sawa no ndikare guthi hare #236*2 oh yes tukunengererie ngiri igana rimwe au sio ini uyati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inooro FM tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Murimi wa bebe huthira dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kugitira bebe ciaku kumana na kigunyo kia ngũnga. Amigard ehukagia kigunyo kia ngũnga na ndagĩka nini thutha wa kuhuhĩrĩria na dawa ĩno ĩronekana Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wina $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai werũ-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Suku Akif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi ni withiranitie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inooro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihuria ciuria huthu makiria. Kwina ciringi 10,000 hari o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makiria ni ati tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwina kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wihurie ciuria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igukwire meciria thaka na wigirĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa.
over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viewsasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viewsasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viewsasa. Subscribe, watch and get rewarded. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Heja ucia kushube wa Afya Bora Red Block na niwega ugucurie kuria twakiirwo handu hatari na mbura tugacuna o riria twabatara. Ningi tucau twaku twathe wa mwaka umwe twashube wa Afya Bora Ndama tugie na ugima mwega wa mwiri. Hura 0709 772 000 kana umarumirire nenda-ini cio kinyaniria Unga Farm Care. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetikĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money.
Yes, atoko Joel Githaiga na Doni Kamau. Baba Esther Stafford nige kana waigwa wega muno makiria ana muthurito gwo Joel Githaiga ngai athina mbere kumuririkana ni akoretwo na ndito muno makiria ala ya gutugwo ni mutumia wake ngai athina mbere gukumiriria Joel Githaiga tondu no tungihota gukumiriria no tungihota kumenya ruru nagerera yara gukuririkana muno makiria murito gwo Joel Githaiga age witu akuririkana muno Joel no kiuga nyimbo ciake nyimbo thaka muno nigwa ruru mainite na murito gwo Doni na rwimbo rungi rwake akegotha rwimbo rwake runyengiru nginyendete haharwa murito gwo Joel Githaiga asane maitho mamwere monaga mathe maitho mamwere monaga na rugira gwa dina murata utana riangi na Kenya Joel reita moe. Yes. No ainete de bororo. Joel Githaiga gai toro kuririkana arakuiguira tha. Sakayo ikwero meya nikido kiega kuri dhahabu na kuri fedha. Oh yes, thank you so much. Wale mokurino geye kurathime na yo guthina mbere gukuririkana na rikana family yanyu mbesigire ndi ratigitwo ni yu matha ndi rathikagwo muthenyo wa ira geye rothina mbere kumuririkana kuma kuria kamu kafi na rethe maranyitire na wale mukurino akajira ndimucokerie ngatho nyingi muno makiria asanteni sana ni kurugama na wale mukurino ndo ragitigitwo ni matha indu wake matha wangu wake memia mamu wa Hosea David Mwangi na miri na kethoma kanitha wa APC kura mwana wa Zimmerman so gayero mudirikana muno makiria na arĩa manarugamira hamwe nao ajira ndimucokerie ngatho tutigaritire dakika 16 dakika 16 na mutungatiri Bishop Muthoga uhoro waku Bishop Muthoga wathire gucokire mwena uriku by the way uma na Nairobi wathire mwena uriku Bishop geitheka muno makiria na ukigera hinda rega Bishop Muthoga wageni wa Fair Deal hado ya Gikoba geitheka muno. Good morning JK, niko sawa mwirori wako Muthai wish my first son happy birthday to go boss Simon Kinothia mwirori gairo gutura agutirire githithi giake na riri aria wega riri turari kumurikagira na gairo kugitagira kwi mauru mothe niguo twakwendithiria happy birthday kuma kuri your dad etagwo MC mwiriro wako Muthai mundu wengini ya nyingi muno wira-ini wa MC mundu wigweta muno wira-ini ucio wa MC na your mom etagwo Margaret Wanjiru na your two sisters Naomi Mwihaki na Edith Joki happy birthday Simon Kinothia mwirori sawa thank you so much Dr. Ukudakuona asante sana maino wa maguru getheka muno makiria na hena muthurire ati marathiaga handu gweciria arahe magithie arahingicania ngari araingira ngari ya guthie Meru na muthuri ucio ndigwo ni mukuru muno wa miaka 90 na kindu 5 uguo na uguo aingirira ngari iyo tondu aingirire ngari ni irakura nginya na getha iciru matiramenya arathire guteo ku na maraingirire haria Kabiti ta thaigiri uguo na thimu yake ndebutenja riu angikorwo we muthuri muonete na mbekiria ngari iria Meru angikohera muthuri muragithire murakiga handu ananiri na family yake no wakuria Githembe Cyprian Mburu no wakuria Githembe Kahumbu na bane 0721898129 angikono monete muthuri uyu uronekana ni arateirwo handu ni ngari tondu no korwo yake thia rakigwo handu na udana menya ni na kuthimu ni mutenja ndemenya ni atia na bane 0721898129 harani na family yo
nigetha muthuri ucio akigĩa na ũhoro ũcio wa gũgĩcokana na family yake tondũ manginya thaa ici matiramenya mekũmũrutia na matiramenya araigirwo kũ nĩ ngari na Danny Muteja ndarĩ aramenyekana eko. Ndagĩka icio itigarĩte 16 na ndĩna mbeca ciha ciringi 100,000 nĩ ndĩrenda kũneana ciringi 100,000 oro rĩu wathi hinya *236*2# ikoguo tondu ndingianire cia mbere ona ici ingĩ ndirakenda kuneana ndona nguneana 200,000 umuthi tondu ngenda muke muri atatu no ndona 200,000 uguo riri 200,000 ni nguheana *236*2# *236*2# cokia ciũria icio nigetha uhote kuhotana mbeca ici. Rĩu tũtitũrarikia thabarĩ itũ ya wĩtĩkio na nĩ twaririe maũndũ marĩa Ibrahimu atiganire namo nigetha atuĩke mũndũ mũrathime. Atigire andũ ao akiuma kwao akĩeherania na akiuma kũrĩa Misiri akĩeherania na Loti na rĩu ũndũ ũngĩ warĩ wa bata mũno makĩria wa Ibrahimu ekire nĩ kwĩeherania na kũndũ gwĩtagwo Sodomu. Sodomu nĩ kuonekaga gwĩ kũndũ kwega mũno tondu kwarĩ kũndũ kwarĩ na bũthi, kuonekaga gwĩ kwega, kwarĩ na thũkũma na nĩkĩo Loti aroraga ikuga kona gĩkũ nĩkuo gũikara tondu gĩthũkũma kĩrĩa kĩaumaga kũndũ kũu kĩarĩ kĩega mũno makĩria. Na nĩ horo haha thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 13 mweri wa 9 haha nĩho Ibrahimu amwĩrire woya gũkũ nĩ ngũya kũrĩa kũngĩ tondu tũtihota gwĩtwarana. Na hau nĩho matiganĩire. Ibrahimu wionaga na njĩra ya wĩtĩkio no mũndũ wĩtagwo Loti onaga na maitho. Ibrahimu akiona we agĩtoria kĩndũ gĩtagwo Sodomu akiuga we kaba ambate kũrĩa kũraihu, kaba athiĩ kũndũ kũraihu. Nake mũndũ wĩtagwo Loti akiona kũndũ kwĩna gĩthũkũma, kũndũ kũgacĩru, kũndũ kwega, ũguo akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũheikara kũndũ kũu gwa Sodomu, akĩgĩa na ũhoro ũcio wa gĩikara kũu. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 3 mweri wa 16 awahenereirio nĩ tondũ aokiria kĩreherwo ona akĩrĩtuga athi kũrĩa ahenereirio nĩ nyamũ na makĩona rwega kũrĩa itunda, makihenererio makĩrĩa itunda nĩ tondũ wa gũkorwo o nĩ monire na maitho makĩona kĩndũ gĩthaka. Ũguo nĩ ũrabatara kũmenya atĩ ti kũgucĩrĩrio nĩ kĩrĩa ũkuona gĩthaka kũngĩtũma ũtoranie, ti kũgucĩrĩrio maũndũ macio ũrona tarĩ mũmega mangĩtũma ũtoranie, aca no nĩ kũgĩa na wĩtĩkio. Thĩinĩ wa Korintho wa 2 mũhari wa 18 ugaga tondu ithuĩ tũticiaraga indo iria cionekaga no tũciaraga iria itonekaga, tondu iria cionekaga nĩ cia ihinda inini no iria itonekaga nĩ cia gũtũra kinya tene na tene. Ũguo Ngai arabatara tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwaga gũtahwo nĩ marembwe mathĩ, twage kuona maũndũ maya matũrona tarĩ mo matheka, tarĩ mo maratũkena mo mega, no tũtigane na macio tuone indo iria itonekaga tondu icio nĩcio indo iria twĩigĩirwo. Indo ici tũrona cia haha thaa ici rĩ, icio ũthaka ũyũ tũrona wĩ mũthaka rĩ nĩ ũthaka wa ihinda inini, nĩ sawa sawa. Ũguo nĩ ũrabatara gũtigana na maũndũ marona mathaka nigetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmenya kĩrĩa ũrabatara nĩ kĩndũ gĩtagwo kũgĩa na wĩtĩkio. Ũndũ ũngĩ mũndũ wĩtagwo Ibrahimu ekire nĩ gũtigana na Ismaili. Genesis 15 mũhari wa 21 ũrĩa tũhoyaga ũhoro wa kana kaona ũrĩa nginya Sara na ũrĩa gwagĩthire nginya makĩgĩa na Ismaili. Ismaili haha nĩ counterfeit, nĩ kĩndũ kĩa mũhiano, nĩ kĩndũ kĩhana ta kĩo tondu rĩu rĩ Ibrahimu onire kĩndũ kĩhana tondu bata mwana rĩ, ũguo agĩire na ũhoro ũcio wa kuona tarĩ guo ũndũ ũrĩa mwega mũno makĩria. No nĩ atĩrĩrĩ, ũguo tiguo Ngai endaga. Kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria nĩ kweheria kĩrĩa kĩngĩonekana tarĩ kĩa maheni thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ. Ũkĩwonaga tarĩ kĩama nĩ nginya ũkĩeherie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kiu kĩũkũhĩngĩcaga, kiu ũrona tarĩ kĩo kĩega nginya ũgakinya handũ ũkona ta wakinyire, no ti gũkinya ũkinyĩte, no nĩ kũhĩngĩcwo ũhĩngĩcĩkĩte ũkagĩa na Ismaili. Na thĩinĩ wa Mathayo 15 mũhari wa 13 ugaga nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, mũmera o wothe ũrĩa ũtahandĩtwo nĩ awa ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ ũkamunywo. Ũguo kĩu kĩ thĩinĩ waku gĩtahandĩtwo nĩ awa nĩ gĩkamunywo. Nĩ kĩbataire gũkorwo gĩkĩehera nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ya wĩtĩkio. Kĩu wĩna kĩo ihinda-inĩ rĩrĩ gĩratũma ũhĩngĩcĩke na gĩtiumanĩte na Ngai
na gĩtiumanĩte no ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ nginya kĩeherio. Thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 13:10 amu hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrĩa mũkinyanĩru ũgoka ũrĩa ũtarĩ mũkinyanĩru nĩ gũthirwo gathira. Ũguo kĩndũ kĩu wĩnakĩo, counterfeit ĩyo wĩnayo nĩ kwehera ĩkehera. Kĩndũ kĩu kĩrakũhĩngĩca ihinda rĩrĩa gĩtarĩ kĩega nĩ kwehera ĩkehera. Sawa sawa. Ũguo nĩ ũrabatara kweheria kĩu gĩkũhĩngĩcaga nigetha ũhote gukorwo ũgĩthiĩ na mbere na ũhote gukorwo ũkĩria ithe witũ, nigetha wĩtĩkio waku ũgacĩre nĩ nginya weherie maũndũ macio makũhĩngĩcaga. Ũndũ ũngĩ na wa mũico na wa bata mũno makĩria, thutha wa Ibrahimu gũtooria macio mangĩ mothe, agĩtooria maũndũ macio mothe, agĩtooria Sodomu, agĩtooria Ismaili, agĩtooria kũrora kuma kwao, agĩtooria Loti, agĩtooria kũrĩa Misiri, na agĩtooria nginya kuma kwao. Ũndũ ũrĩa warĩ wa bata mũno mũno makĩria ekire nĩ gũkũrathimwo na hĩndĩ ĩrĩa arathimirwo na Isaka. No thutha wa kũrathimwo na Isaka no nginya mangĩatiganire, tondũ hĩndĩ Ngai angĩkũrathima ũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ngai nĩ akweheragĩria kiu urona kiu akũrathima nakĩo, coka ningĩ wane tarĩ kĩruu ningĩ wambĩrĩria gũkumia. Ngai nĩ akweheragĩria tondũ ndangĩenda kũgana goci na mũndũ ũngĩ. So no nginya ũmenye kĩrĩa ũrathimitwo nakĩo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ningĩ nakĩo, no kĩo ningĩ ũtũraga ndũngĩwĩciragia o tiga no nginya nĩwariganĩirwo ona nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ wagĩkinyire. Luka 5:6 nginya 10 moiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa mekire ũguo amerire makĩnyita thamaki nyingĩ mũno o nginya ngara ciao ikĩenda gũtuĩka, magĩkĩheneria andũ arĩa mamarutithagia wĩra nao arĩa marĩ gatarũ-inĩ kau kangĩ moke mamateithie. Ũguo makĩheneria nao magĩgĩũka magĩkĩra thamaki tũtarũ-inĩ tweri tũkĩihũra biũ o nginya tũkĩambĩrĩria gũtarũka. Na rĩrĩa Simoni Petro onire ũguo agĩturia maru mbere ya Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ehera harĩ niĩ Mwathani, niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia. Ũguo rĩ, andũ aya nĩ makinyĩte handũ marathimwo, makinyĩte handũ rĩu makona rĩu nĩ marathimirwo na nĩ magĩire na indo ici. Hana twĩragwo matigire indo ici ciothe magĩthiĩ kwĩ Jesu. Ũguo nĩ ũrabatara gũkorwo kiuma from the blessing to the blesser, nigetha ume harĩ kĩrathimo-inĩ ũthiĩ nginya harĩ mũkũrathi. Matigire indo ici ciothe ona mekĩte maũndũ macio mothe magĩtiga tũtarĩ tũu twao nigetha marũmĩrĩre Jesu, tondũ mamenyire kũmenya ti kĩrathimo kĩgũtũma matũre, no nĩ gũikara na mũrathimi. Ũguo na ũrabatara gũkoma ũkĩmenya ũrabatara gũikara na mũkũrathimi, no ti gũikaraga kĩrathimo-inĩ. Ũrabatara kweheria maitho maku matige kũroraga tu kĩrathimo, no marore mũkũrathimi. Nĩ sawa nigetha wĩtĩkio waku wongerereke, nigetha njoke nigetha ngũnengererie mbeca *236*2#. Iraya rĩothe makuĩte ngoro atĩ maũndũ mao mothe nĩ mega. Iraya rĩothe makuĩte ngoro atĩ maũndũ mao nĩ mega. Merei woimerekie rũthĩa na merwo matige kũinama ngoro. Nyamu rĩrĩa Ngai arĩũka kũmarora gũtirĩ mũndũ takametarathime.
wetagwo Jesse nikongaire oneire muthamaki ona korwo umuthe ndari weta nietikirikite maitho-ini ma Ngai kinyeria i Daudi ndumiriri erwe yaure nguo cia kureithia nyamu Ngai ekumutwa muthamaki athamakire Isiraeli guothe ona iguru tarikirite tikugate mwathani ndakwendete Ngai ucio niegugũcakura ici akurerie mbura ĩrĩa ya kĩmera thiva ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku nĩharĩirie kwambararia rũhĩa rwaku thiva ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku nĩharĩirie kwambararia rũhĩa rwaku Irai arĩothe makuĩte ngoro atĩ maũndũ mao nĩ mega erei wũimerekie rũthĩa na merwo matige kũinama ngoro nĩamu rĩrĩa Ngai arĩũka kũmarora gũtirĩ mũndũ takameta rathime nĩamu Ngai ũrĩa ithuĩ tũhoyaga ũcio nĩ mũrathimani ũrĩ gatũ ona igũrũ tarĩkirĩte tikugate mwathani ndakwendete Ngai ũcio nĩegũgũcakura ici akurerie mbura ĩrĩa ya kĩmera thiva ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku nĩharĩirie kwambararia rũhĩa rwaku thiva ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku nĩharĩirie kwambararia rũhĩa rwaku ona cio wonaga marĩ arathime ũkona ta membere kũraya kwĩndĩ onao marĩ hau ũrĩ mwathani akĩmacenjeria ngirũrĩ hau marĩ onawe no ũgakinya ũgũtwarwo Girore to girore. Oh yes, thank you so much. Asante sana. Riu maundu ndirona mathiete wega muno. Nyox eri haha. Nyox. Good morning. How are you? Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Good to see you. Oh yes. Daroka. Maroka. Karibu sana. Asante. Riu ri. Tini ndikire haha na riu mathari. Nimo mau. Nimo macio. Ndona Dennis Mwageru haha kenyonekana nĩ kũrĩ ũndũ ũgĩũka ndũngĩenda kwena ciringi ngiri 100. Aya, anyway, gwĩka atĩrĩrĩ gũtigĩre haha ũrĩgetha wehe mũndũ ũyũ ũngĩ no ngũmũhe 100. Yes. Yeah, Mwageru ndona macini nĩ ya gwĩka ile kitu kufanya ile kitu lakini already nimeshapata 100 ya kupatiana. Okay. So no kuneana gũtigĩra nĩgetha ũheane. Ni sawa, it is well. Ni sawa. Ni kabisa. Rĩu rĩ na nĩ ndoka ndinoka moko matheri koguo andũ meharĩria tũcokie ciũria. I am going to give money changamkia Chris lazima tupatiane do. Oh yes. Yes. Ni rĩu rĩ nĩ ndakena. Ndakuona. Tondũ wa ndakuona rĩ ngamenya bye. You are free man. I am now free. Nĩgetha tigithia wangi. Thank you. Rĩu mũgĩtigwo wega. Asante. Ũtigĩre andũ aya milioni 10. Ukibamenyerere. Wagithie ni Windros. Nimesalimika. Nimekusalimia sana na Ezekiel Mwangi na The Creed FX. Asanteni sana. Na Isaya Washamata. Nidageithika na magia na muthenya mwega na marathimo ni Ngai. Na niĩ twene thĩinĩ praise and worship. Yes. Nigetha tugoshe. Kabisa. Anyway, nijutagwo referee mwenyewe. Jina make bandi JK. Have a good one. Inoro Oroshine.
Tha inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũikarĩri gĩtwa rũhonge rwa ũnyagia wa mĩthaiga bũrũri-inĩ KEMSA Samuel Ole Tunai oigĩte mbere ya mweri ũkĩte wa Dithemba nĩ megũkorwo manyagĩtie ndawa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Oigĩte akĩheo wĩra gwa KEMSA no gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa ndawa ciarĩ thito-inĩ ciao, ĩndĩ rĩu marĩ na ndawa gĩcunjĩ kĩa 70 rĩu iria ikwambia kũnyagio kũrĩ kaunti ciothe. Tunai aroiga muoroto wao nĩ gũkorwo na ndawa gĩcunjĩ kĩa 90% thito-inĩ ciao nĩguo gũtigĩrĩra thibitarĩ itirĩ na ũtingiru wa ndawa arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Narok au Kabini. The order fill rate ama madawa was 30%. As we speak, we are now over 70%. With the leadership of waziri wetu wa health, kwamba by December lazima iwe over 90%. That we are working day of night with my board and the CEO to ensure madawa imejaa KEMSA ili counties waweze kuja kuchukua madawa zote. Thirikari cia matũra gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ithingatĩtwo ciamũre kĩgĩna gĩa kũrũgamagĩrĩra irua rĩa imwana. Nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩendekithĩtio kĩhĩtũkĩre rũhonge-inĩ rwa ũndũire ĩrĩ ta njĩra ya kũramata na kũgitĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ athuri hĩndĩ ya igongona rĩa imwana kuma itĩri-inĩ rĩa Tumaini kũrĩa Nyandarua ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratumenyithia. Athuri a kĩama kĩa marĩa makoretwo magĩtabania magongona ma irua kĩũgĩkũyũ mathingatĩte aciari metĩkĩre gũtwaraga ciana cia tũhĩĩ kũrĩ athuri rĩrĩa makinya nĩ kũrua nĩguo gwĩthema na irĩra mũgarũ iria makoretwo makĩheo nĩ nyanake njaganu matũra-inĩ, na oho makenda thirikari cia kaunti kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ kũhũraga njeki mĩhang'o ĩyo o mwaka. Na magavana othe maige mbeca thĩinĩ wa budget motiga gwĩtio mbeca nyingĩ, ona gavana kũruta kĩndũ anyende kũria magavana ma Mount Kenya region ona mekĩre mbeca thĩinĩ wa budget ma support culture itu, boy child, girl child, woman child, single parents, board parents, andũ othe mateithio thĩinĩ wa. Na no tũngĩũria nginya ona thirikari kinyage gũkorwo ina mbeca ĩtengete thĩinĩ wa county nĩgetha tukahota irua nĩ kĩndũ kĩa bata o mũndũ nĩ ataragwo. Hĩndĩ ya igongona rĩu bata wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũcokereria ũndũire wao nĩ ũtĩtĩrithĩtio. Rĩu athuri makĩenda magongona ma irua matigĩrwo athuri matabanagie, makiuga ĩno noyo njĩra ya gwĩthema na ciĩko cia irui kũhũrwo cirĩ mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũmwe na gũtarwo nĩ nyanake iria cirĩ na mĩtugo mĩkĩgamu. Andũ othe mathiage gũkũ rĩu gũkũ ndĩ nĩgetha maheagwo ũtaaro mwega, tondũ ũtaaro wa kũrĩa gĩcagi-rĩ nĩ ũrehire thĩna, tondũ nĩ wa kũnyuo bangi na maũndũ maingĩ marĩa matagĩrĩire. Ũguo nĩ tũkwenda tũtaragĩrwo ciana citũ nĩ athuri arĩa mena kĩrĩra gĩa gũtarana. Twĩkĩrĩre mbeca cia irua rĩa mwana wa kahĩĩ nĩgetha tũhote gũtungata ciana ici na mweka ũguo tondũ ũgũkũra ona thirikari. Aciari nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa athuri a kĩama harĩ gũcokia rũĩ mũkaro, gũkũ makĩranĩra kũnyitanĩra nao gũtigagĩrĩra atĩ nĩ mahunjia ndeto njega ciĩgiĩ ũndũire wa Gĩkũyũ. Gũkũ mena ũtaaro mwega na nyingĩ makorwo mena mĩtugo marũmagĩrĩra arĩ guo kũgimaria ciana nĩgetha ciana ikorwo matina discipline. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũtirihĩre kũrĩa mbere ya rũgongo kũrĩa kĩama gĩa CCK nĩ kĩagithĩtie kĩna ndeto cia kwĩrĩkana atĩ marĩ na mũbango wa kwĩyeheria hĩtahĩtano-inĩ ya gĩturwa kĩa ũmbunge kũrĩa gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa mbere ya rũgongo. Mũtongoria wa kĩama kĩu Moses Kuria oigĩte mũhũranĩri wao Dan Kaniboi arĩ kĩwanja-inĩ nginyagia ndagĩka-inĩ ya mũthia. Kuria na Mboi nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makiuga nĩwe ũratheremia ndeto icio itarĩ na mũthingi. Gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo gĩgatabanio mũthĩ wa Aramithi kiumia gĩkĩ, hĩtahĩtano nene ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka Dan Kaniboi wa kĩama gĩa CCK, Newton Karish wa kĩama kĩa DP na Leonard wa Muthende wa kĩama kĩa UDA. Mwandĩki witũ Wilson Mugo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kĩama gĩa CCK nĩ kĩmenereretie na njĩra nene mĩario yake ũrĩa warĩ mũnini wa rais Rigathĩ Gachagua, ĩrĩa akiuga mũhũranĩri wake wa gĩtĩ kĩa ũmbunge Dan Kaniboi nĩ ũkoretwo arĩ na mĩario na ona nĩgetha akorwo arĩ wa gũtiganĩria matanya make na kũmũgwata mbaru mũhũranĩri wa gĩtĩ gĩkĩ na kĩama kĩa DP Newton Kariuki. Akĩaria na andĩki a mohoro mwena wa
Ciara mutongoria wa kiama giki Moses Kuria agitecaniria miario ya Gachagua akiuga ni miario icoritwe ni guoya na guko akiuga ang'ethaniria ya mao makoretwe mari magutambia ndeto itari na musingi wa guonthe ni undu wa gukorwa ni marona matigavotana thiini wa kithurano giki. Ati kama sisi juzi niona kiongozi mwingine amesema kama hauko kwa chama yake wewe ni wakasungu. Mimi nataka kusema unakuja kusema sijui chama yangu sijui ni gani sijui ni nini sijui ni Hurubaro ya Buru. Hapa Embu County tuko na 20 elected MCAs. Tuko na 20 wards. Among them ni mtu anaitwa Kamwegunyi kutoka hapa Gatuli South. Yes. Ni MCA wa chama cha kazi hapa Embu. Yaani hata hauna aibu unakuja kusema tuingie chama yako. Jamani tukuwe na heshima. Makeria Kuria akiuria thirikari na makeria commission ya kuramata ithurano na mivaka ya icigo mbunge IEBC ugatigirira ati kuri na waragania thiini wa ithurano ino. Akiuga ithurano ino ni ikoretwe iri cia kurorua na ritho dia mwanya tegia tukuma kuri ya Kenya no ati kuma nginyagia mavururire mananja na akiuga vaina vata gutiga kurwe kuri na ungumania wanakana mibango ya wei wa kura. Mwenari wake muvuraniri wa giti giki na kiama giki gia CCK Nike Duncan Irerimboi akionekana kumumeneria Gachagua uri akimugweta gukorwo akiaria miario itari na musingi wa guonthe na guko Mboya akiuga ndai na mibango ya gukorwo agitecaniria matanya make na kuuga ni akorwo akithie nginya ndeveri. Tikathikirie mucene uria kwarua ni Gachagua, mucene uria kwarua ni JB Muturi, mucene uria urarua ni Karish tondu ni areme ni campaign. Mbitagwa Wilson Mugo. Inoro Roshine.